kutoria ukangora kwa ukaona zime kani kujia ukangoro na kani kujia ukangoro na kani kujia ukangora kwa ukaona zime kani kutoria ukangoro na kani kutoria ukangoro na kani kutoria ukangora kwa ukaona zime ngai tiganewe etiane ngai jana ose ngai yande yande ngai jana ose yande ngai jana ose naru botigane etiane ngai jana ose Nataka ufungue sauti yako ukamshukuru Bwana ni kwa siku ya leo. Mwambie siku ya leo na ukapate baraka katika madhabahu haya. Ya Bwana ya kwamba siku ya leo umesimama katika mbele za madhabahu yake na unahitaji baraka zake. Kama walienda kiugo kia Ngai. Fungua sauti yako na ukaweze kuomba katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Wakuinuliwa na wakuabudiwa ni wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. We give you honor and we give you glory, Lord. We worship you, my Father. Twagutia, twagucokeria ngatho. Twambararia ritwa riaku Ngai witu, twaigane wega muthamaki. Tukanite kiungano-ini giki muthamaki, o tukienda tha ciaku iria ciukaga iguru ritu muthamaki mwega. Tukite kumatha kirathimo giaku. Thikiriria ndungata ciaku igikuhoya. Thikiriria ndungata ciaku igigukaira. Thikiriria ndungata ciaku igikuikaira muthamaki. Ngai witu tuigue mwathani tuthikiririe. Ngai witu tuigue mwathani tuthikiririe. Twatia ritwa riaku muthenya wa umuthi. Ngai witu tuigue. Ngai witu tuthikiririe. We give you honor and we give you praise, Lord. Tunakupa heshima na utukufu, my Father. Wakulinganishwa na wewe hakuna Bwana. Wakuinuliwa ni wewe Rabbi, my Father. Come and take over, my Father. Come and take over, my Father. We register our voice, my Father. We register our voice on this, my Father. We register our voice, my Father Redeemer. Twagatha twanekera mugambo witu kuri we Baba. Tuhuthira muthenya wa umuthi. Tuhuthira muthenya wa umuthi. Tuhuthira muthenya wa umuthi. Aria na ngoro citu Ngai witu. Aria na ngoro citu muthenya wa umuthi. Cera kigongona-ini giki Ngai. Cera kigongona-ini giki muthamaki. Cera kigongona-ini giki Ngai witu. Ni twagutia, ni twakwambararia, ni twagutia Ngai. We give you honor and we give you praise, my Father. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Niye ni kwenda kayo menyage nikendaga muno niwe tondu niuje kagawega aukanenda igosho niye ni kwenda kendaga muno niwe tondu niuje kagawega na ukanyenda igotho ciothe. Mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Ndũrĩ wacokanĩrĩria nyũmba ya Isiraeli tũhũ.
ni watuma tucemanie Ngai wa kigongona ukaga kwaria no muthe twitikitie ni ukwaria ukwariria ngoro citu gutwariria na njira ya ni watwariria na njira ya nyimbo ni tu ni gutwariria na njira ya kiugo ni twakwambararia na ni twagutia twakwira Ngai witu korwo hamwe na ithuĩ kuma ndagĩka ĩno nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria na rĩrĩa igongona rĩrĩa rĩothe tũkũruta nĩwetĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru tuothe tuge amen. Tuseme amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Nataka nikaweze kupatia praise team nafasi wakaketi so that we may continue in our program. Na Ngai witu nĩagũtwĩka wega tutakawaoneshwe mahali wataketi nĩgetha tukorwo na order of service. Na Ngai witu nĩagũtũrathima na Ngai witu nĩagũtwĩka wega. No hoe tu korwo pulpit ĩno no yũke haha tukũhakuhĩrĩria kĩgongona ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Just put it here. Hapa tu. Nĩ wega hau tukuhĩrĩirie andũ nĩgetha tũigue wega. Mwathani arogocwo. Itikira tukunjitika Mwathani arogocwo. Nginya arĩa mekũrĩa Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Nyambe njoe mweke ũkũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mweke ũyũ gũtũgomania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũke atũrathime tondũ Ngai nĩatũigĩte muoyo ithuothe na twĩna kĩheo kĩa muoyo. Reke twambe tu appreciate Ngai witũ na kũmũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. You can do better than that. Wapi makofi ya Yesu? Nĩngũoya mweke ũyũ gũcokia ngatho na kwĩra andũ a kanitha ũyũ nĩ wega nĩ gũtũnyita ũgeni na tondũ kanitha ũyũ nĩ wa magegania nĩ twaigua twatĩĩka nĩ kũmũkora. May the Lord bless you. Ngai witũ aromũrathima hamwe na andũ othe anyanyukie. Ngai witũ aromũrathima na tondũ Ngai witũ nĩ wa magegania kuma ndagĩka ĩno nyũmba ĩno ĩroihũra kĩrathimo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwĩna andũ angĩ nao tũkire nao arĩa mauma kuma Nairobi onao reke tũmere Ngai aromarathima. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngĩrũthĩrĩria ũguo nĩ ũkuona kwĩna ageni tũrona twĩna gĩkundi gitũ gĩa kũrĩa kanitha wa priesthood na nokĩo gĩgũkũ kĩa Debora othe me gũkũ ona tũmahũrĩre rũhĩ wega tuwapigie mako mazuri. Kwenda itanathiĩ na ikinya rĩu rĩngĩ nyambe ngwĩre rĩu kuma ndagĩka ĩno kanitha ĩno nĩ ĩmwe. Amen. Tiri andũ a kuma Nairobi na arĩa twakora ithuothe twĩ kĩndũ kĩu na tũkĩte tũrute igongona nyũmba-inĩ ĩno ya baba tondũ gũkũ nĩkuo tuonagĩra wega. Gũkũ nĩkuo tũrathimagĩrwo. Hau ũrĩ nĩho kũrathimirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Uga ameni. Hau no gũcemania na kĩrathimo kĩa Ngai ũmũthĩ. Uga ameni. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũndũ makauga ithuĩ tumĩte Nairobi makeiga kando na ithuĩ tũrĩ a gĩcagi tũkeiga kando. Ithuothe tumĩte gĩcagi. Bwana asifiwe. Kĩrĩa gwĩtĩkĩte no ngari twaingĩra cia tũrehe nginya gũkũ. Ona Nairobi kũrĩa tuma no icagi. Gĩcagi kĩa Rũirũ gĩa Gĩthũrai gĩcagi gĩa Kahawa West. Tiga nĩ arĩa tũkinya gũkũ tũgatua atĩ Nairobi gũtirĩ icagi. Reke ngwĩre Nairobi thĩinĩ no harĩa mbunge. Gũkũ kũngĩ guothe nĩkĩ? Koguo ithuothe tũrĩ a icagi. Koguo kuma ndagĩka ĩno ndũkenderio guoya nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ wanagĩrĩra uga ameni. Ĩni kanitha ũcio twĩke ũmwe. Kanitha wa Jesu. Kanitha wa Jesu. Tukene tusajamuke Tuane twawega turingie nyenyeka. Kanitha wa Jesu. Tukene tusangamuke Tuane twawega tutingie nyenyeka. Oya guoko igũrũ ũguo angĩkorwo Jesu nĩ agwĩkĩte wega. Ambararĩria Jesu bendera ya rũhĩ rwaku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Atungatĩri Mwathani arogocwo. Amina. Kanitha ũcio rĩu nĩ watuĩka ũmwe. Nĩ ndaigua wega rĩu. Nĩ tũkire na ithuĩ tũtirĩ itherũ. Ngĩona mũthikabu atũtongoretie tũtirĩ kĩ. Ithuĩ tũtirĩ itherũ. Ithuĩ twathiĩ handũ tũtigaga nĩ hacenjia. Na nĩ njũĩ handũ haha tũgũtiga nĩ hacenjia. Tũgũtiga itũũra rĩrĩ nĩ rĩaigua mũgambo. Tũgũtiga itũũra rĩrĩ nĩ rĩetĩkĩra. Tũgũtiga itũũra rĩrĩ nĩ rĩatuĩka. Oya guoko igũrũ uga nĩ gũgũtuĩka guo. Gũgũtuĩka guo. Ĩni. Ndĩrona nĩ tũrerorerwo nginya nĩ eroreri a Gĩthima TV. Na tondũ ndĩrona tũramemerekia mwe live. Ona o marorathimwo. Hũrĩra Gĩthima TV rũhĩ rwega.
Thank you. Ariothe maratwirora online, ariothe maratwirora Githima TV, ariothe maratwirora page ya Mwangi Zakayo, Reverend Mwangi Zakayo, na page iria ingĩ ciothe twĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũrũgamĩte kũndũ gwĩtagwo Nyanyuki. Nĩkuo tũrĩ. Na tũtiũkĩte icera. Tũkĩte kuga nĩ kũgĩe. Yes. Nĩ kũgĩe kĩgongona kĩa priesthood. Tũroiga nĩ kũgĩe. Nĩ kũgĩe na reverend mwerũ. Tũroiga nĩ kũgĩe. Nĩ kũgĩe na apostle. Tũroiga nĩ kũgĩe. Nĩ kũgĩe na kanitha wĩna hinya. Nĩ kũgĩe na kahinya ũrĩtwo kanitha andũ maratonga. Nĩ tuge nĩ kũgĩe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo gĩtũmire tũke. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia wakwa nĩ atĩ mũthikabu wakwa mbere njugaga no nginya tũtonye. Tau nĩ twatonya gũkũ. Ithuĩ twatonya. Ndũraga na mahoya ĩngĩhoera Mũthenya ũyũ Ndũraga na mahoya ĩngĩhoera mũthenya ũyũ. takĩrore Wone mũthenya nĩ mũkinyu. takĩrore Wone mahoya nĩ makinyu. angĩkorwo mahoya marĩa tũhoyaga Ngai nĩ akinyanagĩria thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kwamenyekana Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Na nyambe njarĩria andũ a gũkũ twamũrehera ũrugarĩ kuma Nairobi mũtungate naguo kiraga andũ makoragia mwarathimĩirwo kũ. Ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũmũtue gĩcinga kĩrĩa gĩtharĩtwo mwaki-inĩ warũgama mbere ya andũ hinya wa Ngai ũkonekana. Uga ameni. Amen. Thengio mũno makĩria mũthikabu wakwa nĩ kũnjĩtĩkĩria nũgame mbere ya shirika aya. Na ndakena mũno makĩria nĩ gũkora itũũra rĩa magegania na gũkora kanitha mwega wa priesthood. Na gũkũ tũgũtiga nĩ kwagĩra na tũtige maũndũ mothe nĩ magĩra. Ndadi nĩ tũkwendete. Nĩ thengio mũno makĩria tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra andũ. Ta rĩu gũka kũnyitĩrĩra Pastor Dickson mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũmũtue Reverend. We are so honored to have you here. Ndetukanĩra na kanitha wa gũkũ gũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũhũra ngari yaku mwaki ũgoka itũũra rĩrĩ nĩgetha ũtue mũndũ ũrĩa. Mũndũ ũyũ githĩ ti mwagĩrĩru? Na mũndũ ũyũ githĩ ti atuĩke? Githĩ mũndũ ũyũ ti ahunjie? Githĩ ti ahunjĩria andũ othe? Ũmũthĩ nĩ tũkire na Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Amen. Hamwe na athikabu arĩa angĩ othe twĩ nao, reverend, pastors, apostles, prophets, prophetess, ndungata ciothe iria twĩ nacio atũmĩki a kĩgongona. I honor you na nĩ ndatĩĩka mũno nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ na nĩ twĩ ina protocol nĩ bataire kũmũhe mweke mũgeithanie na nĩ ngũmũhe. No Ngai gwithĩka ihinda-inĩ rĩrĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ o itha-inĩ rĩrĩ o maguta-inĩ maya o mũthenya-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũigue mũgate wa Ngai. Kana tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ mwĩharĩirie? Kaĩ mũtakiugagĩrĩria Jesũ nĩ mwĩharĩirie? Tũngĩigua kiugo kũrĩa gwitũ tugara-inĩ nĩ kiria. Ona gũkũ tũigara-inĩ kĩĩ? Nĩ kiria. Yoiga tũigue kiugo tũgeka atĩa? Tũkaigua. Na Ngai witũ nĩ akwaria. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre tũrahunjia mĩthwĩre gendare. Amen. Gũkũ itũũra rĩrĩ tũratiga mũgambo ũngĩ mwerũ. Gwĩ kũndũ kũbataraga mĩgambo. Ũguo tũroiga nĩ kũgĩe. Amen. Na Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Amen. Na itagũte mahinda ngwenda nĩgetha tũhote gũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. I just want to welcome my reverend, my bishop Muthee nĩgetha anjĩtĩre mũtungatĩri ũrĩa ũkũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ ndungata ya Ngai na nĩ atĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũtige maguta ma Ngai. Microphone ĩno ĩkĩroragwo nĩgetha mũhunjia arũgama ndagagĩkorwo na gũtinatinĩka na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wega. Askofu, ninataka ukuja hapa utuletee mnenaji wa siku ya leo. Amen. Mwathani arogocwo handũ-inĩ ha our general overseer ndagĩtarĩ JJ gĩtwa Bishop Muthee tũkoragwo kũrĩa Kahawa West headquarters na tondũ nĩ thaa cia kiugo rekei ndĩmũrehere ndungata ya Ngai nyitani cianyu wega ndĩmũrehere Reverend Joshua Simon ndahũra rũhĩ rwega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. All right. Nikihaicia haicio na iguru
Ni ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno maguta-inĩ maya ma our Bishop Dr. JJ Gitahi tũikare thĩ tũrĩ ithuothe mbere-inĩ ya Ngai. Amen. Na thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩharĩirie gũthomera kiugo thĩinĩ wa Atomwo 20. Atomwo 20. Na nĩ ngwĩya mwĩkĩ ũnjokie ngatho o toguo Reverend Mwangi Sakayo oiga nĩ gũtĩĩka maguta-inĩ maya na gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa priesthood rungu rwa our general overseer gũkorwo atĩ nĩ ngũheana kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bishop nĩ tũkwendete mũno na tũgagũtĩĩa mũno, na nĩ ũguo biũ nĩ tũkwendete na tũgagũtĩĩa, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwamũra ndungata ya Ngai Reverend Dickson nĩgetha ambate gĩkĩro kĩu kĩngĩ hamwe na kanitha wothe wa Nanyuki, na nĩ njũĩ gũkũ nĩ gũgwakana mwaki mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ ngwenda tu ũthomere kiugo kĩu thĩinĩ wa Act 20 mũhari wa 28 to 31 mĩhari ĩyo mĩnini. Amen. Atomwo 20 mũhari wa 28 nginya 31. Nĩ ũndũ ũcio kĩmenyagĩrĩre inyuene ona mũmenyagĩrĩre rũru rũrĩa Roho Mũtheru amũnengerete. Mũrũmenyagĩrĩre ithagiai kanitha wa Ngai ũrĩa watuĩkire wake nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũriũ. Nĩ njũĩ ndarĩkia gũthiĩ nĩ kũriũka andũ mahana ta njũi ndĩani gatagatĩ-inĩ kanyu arĩa matarĩcayagĩrĩra rũru rũrũ. Ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu inyuene nĩ kũriuma andũ mekwaria maũndũ moru ma kũgucĩrĩria andũ arĩa metĩkĩtie mamarũmĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte mũkĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 rĩatigithanĩria ya mĩaka 3 rĩatigithagia kũmũtara ũtukũ, ndiatigithagĩria kũmũtara ũtukũ na mũthenya, no o mũndũ geitaga maithori. Mwathani rathima kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Ciugo ici ciaririo nĩ ndungata ya Ngai Paul. Ndahekaguo gũthoma na ko brother. Araigwĩkage kahonoko. Amen. Ciugo icio twathoma ibuku-inĩ rĩa Atomwo 20. Hĩndĩ ĩno tugaga nĩ rũgendo rwa gatatũ rwa Paul kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Efeso, in the city of Ephesus. Amen. Na athiaga kũrĩkĩrĩria rũgendo rũrũ tondũ arĩkia kuma gũkũ athiaga Jerusalem, kũrĩa athiaga na akĩrwo nĩ airĩtu marĩ anabii atĩ kũrĩa Jerusalemu ũrathiĩ nĩ ũkanyitwo na wohwo na mĩkanda. Nake Paũlũ akĩmera nĩ njũĩ matũũra marĩa mothe thiaga maũndũ maya nĩmo makoragwo manjetereire, no Mwathani nĩ akoragwo hamwe nani. Amina. Agĩta itũũra-inĩ rĩrĩ athuri a kuma Efeso a kanitha rĩu me gathama-inĩ karĩa arũmĩirwo nĩ nyoka getagwo Miletus, na akĩambĩrĩria farewell. Amega ciugo ici nĩ njũĩ ndarĩkia gũthiĩ angĩ anyu tũtikonana orĩ kana rĩ, no nĩ ngwenda ndĩmwĩre maũndũ itano, maũndũ megũtũũra nĩgetha mũtũũre mũmaririkanaga na mũtũũre mwĩnamo. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ athuri a kanitha arera, na hĩndĩ ĩyo aramera aramaruta handũ amarehe handũ hangĩ tondũ already kanitha-inĩ nĩ kwagĩte maruo maingĩ na mathĩna maingĩ, gũtingĩekĩkire mũcemanio kanitha-inĩ tondũ nĩ kũrĩ amwe athiritũ ya andũ a kanitha marutĩte mbara nditũ mũno na makapinga injiri ya mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Paul. Na Paũlũ agĩkĩmera maũndũ maingĩ mũno, no ciugo ici no cio tuoka kwarĩria atungatĩri arĩa me itũũra rĩrĩ.
na muhari ucio twathoma akimariria ciugo ungithoma na haria mihari ya mbere ya mbere nĩ mutikanyona ringi amwe anyu guthio gwothio tondu kuria ndathi kurikia wira na Paulo ni amenyaga ni rugendo rwake rwa muthia kuma hau Meritas athire Jerusalem na athie Jerusalem no kunyitwo anyitirwo na akiambiriria gucirithio na thutha wa gucirithio agicoka agithie Rome kuria acokirie appeal yake tondu ari na dual citizenship na kiugo kia Ngai kiugaga maya ni matuku ma mwisho biũ ni njiri ya Paulo ya mwisho biũ akihunjia ameraga atĩrĩ ugai atungatĩri mwathani agocwo ameraga atĩrĩrĩ keep watch undu wa mbere mutungatĩri ũrĩa tuoka kwamũra mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro-inĩ ũyũ ũroka kũingĩra ti ũhoro mwega ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũtũmaga mũndũ acambio ona makoragwo bata nao kangahunjia-rĩ andũ arĩa mũrĩa matikoragwo bata Paulo nĩoiga tũtuagwo ta magondu ma gũthĩnjwo tũtũraga tũhũragwo tũtũraga tũtwaragwo ona ũngĩ tũtirĩ kĩene maitho-inĩ ma andũ. Take care of yourself. Are you a pastor? Take care of yourself. Ona mami wanyu ndeciragia ũhoro waku ona thoguo ndeciragia ũhoro waku ona mũkaguo. Take care of yourself. I am saying take care of yourself. Okorwo reciria he mũndũ ũrĩ gwĩciragia na nĩkĩo tungatĩri aingĩ maragia na blood pressure tondu reciria atongoria kari na maikarĩte thĩ magĩgwĩciria matigwĩciragia. Take care. Number 2. Warĩkia kũingĩra wabici ũmũthĩ na arĩa mũingĩrĩte roragai roru rũrũ rwa Mwathani rĩithagia andũ aya a Ngai na ndũgatinde ũkĩoya kĩrĩra kĩingĩ marĩithie. Ona wona mũndũ aingĩra na ndigiri mũrĩithie ona aingĩra na Mercedes mũrĩithie nĩ wa kũrĩithio. Ona akorwo matirakorora marorage wĩra ũyũ ti mwega andũ aitũ. Andũ arĩa mekĩraga nguo ici njĩkĩrĩte me wĩra ũtarĩ mwega. Wĩra ũyũ nĩ mũru biũ noguo ũrwaraga na gũtirĩ mũndũ ũkaga gũkuona na arĩa ũrĩithagia marwara waga kũmona makoiga mũtungatĩri ũcio na ndarĩ bata na andũ. Rĩithagia roru rũrũ ona akorwo rũtirĩ ngatho rũrĩithagie rũhoyagĩre rũnyitagĩrĩre. Amina. Aha nĩ ngũgweta kaũndũ ha kũrĩithia rũrũ Mwathani witũ akumia tondu ũhoro ũyũ ti ithuĩ twawambĩrĩirie. Ũhoro ũyũ he handũ wambĩrĩirie andũ aitũ. Mwathani arogathwo. Ũhoro ũyũ wambĩrĩirie kũrĩa Jerusalemu na andũ 12 ũgĩcoka ũgĩtambwo ũkĩgĩa na andũ ta 500 arĩa marĩ nyũmba ya ngoroba. Ũhoro ũyũ ũgĩcoka wakũrakũra ũkĩhurunjũka na gũkĩgĩa kanitha Jerusalem na warĩkia kũgĩa na wagĩa rũgwata. Ta thikĩrĩriai atungatĩri tondu haha ti ha shirika. Point number 2 rĩithagiai rũru rũrũ. Hallelujah. Ũhoro ũyũ ũkĩgĩa mbara mũno Jerusalem tondu nĩ kũrĩ andũ matuĩkire imenyi njũru mũno na makĩambĩrĩria kũhũra andũ a Ngai. Ũguo Ngai agĩthamia the headquarters of the church from Jerusalem kanitha ũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Rome. Na ndwetagwo ũguo twĩtaga makanitha wetagwo church ĩno ciũngĩ church. Rĩu kanitha ũyũ ũgĩkorwo
muno no nayo thirikari ndiendaga kanitha uyu na andu aingi na thũ iria ciĩtagwo cia Jews aria maigua Ngai nĩ wao na ndangĩgayanwo na ndũrĩrĩ makoigaga Paulo arahunjia kĩndũ toy makĩrutũrũra ũhoro wa mbara na gũtirĩ handũ ũkahunjia wĩcirie ũkwarĩrwo makĩndũ njĩra-inĩ harĩa hothe ũhunjagia andũ nĩ magũthũire mũno na nĩkĩo mũtungatĩri wagwo nĩ kũrĩa handũ hothe kĩndũ o gĩothe rĩu kanitha wĩ Aroma nĩ mũrathikĩrĩria kanitha wĩ Aroma na Ngai ndĩmwĩre atungatĩri tondũ tũmwĩraga ũguo mũkaigua ũrĩrĩa tũigua wĩ thibitarĩ tiga gũcoka kũrĩ oro ũguo wona mutura wona bebe faraini wona ki ni mari menya hari uriagira na mutigwe wega muno take care of yourself take care dumati kwendete ugo wiraga ati wona warugama magakuhurira ro he bishop wito he reverend wito mati kwendete magiona agũkũrĩra o rũcinĩ tene kanitha wĩ kũrĩa Roma rĩu no nĩ kwagĩire thĩna kũrĩa Roma na kiugo kĩa mbere okorwo nĩ hĩndĩ ũrakĩiguire the church went to bed with the government yambĩrĩirie Roma the church went to bed with the government tondũ nĩguo Roma na kanitha ũkĩnyitithanio na thirikari andũ amwe makĩigua ũhoro ũcio ndũnathiĩ wega makiuga tũtigua thũ nĩ thirikari twĩ kanitha magĩthamĩra Amerika andũ matarĩ na igweta na andũ matarĩ anene na magĩthiĩ makiugaga in God we trust magĩthondeka Amerika arĩa angĩ makĩigua matigũikara kũu makĩringa kũrĩa UK maikara kũrĩa UK makĩambĩrĩria kanitha wĩtagwo Anglikani kũrĩa Roma matũkana amwe magĩthiĩ east na arĩa angĩ magĩthiĩ west na mũthikĩrĩrie east ĩgĩtuĩka Orthodox west ĩgĩtuĩka Roman Catholic na matukũ-inĩ o macio ugai Ngai akĩarahũra andũ ta Martin Luther magĩũka na kĩndũ gĩtagwo Protestant makiuga maũndũ maya tũrahunjĩrio nĩ matukanu mũno na maũndũ ma andũ let us go back to the Bible agĩũkĩra na indo ciĩtagwo 95 verses na akiuga ũhonokio nĩ ũtige gũkuithio mbĩgĩga ũhonokio wĩ thĩinĩ wa Jesu alone ndũrĩ thĩinĩ wa iondo nyingĩ iria cikuithagio injiri mũico-inĩ wa Protestant na mũnjiguega mũno atungatĩri gũkiumĩra kĩũndũ kĩngĩ gĩtagwo Pentecostalism na thĩinĩ wa Pentecostalism gũkoima charismatic na korwo gwĩ kĩndũ ũgwati mũnene mũno thĩinĩ wa Christianity nĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo Pentecostalism Pentecostalism nĩ kĩmwaki kĩa mathĩrĩrĩmbĩ gĩũkaga gĩkagwĩra andũ kĩamagwĩra matiendaga kũmenya ũndũ ũngĩ moigaga roho wa Mwathani e igũrũ rĩakwa mambĩrĩria gũthiĩ marĩ kĩsanda Mwathani nĩ aranyumĩrĩire Mwathani nĩ aranyonekeire matihorekaga makoragwo na mwaki mũndũ ũcio ndũngĩmũikaria thĩ ũmwĩre ũndũ roho nĩ amumĩrĩire roho nĩ amumĩrĩire ũtukũ wa manane roho wa Mwathani nĩ aranyumĩrĩire metagwo Pentecostals haleluya tareke tuthiĩ hanini nĩgetha ndĩmuonie harĩa ndorete nĩgetha
mwathani andu aria mathire Amerika ni matigire horo wa Ngai aria me internetini ni muronire Europe makanitha maratuika irabu maratuika museum maratuika kikigi gwago stripper yani kanitha gutire Amerika kanitha gutire Europe kanitha na Christianity icokete Africa mutirajigura ndiroiga na thiini wa Africa nikuo kuri andu aria me thina muingi pio oguo mundu ni agutindikwo ni thina nginya thiome tiroho na atindikwo ni thina thiome akambiriria gake andu aria matigirwo githomo giki ni African na African twinorimo no ni ithuĩ Jehova ehokete nĩo merirwo tarorai arĩa metirwo gatagatĩ-inĩ kanyu gũtiarĩ andũ aingĩ athomu gũtiarĩ andũ aingĩ ogĩ gũtiarĩ andũ aingĩ maigweta acio nĩ African rĩu mũndũ oiga haleluya andũ moya moko na igũrũ mwena ũyũ akamenya nĩ anointed mundu oiga ũngĩ andũ makoigĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ no mundu ũcio ndarĩ kĩndũ oĩ na ndarĩ kĩndũ amenyaga ũguo ndangĩhota gũtuĩka mũrĩithi tondũ ndarĩ na gĩa kũrĩo rĩithagiai rũũru rwa Mwathani akorwo he kĩndũ tũkũgĩa nakĩo no nginya tũikare thĩ twĩrute na tũthome atungatĩri rĩithagiai rũũru rwa Mwathani no tũtingĩrũrĩithia tũtarĩ na gĩa kũrĩo na atungatĩri aingĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩo thĩinĩ wa Kenya na Afrika andũ mena ng'aragu na gĩa kũrĩa na Ngai acũthĩrĩirie atungatĩri arĩa mahũnĩte makarĩa makarĩithie ũhoro ũcio ũhunjagia warutirwo nũ na ndũkoige nĩ roho ũhoro ũcio wĩnaguo waũrutire kũwe na tũinaga na Paulo aheo kĩmũrĩ nĩ Jesũ ageithirio na guoko kwa ũrĩo na nĩkĩo tuoka kũgeithia mũrũ wa ithe witũ ũmũthĩ nĩgetha tũmũnengere ũhoro aũtwarĩre ndũrĩrĩ ihonoke we wageithirio no we warutirwo no oh you are just shouting in the synagogue kana no kũnegenanega kĩgongona-inĩ na ndũrĩ na content cia kwĩra andũ warutire kũ ndeto are you shouting just shouting ukoiga haleluya mwena ũyũ haleluya mwena ũyũ haleluya mwena ũyũ haleluya mwena ũyũ andũ makainũka makoiga wega wa Mwathani what are you preaching ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie ĩra ũcio ũngĩ mũgũkĩra mũgeithie hi-fi andũ nĩ manogetio nĩ hi-fi andũ marenda substance nĩkĩwe nakĩo rĩithagiai rũũru rwa Mwathani haleluya rĩithagiai rũũru rwa Mwathani Reverend Dixon tuoka gũkũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ akorwo ndũrĩ na kĩndũ uga ndirĩ nĩ tũgũkũhe kanyamũ tũtingĩaga kanyamũ iron sharpens iron
cuma inoraga ĩrĩa ĩngĩ. We wanorirwo no. Nĩ ũkũhũthĩra hinya mũingĩ mũno tondũ wĩ mũtuhu. Nĩ ũkũruta wĩra mũingĩ mũno. Leithagia iroru rwa Mwathani, gũtirĩ kĩndũ frustrating ta mũtungatĩri gũgĩkinya Sunday na ndarĩ na ũndũ wa kuga na congregation nĩ okire tondũ nĩ wamerire nĩ wetwo nĩ Roho. Ũhoro ũcio wĩruo andũ aitũ. Caria kanyamũ. Caria kanyamũ. Thiĩ Bible school. Ingira onokorwo nĩ ga certificate ũthome tũkoci twanarĩ tũtatũ. Gĩa na kahuti. Gĩa kanyamũ mũndũ wa Ngai. Na ndũkaigue thoni kuga ndirĩ nĩ ndathi gwetha. Andũ a Kenya marenda substance. Andũ a Africa marenda substance. Andũ acio mokaga mũthenya wa Jumapili. Andũ aitũ. Nikio tũrahunjia ũhonokio wa Mwathani na tũkawĩigĩrĩra maũndũ maingĩ tondũ thĩinĩ wa Afrika kiugo gĩgĩũka gĩakorete tũrĩ andũ amwe mũsisimuko. Ũguo nginya mũndũ nĩ ekuga ũguo ona ti mũhonoku no nĩ roho wa kwao araria naguo. Angĩnyitwo nĩ roho ũngĩ wa Bible wonganĩrĩrio no wa kwao. Kĩũndũ kĩrĩa gĩciaragwo agĩthiĩ gũtwarĩra andũ gĩkoragwo gĩ kĩũndũ gĩtukanu mũno. Nĩkĩo andũ no mathi maihinge thikũ na ite makue makone Yesu. Tondũ mũndũ arakorwo nĩ kĩũndũ rĩngĩ kwao nĩ kwarĩ mĩano. Agacoka agakorwo nĩ kĩũndũ kĩa Bible gĩkĩonganĩrĩria. Rĩu kĩonganĩrĩria ribariba gakwĩ ribariba. Andũ a Africa marenda substance. Andũ a Africa marenda sound doctrines. Andũ a Africa marenda kiugo. Rĩrĩa ũcio mũriganĩtie kiugo. Kiugo kĩrĩa kĩheaga andũ freedom. Kiugo kĩrĩa kĩheaga andũ muoyo. Kiugo kĩrĩa kĩrũmagĩrĩria andũ. Listen. Njerekeire kũrĩkia bishop nĩgetha ngwĩte twamũre mũndũ ũyũ. Tuoka gũkũhe kĩthĩna mũthuri ũyũ. Ndũkae kuga nĩ mũnyaka atĩ mahema maya warĩtĩte ti ũhiki ũyũ. Tondũ ona ũhiki guo mwenyewe no gĩthĩna. Mũtumia ũcio twakũheire no gĩthĩna. Rũrũ nĩ ruo twakũrehera. Twakũrehera rũhiũ rwa njora. Twakũrehera mbara. Hallelujah. Twakũrehera kĩũndũ kĩritũ mũno. Gĩakumagwo thutha tondũ nĩ ũkoimagwo thutha andũ nĩ akuĩre na wewe mũkuĩre. Wewe mũkuĩre. No maroka makĩrĩraga mami nĩ arakuire. Baba nĩ arakuire. Twakũrehera gĩthĩna. Ũguo gĩthomo gĩkĩ na andũ aya othe Ngai wĩtĩte aya othe nginya askofu witũ nĩ gĩthĩna twakũrehera. Wambe wĩharie nĩ kĩruo kĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtarĩkomaga toro nĩ athuri a kanitha. Tondũ manyitĩte kanitha harĩa heruo. Na matirenda kũreke na matithiaga kwa jacio matihamaga. Nĩ arĩ hoyaga Ngai mwega no tuko Ngai kota ngĩnjehererio matihamaga. Nĩ gĩthĩna twakũrehera. Nĩ ruo twakũrehera. Ahunjia arĩa twamũrĩte ona thutha ũyũ nĩ maruo tũramũigĩrĩire. Mũrĩrumagio gũkũ social media. Wathiĩ kũhunjia kĩreheria imũcana gũkũ. Na nĩkĩo ndamũra mwĩmenyagĩrĩrei. Ndoiga mwĩmenyagĩrĩrei. Ũmũthĩ reke ihunjĩrie atungatĩri a cirika nĩ makahunjĩrio rũciũ. Mwĩmenyagĩrĩrei. Inyuĩ mwĩ haha. Mwĩmenyagĩrĩrei andũ. Ti nyamũ. Herĩtwo andũ. Thĩna mũnene nĩ andũ. Na akaingĩ nĩ arĩa wanateithia mũno. Mwathani agathwo mũno. Arĩa wanarũgama nao ũgecira nĩ ũrũgamĩte nao mũno. Ũhoyaga nao no ũkehinga. Nĩo a mbere kuoya mahiga mũragei. Mũnine.
nĩ ruo twakũrehera brother, nĩ gĩthĩna twakũrehera. Atungatĩri arĩa mũtungataga nao acio uga me rungu rwaku kana me mwena waku kana igũrũ rĩaku, o harĩa makoragwo nĩ gĩthĩna. Mangĩona mweke mangĩkahũra ithanwa o rũcinĩ, no ndoka kuga atĩrĩrĩ, atungatĩrĩriai kĩndũ nĩgetha mũkarĩithie andũ. Kanitha wa Jesu ũrĩithagio nĩ andũ mahonete. Paulo arĩ mũhũnu, athomire rungu wa profesa wetagwo Gamaliel, agĩthurwo kĩama-inĩ gĩa Sanhedrin, kĩama-inĩ kĩnene mũno, agĩtuĩka mũfarisayo wa farisai, agĩtuĩka mũndũ mũnene ũhoro-inĩ wa watho na ũtongoria. Ũguo agĩthiĩ kwĩ Jiu rĩrĩa acemanirie na Mwathani njĩra-inĩ arĩ na kĩndũ. Arĩte mũno mũthuri ũcio. Atungatĩrĩriai, andũ a Nanyuki marenda kiugo, matirenda kũinaina I feel, matirenda I feel. I feel the power. I feel the Holy Ghost. I feel. Tutirenda I feel. Turenda kuigua tondu ni ndiratahirwo ni bengire na thomaga kanitha ĩno rĩ gwĩka atĩa. Mwathani akumia tungatĩri, ndũngĩra mũndũ ũratahirwo nĩ bengire I feel. I can feel the fire. Thaa icio ndarenda fire, arenda kũigua kiugo ta kĩrĩa kĩaiguĩtwo nĩ arĩa angĩ marĩ ruo-inĩ ta rũrũ, ihinda-inĩ ta rĩrĩ, maguta-inĩ ta maya. Mwathani arogathwo. Mũndũ ũcio arenda kũigua tondũ nĩ arateirwo hwaĩ-inĩ mũrũme rĩ, ndarenda kũigua I feel. Arenda kũigua mũndũrũme wakwa angĩcoka atĩa, tũkarehe ndagĩtarĩ JJ hutia mũndũ, no gũkorwo nĩho tarahutagia ti power, nĩ kũhutia. Oria JJ. Kanitha wa Africa, where we spiritualize everything because we are Pentecostals. Na nikio wonaga andũ magimara moimaga kanitha-inĩ cia Pentecostal magacoka ici ingĩ cia andũ agima. Tondũ kũrĩa marehagĩrwo philosopher, mũndũ thomete philosophy, kũrĩa marehagĩrwo mũndũ wĩkĩte psychology na andũ physiology na social science. Nĩ aramenya mũndũ ti roho ena thĩna naguo nĩ thĩna wa social. Nake mũndũ wa Pentecostal yakaba I feel the Holy Ghost, akahingũria maitho ta kĩba kĩa kũrorage. Tondũ thĩna ũrĩa enaguo ndũrabatara mwaki wa roho, ũrabatara counseling, ũrabatara sociology, ũrabatara psychology. Atungatĩri rĩai kanyamo, rĩai kanyamo. Leo umari kwe frog. Leo kinya rĩa gatatũ tũrĩ hau mwari wa 28. Ũroiga atĩrĩrĩ, shepherd the church of God. Kanitha wa Jesu ũrorwo mwĩrĩ wa Jesu. Ũrĩa ibuku rĩa Efeso riugaga atĩ mwĩrĩ wa Jesu nĩ kanitha ũyũ noyũ.
na ibuku rĩa Kolosai ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jesu niwe mũtwe wa kanitha ũcio wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Ndũnanyita hau. Mwĩrĩ wa Jesu rĩ, ugai nĩ kanitha. Kanitha wa pastor ũyũ, kanitha wa pastor ũyũ. Rĩu nĩ warutwo congregation, flock yaku nĩ warutwo. Hau mbere hekugĩte shepherd the flock. Rĩu hacuiga shepherd the church. The church nĩ kanitha witũ. Kanitha ũcio ũngĩ wothe nĩ mwĩrĩ wa Jesu. Wĩna ũigĩrĩrĩku, responsibility. Kana nĩ PAG. Kana nĩ mũcaraba. Waingĩra kũu ndũkahithe injiri guoria Yesu. Mũguorie amenyeke. Wathi gwa kũrinwo, wathi kwa andũ a nguo ndaihu, tiga kwĩhitha, guoria Mwathani Jesu harĩo. Kũrĩa guothe ũgathiĩ, shepherd the church. Ũrĩa tuoka kwĩra Reverend Dickson atĩrĩrĩ, ndũrĩ wa kanitha wa gũkũ. You are becoming international because the church is international. Hallelujah. Ũngĩrũga mĩhari ũguo yothe rĩ, ikwenda njokere mĩario mĩingĩ ya gũgũthũkia ngoro Dickson, no ngwenda o ngũthũkie o hanini. Tũrakwamũrĩra andũ oru mũno. Paroreiga tuona ndarĩkia kũmũtiga nĩ gũgũcomoka. Njũi andũ oru. Tathikĩrĩriai andũ a Ngai. Tũgĩũka Bishop mũthee anjĩra atĩrĩrĩ, twarwarire Ashas tene. Nona Alsas. Haha nĩ ũhũthũ mũno ũkore mũtungatĩri ũtarĩ na thĩna wa nda. Nĩ hinya mũno ũkore haha he mũtungatĩri ũtakoragwo na thĩna wa nda. He tũirio ũtarĩaga nĩ ũndũ wa Alsas. Na ti gũthĩnio nĩ ciana ciaku, nĩ kanitha. Andũ aingĩ twĩna Alsas. Twarĩkia gũthiĩ, ũthiĩ ũgũre ndawa cia acid brother. No kĩgũraga ndawa cia acid, wĩharĩrie kwĩmenyerera we mwene na rũru rũrũ, nĩgetha ũrũrĩithagie. Tondũ Ngai we mwene hinya nĩ arĩkũheaga hinya na ũhoti wa gũthiĩ na mbere. Ona rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno Ngai nĩ arĩkũheaga ũhoti. Hĩndĩ ĩmwe na nĩho ngũtirihĩra naho. First chapter 1. Niwe roiga. Build up. Watch. Taigua kande ono kono kuhunjia Mwathani. No uririkane nĩ Jesu amenyitire. No ĩrahunjia na ruo na maithori. We no ũhunjie na gĩkeno gĩthekaga. Ũgĩkaga atĩ na toothpick. Nyama. Ũgĩikaraga gwĩra magogo nditai nyama nĩ ngorĩte. Ti gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ ũrĩrĩaga na ruo na maithori na ironda cia nda. Ũtukũ na mũthenya. Hĩndĩ ĩmwe twagĩirwo ikara thĩ mũtungatĩri. Twagĩirwo nĩ mũndũ wĩrĩga kũhurũka wetagwo Samson. Mũtungatĩri witũ agĩtwĩra twĩhinge thikũ inya nĩgetha Samson akue. Tukihinga thikũ inya Samson nĩ atũgiĩte mũno. Mũthenya wa Sunday tukiumĩra rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ kanitha-inĩ. Twakinya kanitha-inĩ, guess who? No tuonire wa mbere agĩkinya kanitha-inĩ. Ndoririe mũtungatĩri, Ngai Samson ndarĩ arakua. Nginya hakuhĩ wone Ngai tatarĩ wa ma. No mĩigua ĩyo ĩkoragwo ho nĩgetha wega wa Ngai wonage ha gũikara. Paulo ahoya erirwo ndũkwehererio mũigua ũyũ. Ũgũikara o haha. Andũ acio matikweheragĩra. Atarora gĩtonga kĩu ona gĩtirĩ thithimũkwo. Mũhũthĩre wake ũrore.
Pentecostalism is a menace. What is a danger in Christianity? Pentecostalism. Na nikio bishop witu aratutwara gucoka magongona-ini tucoke kwa magongona. Wona tukihoro fani turacokio na guku. Turoka twatogerwo ni ndogo ino ni tukugia na ciongo njega. Riu ndetiga kuhunjia gikiri reke ituhothe. Thegio bishop ni kuona kioneki giki mbere itu. Tondu tene tutirakionaga tureciragia twacoka ndini-ini. Kei tuhothe ingira muhuko waku tuhothe. No nyende ithuothe twi ha muhothi ungihothwo utarwo wanirirwo haha. Umuthi. Nginya M-Pesa nginya kiicokania itangatho. Ucoke ukore andu angi ona matoigaga Bwana Yesu asifiwe maiga no kiria mahotha marekia. Kiundu kiria matiga meka. Unjire kana athuri ana atumia aya. Aya matigukua ni depression na ihenya. Coka kirathi urie wira. Ndenda gutuika lecturer wa theology ni. Tondu ironi urituhire muno wa nguo ici. No ni ngwihoka hi ndogo eno ni kujenja na igarure na mai maya. Yeso na mai ma baraka Ngai. Nari korwo twacenjeria githomo-ini giki. Aya. Ugamai na iguru nigetha tuhothe. Abutike keyboard yo. Kai gutiri ndi gukahothwo gutari keyboard mwathani. Pentecostal problem. Ginya bia no ginya ithuthirwo mihuko-ini. Akoro ni ukuruta bishop witu ni watu ati no nginya unyitirwo Bible ta mushinga wirwo ndurutero riu ndurutero na Ngai. Yesu anaona uko na ngapi kwa mfuko? Hapana. Hallelujah. Wewe jigira cio icio haha andu mararehe mothi haha. Ni wega. Ni wega. Mwana uyu ungi. Ona kiu kingiga mwana ucio. Yes. Onokorwo ni ukuhotha na thimo uka umike ugo ha kiondo-ini. Nigetha tuhakikishe ndunahenia andu na ndunahenia Ngai. Ni kuhotha na gutikainwo rwimbo rwa muhothi. Ni kuhotha. Na nginya aria me thutha na aria me mwena worio na womotho ona ithuĩ twikirite nguo ici cia maajabu ni turahotha. Na ni ngwenda kuhoya ni undu wa muhothi ucio waku. Wira uria urutikite igongona-ini ni wira munene muno na no twende gutuika partakers na tutuike andu a kirathimo. Kanitha waku no urutire igongona thiini wa igongona riri nigetha uge Mwathani kirathimo giki maguta-ini maya ni ngwenda kwarama na gutherema thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani rathima andu aya aku magithi kwirutira indo ciao meke wega. Ngai ni kuri makanitha mahinyiririe muno na tungatiria cio me haha igongona-ini riri ria wiheani na wirutiri. Twahoya na twathaithanirira makanitha mao kurogia na utheri kanitha-ini icio. Ndungata ici urociteithia maguta-ini maya Ngai abararia no he ndungata ciaku kirigiriro no cimenyithie Ngai bururi wothe na thi nio icuthiriirie nigetha cituike utheri na cituike ciumbe wa thi. Maya ni mahoya ma witikio thiini wa ritwa ria Ithe witu Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru niguo twahoya. Amen. Aria me mwena uyu rehei muhothi ucio. Aria me mwena uyu rehei muhothi ucio. Aria me kuhotha na thimu tondu nawe ukuhotha no uguka haha. Ndukae kwinyihiria Ngai ati hau niho winyihirie Ngai giti-ini uikare thi wahotha na thimu ukatu mwinyihiria haha kiondo-ini giki. Ni 0700 659 554 0700 659 554 ikuruta James Maina 0700 659 554
nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na haraka ya gũthoma twĩ cukuru nĩ ngũcokera maita mangĩ merĩ 0700 659 554 0700 659 554 James Maina ambĩrĩria ikũrehe mĩhothi yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Arĩa mwĩna thimũ Ngai amũrathime mũroka mũkĩnyihagĩria Ngai ciondo-inĩ ici. In the name of Jesus. Mũrenyihiria Ngai ciondo-inĩ ici. Ndũkae kũnyihiria Ngai wĩ hau gĩtĩ-inĩ. Rehe mũhothi waku, rehe indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nake Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩre andũ moke hau ũguo nĩ thĩna wa Pentecostals. Korwo tũtiuma na thĩna wa Pentecostals, ũngĩahotha ona wĩikare thĩ tondũ ona arĩa angĩ noguo mekagwo. No nĩgetha tũrute andũ wĩra ũyũ. Na mũgĩũkaga mũrehe indo cianyu, rehe indo cianyu. Rehe indo icio cianyu mbere ya Ngai. Na Ngai witũ nĩ kũmũrathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ matigarĩte na kũu ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matigarĩte mangĩkinya moke. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũhĩtũkire nginya kĩndũ kĩa mũhothi. Nĩ kwĩnyihĩria Ngai nĩ ũndũ wa nĩ kĩroho kĩna thĩna. Ndũkamake na tũrĩ ũngĩona mũndũ wĩna maitho mana ti mwĩgemio nĩ mathĩna. Thank you so much. Mwathani rathima andũ aku arĩa merutĩra indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. According to your word, may they prosper. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Nĩngwenda gũcokia gĩthomo gĩkĩ mwena ũrĩa kiuma. Tũhũrĩre mũthikabu witũ. Tũrũgame tũhũrĩre mũthikabu. Bishop Muthe rũhĩ rwega maguta-inĩ maya gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Amen. Tũhũrĩre ndungata ĩyo rũhĩ rwega. Ngĩona mũndũ ũtararũgama ũirano noguo mũingĩ na nĩ thĩna wa gĩ-Pentecostal. Ngai arotũteithia. Nĩ twarutĩka tũtirĩ ciugo cia bata. Warĩkia gũthioma rĩ twĩre mũgũbundithia wa ũhoro ũyũ nũũ. Ngai arathime ndungatĩra tuge arathimwo. Na rĩu twathiĩ gĩ-section ĩyo ĩngĩ ya elevation. Rĩu ndikwenda tũrĩe marĩgu niĩ nyendete wĩra ũrarutĩka na ihenya. Itira nĩ ciaku wega ndĩmũrehere mũndũ ũrĩa ũtĩĩkĩte, mũndũ hetwo gĩtĩo bũrũri ũyũ na nja ya bũrũri. Ndĩmũrehere our general overseer Ndagĩtarĩ JJ Gĩtahi. Hũra rũhĩ rwaku wega agĩũkaga haha. Amen, amen. Karibu papa. Thank you, Bishop Muthe. Etekira I appreciate Bishop wega. Nĩmwaigua ũhoro? Nĩmwaigua wega biũ? Nĩmwaigua twĩ thĩna-inĩ mũnene? Na thĩna ũcio noguo twarehera Dickson. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ kwamũra Pastor Judy and the team, twerirwo andũ arĩa mekĩraga nguo ici ti andũ ogi. Na nema biũ no mũndũ tarĩ biũ ũngĩkĩra ũtwĩkĩrĩte. Na riũa rĩrĩ tondũ nĩ nguo cia ruo na kĩeha. Na rĩrĩa rĩothe wona wanahumbo nguo o yothe ũingĩre thĩinĩ wa class, uniformed class, ũkamenya nĩ kwambia thĩna. Na nĩkĩo mũthigari auma gũkũ kwanyu haha kĩanda kĩganjo no nginya kĩrwo uniform. Nĩ anjia ruo hau. Na menyamaro ka uniform kau tu nĩ agatuĩka etagwo afande. Wona mũjeshi athiĩ Eldoret kĩrwo uniform, kumania na hau nĩ mũragani na nĩ mũragwo. No arathwo kana arathane. No aripuriwe kana aripue. Kuma kĩrwo ka uniform ona karĩkũ. Kana karĩa gaku nĩ kega mũno thaa ici kau karoga na ũrathaka nako. No mũthenya gakaingĩra academy gĩkĩrwo uniform nĩ kanjia menyamaro. Kuma hau nĩ kanjia gwĩtwo pupil nginya gagatuĩka student. Arĩragwo nĩ mwarimũ gera haha na guoya mũingĩ tondũ wa uniform. Ũngĩkona mutumia anyitwo aikario thĩ aturio maruoho gĩtambaya ta gĩkĩrona na diboras. Kumania na hau nĩ anjia ruo mathĩna maingĩ nĩ gĩtambaya kĩu. Ũngĩkona mũkũrinũ ta Naomi kana Kaboko ahũrwo rũri rũu mũtwe
na ikarage nakio ukamenya ni ajiaruo nginya mwathani agacoka. Riu ithuĩ nĩ tũkiraga rĩmwe keyũria Ngai na arĩko wanjehereria gĩkombe gĩkĩ tondũ waingĩra in public scrutiny, public eye, wĩkĩgeranio-inĩ ũtukũ na mũthenya na ndũrĩ mũcara, akũhũri akũrumia matikũrĩhaga. Rĩmwe niĩ nĩngenagio nĩ ambunge tondũ ateti marumanaga. Ta rĩu githĩ ndĩrona maragucania makĩgucanĩria kĩrĩma, anga marenda kingpin mwerũ, anga matirenda ũũ, anga matirenda ũũ, na tũtininĩte mĩaka ĩrĩ na ithuothe nĩ tũĩ arĩa twathurire. By the way nĩ ta tũgũrũkaga, tũtininĩte mĩaka ĩrĩ, koguo tauga nĩ Ruto na ũũ na Rigathĩ na mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru na twĩ busy rĩu tũkĩra Ngai rĩu Ngai tũiguĩre tha rĩu twehererie mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru. Ngai ona hoyagĩrai andũ acio ona gũkorwo wĩ Rigathĩ no neema ya Ngai, ĩgũtuĩka nĩwe no neema, ona gũtuĩka nĩwe Uhuru wa Kenyatta nĩ neema. Atĩ ũratongoria andũ mĩaka 10 magacoka magakũrumia ta ng'ombe, gũkũrumia kwa na matirĩ na tha. Yani niĩ ndiũĩ gũtungata mũingĩ. Sometimes I admire, I miss my life, my private life. By the way, nyinyi mko hapa raia wa kawaida na wa admire. Congratulations. Raia wa kawaida wa shirika Ngai, thank you. Na tugatengerera gutengerera nguo ici, tugatengerera uniform ndakorana kana ni ya borithi kana ni ya kanjo. Handu haraikirwo uniform kaundu kau ti kega, kana ni ya thigari kana ni ya jesi, hau hari undu mũru ni uri hurwo kana huri andu. No ana handu haroyo mihitwa ate ni mehaba ya kwamba ni iyo una haba ya kwamba ukamenya ni hahaba ni hakakohaba hakwabe hagakohaba hakwabe hau hata kohaba hakwabe hagakwamba tu woi no tondu ũrĩa werirĩria nĩ agĩrĩirwo rĩ, ndamũrire mũndũ anauga nĩ ararua no kinya kwa mũruithia ona ũngĩka atĩa ndwĩricũkagĩrwo hau. Ũnyitagwo nĩ anake arĩa akũrũ kĩa hinya ũgatonyio kũu. Mũndũ ndoraga mũthenya wa iruwe kwa mũruithia, mũndũ oraga thikũ ta 4 mbere. Rĩu atungatĩri to mũtiorire nĩ moingĩrire, rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩyũmia na kũmia biũ na kũmenya ũndũ ũmwe, ona ũngĩyũmia ũguo biũ wĩkwo ndagĩtarĩ cindano nĩ wĩrĩingĩra wehihinyania tu. No ũrĩ muona akĩka coka kũigua gĩkũhinya hinya gĩkwĩraga cokia nguo rĩu ũhoro nĩ ũthirire. Rĩu tũtirĩ tũngĩ tũgwĩka andũ a Ngai, inyuĩ mwe mwena ũyũ na mwena ũyũ cindano no nginya ũthecwo. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũthikĩrĩria ũrutani ũcio twabundithio ũmũthĩ. Tũthome mũno, arĩa matathomete wega tũcoke cukuru tũtuĩke well versed, nĩgetha tuge gũtũũrio nĩ Johana 3:16 na tũtiga gũtũũrio nĩ copycat na YouTube. Tũrokĩra ndagĩka ĩmwe ũkaingĩra YouTube tondũ ũrahunjia ũkarora so God, ũkandĩka ũguo tu YouTube so God, ũgũkabĩrĩrĩkia tu so what. So it's good to eat the Bible, it's good to read the Bible, and not only the Bible, all books. Read many books. Na ũndũ wa mabuku, Biblia yugaga na ũndũ wa mabuku Daniel akĩmenya matuko mokombo nĩ mathiru. It's because of books, by the books. Ona ndarauga nĩ marĩkũ, by the books. Tondũ gũtiakĩrĩ Bible by then, by the books. So be a custodian of knowledge, read books. Ona nyuĩ mũhana mũrĩ aciari, ciana ciaku itingĩtĩkĩra gũthoma angĩkorwo we matirĩ makuona ũgĩthoma. Ti mũno thukuru kinya kĩbici kĩa ngathĩti kinya Bible onya nyĩmbo cia kũnyĩra Ngai. Mwana waku arekũra na kinya na taifa no mũragathome akũria mamisi jao hiyo na wewe na kitabu yoyote. Rĩmwe wĩrorithagia ibuku o rĩothe ũguo nĩgetha ũkamũra mũriũ tũtithome. President Ruto githĩ ndarĩgĩte kũhenia kana atĩ onake nĩ mũrutwo kaugĩte gatigũcoka cukuru akĩra hata mimi na mam tunarudi shule, nĩgetha kaigua ona president
ni athomaga na arakahenereria tu rudi shule tu. Hata mimi na mam wako nakokana murapana. Mr. President ulisema till further notice. Kwa ni further notice nini siadi? Further notice. Tukato kiragia ndeto shogari ni akwa na moini na kutoka poku. Generation ira ekuotha ici ndirenda thukuru. Na matirenda guthoma. We have a generation that don't want books. Na generation ino ri ndiendaga guthi thukuru. Ona ndamaka ni kuigua kabuko kijete murio ni ariraga thukuru itaguthio ati ni arenda. Ciana cia gicohi ni kuringirerio thukuru. Ciana cia Bishop Muthereke Ngwire ni kinya kuhurwo. Gwakwa no umwe wendete thukuru. Kwa njore munini ajuragia sasa wazungu walileta shule ya nini? Ni ya nini hasa? Afadhali Magoha hangekufa. Kama ulia kwa nini Magoha alikuwa amefunga shule na hende ya COVID. Magoha alikuwa amemaliza hii kitu. Magoha akakufa wakarudisha. Ni ya nini? Tuna generation itarenda kuthoma. No ni marenda life continued. Mundu narenda atake over kanithoyo no ya shirika ya na ndoyo the na kore pastor ucio. No ndurenda foundations na mithingi. Ndurenda kwikira mithingi ndurenda ruo. Ugu twe ha mabatine maya. Ndarora guku gwendera Bishop ndera mundu gutopi Bishop Joshua. No wana mashuka maya. Maya ni jikarite na muhinda inene muno. Ni juritie mashuka mwe muto na gikuyu. Mashuka. Ndarora ugu ndakena ndauga we mundu witu uthiete wega muno. Ndona mbiriria guku gwatura makanitha mandu. Ndona njira guthumbura na ACK na PCA na ED na akorino. Umeanza kwa scratch. Oh niguo riu. Usisubwane na watu. Nage ni othe agoka no magathi. Si watu wako. Kuomereria matumbi ma nyoka tu. Ndeongaga nyoka. Riria gaturike gacoko kwa nyoka. We jipe shughuli tu. Kurerera guturekeria nyoka twana. Huku ni tugerete ni tushuritie mashuka na speaker iraga ba. Irahihia nawe. Huku ni kutu atari ugo kwena mugeka na nena nyuki itora ritagwo Baraka. Ara maratu mitambo ino wahituka airport. By the way, wahituka airport. Airstrip. No. Airport. Yana nyuki. Tutikemeta airstrip anymore. Ititho tuna thirikari. Na thirikari endere Nyeri. Ithio ndirakineneha. Aitoreta kingi. Ndio tirenda kingpin. Turenda cio weho tuire airport yo. Si tunataka maendeleo. Uchaguzi ni 2027. Gutire githurano tha ici. Gutire. Atoto kwaria cia gwitu twaria na turekwo twaria cia Mount Kenya. Twende kwaria andu manda kwaria cia mucii ni ciao. Ni wana kwira garia mekurene twi haha airport ye haha. Wauma haha airport. By the way, ona ndio tukire na ngari ciake Mwangi Zakayo. Ithuo thio gwo tungateria tukioirwo mo murigo mwe haria. Eni. Riu tukioirwo murigo mwe haria Wilson. Kana murigo ucio ukio hawo tuwe priesthood. Ungetorekio haha. Next time. Tony new host. Host mukamiona murigo goki. Gogo thuria kanitha goko ciamani cia rindi Ngai amurathime na yuthi na athuri mugie indo. Hendo kimukera bishop okana andu aku. Inyo no mukuri hamukari ha murigo haria. Ithuĩ na cia rindi wa gwitu na ciamani na cia secretary wa board na hunjia. Ndagĩka 18 murigo wĩ thĩ. Rĩu twĩ hakuhĩ mũno tũtikinyĩte na nyuki taũni. But I'm happy kuna ati guku nĩ itũra thĩinĩ. Na kwĩna mũgeka. Tũtiagerete haha ithuĩ. Acha! Ithuĩ nĩ ruo. Na macuka na tita maya. Na macuka marĩa mandĩke nginya mena irumi. Mzeni wewe. Kosa uchekwe. Makanga, zile kanga.
kanga nicio twacuragia ya ui ate hulari ngo ure aya ni mageretie kate kwena Saudi na keyboard gicagi niye ngomura congratulations. Wera yo wambagirwo guo na ningwenda hunjia ndathe mehana tondu tugucoka tumumenye thutha hena andu akuru kimiaka na nini kimiaka kuria muri nyui muguku kirima tondu hunjia yothe mehaha bwana friend Mwangi Zakayo ni akirima. Hii ni Mount Kenya yote na kanitha wa priesthood ti mugeni Mount Kenya twaingirire guku kundu gwitagwo Murungai kindu 20,000 and what through Reverend Kinyanjui Murungai 2020 kitha ici 2024 twokire kindu 2017 niyo twaingirire Murungai na tugikuithia mutumia wa mutungatiri Reverend Kinyanjui na no watumire tuka access na guku na ndiramenye engage handu no ni aroka tucoka tukiingira na rumoro through Pastor Mwangi negocoka ndimwonie we thutha ucio tugicoka tukiingira guku through Dickson about miaka igana riu Dickson about 4 years 2 years we are 2 years old here no guku kirima twina miaka kindu inana riu na nituokite uguo muona tuoka musarafara ucio musafara ure twirika guku waru wa mathiko ma mutumia Reverend Kinyanjui na guku mbere ana nyuki kundu gitoko Murungai. By then we have Regina as a chair. Now I would love to tell you nituguka ringi na timathiko to nituguka kwa mura Mwangi kora na rumoru na nituguka kwa mura Kinyanjui anena nenehe nake na guku Murungai mbere na kuu kungi mothe mukunyonia thutha uyu apostle. Hii kazi tutafanya. By the way ni nditigitie wira muiki hinya uria ndina gurino wa kunyua mai na kwa murana tiguo na ni wega gwitikira na tunasonga hivyo. Bishop mothe maundu maria mukamukiragia ngari-ini yanyu mwena Reverend Joshua Simon ni njoe tondu ni ngoragwo thiini wa roho na raini iyo yothe ni ndimioire ni mwaritie ndeto ciakwa muno ngari-ini iyo na ndiuma hono ni ngumenyaga ni muraririria mukiugaga uria ndi mukuru inyueri ni uri inyu muri anini kwanja Joshua inyueri tukundiru na inyu thutha wa hama. Pastor Judy andu ana ni mandindikite muno muthi in their car reke ituine rwimbo ruru mundu akibodi ugutuheo kikitu Naomi uko sawa gia na hinya umiririe ngoro ubore uira gaturume Ngoete gwitigira muoyo waku rora ndugatuike ta nyoni iwaga igathie kaingira mutego-ini igate muoyo wayo menyagirira ndukanatwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari utahitwo ni atumwa maheni ndukanarumirire ta ndegwa iri rumagirira muthinji na ndiwe niyo yathie guthinjwo na ruhiu yume muoyo muthenya no tuko ndinogaga ngimuthaitha ngeitaga maithori ngimwira mwimenyagirire andu matikana muhenie ndire ndatithia ta ndina guoya ngimuhe ciugo cia kumuguna njiyũrĩtwo nĩ maithori maingĩ na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ngugana ma mũthenya wa mũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete no tũrĩka. Rĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩrio ũmũthĩ na no nyende tũcokere o rĩngĩ nigetha mũndũ waigua na mũndũ ũgwĩte we nĩ mũtungatĩri ona inyuĩ tondũ ithuĩ twahunjĩrio mũno ndũkoria mũhunjia ũrĩa uma haha tondu ciugo ici cinĩtwo haha nĩ mũini ũyũ nĩcio athoma ũguo nĩguo Paulo augire ndirĩ ndanoga ndĩmũthaithaga
ngĩitega maithori ngĩmũraga twauma haha nĩ megũka ona gatagatĩ-inĩ kanyu marĩ o kuo ona kũu ũtungataga noho hau mbũthũkaga ngoma na ngĩtũire nyuaga iria rĩaku ĩkanorera kũu ũkamĩhe kanora ũkahikia kairĩtu ta gaka gekahĩnju ũgakahikia gakagĩra ngari gwaku ciana inya cikaneneha ikarua marua magaikara thĩ nariũ makamera thoguo ndarĩ hakiri waga hakiri marĩkia university na maikara thĩ na nyina na hips nokĩte gwaku hana 1 GB akarahoka akaingĩrwo nĩ ngoma akabanga anake a barabara kũraga mũthuri ũyũ nĩ mbia cigana akĩrwo nĩ 100 agoka akaruta akaunti yaku kana akoya renti harĩa mũrĩhagia kanyũmba akarĩha njama kana akendia ng'ombe ũkoragwo na indo ciaku nĩ mũtumia ũrĩa ũreragĩra ciana na ũrĩa ũciarĩire na ũrĩa ũthomithĩirie ngoma ndarĩ kũraihu na hau ũrĩ mũthuri agakira ũguo mũkarĩa thĩna biũ mũkarĩa thĩna mũgathĩnĩka agacina makara nawe ũgatuma ciondo orĩrĩ kwagĩa mbia agakũra ndũrĩ shape ndũrĩ hips you are so flat screen na kamera ya na mbere ndĩrahũra kiria kamera mbere ndĩratheria mbica ũgatindĩkwo ũgĩthiĩ kũgũthamia kamera 50 gũtirĩ ndawa ũtarameria na mũrũme ũrĩa mwarĩire thĩna nake nĩ ngari aracenjia na atumia haihiru na ibeti tondũ wewe wa kĩondo wĩna gũkũ Baraka aibeti aya makomeyoete ũguo igũrũ ũguo makoma tata matũmĩtwo nĩ shaitani to maharuka handũ ũguo maharuka ku ũguo makaga ũguo ta marenda kũmbũka na hĩndĩ ĩyo mũkorogo ekorogete wega koroga rĩa ta inya na mbutu ihana ngeithi nĩ ta gũkũgeithia abucĩire koguo nĩ ta kũkũwĩvu mbutu iragwĩka ũũ mũthuri wa Barakari arĩ ono ũũ na akĩcoka mũciĩ akĩheneria ũguo na mbutu ũguo come baby he mũkũri nĩ mũrata waku etagwo mũrũgami wa Kĩmani na arĩa kũri no arĩa garũ kuma tene mũthenya ũmwe tũrũmanĩrĩire nake na ngari itũ Westland airĩtu aya spare part aya mendagia spare part nĩ mũmoĩ aya mendagia spare part bara ũtukũ maikamĩkĩra bara mendagia spare part body parts mana ikũmi ngĩona ngari ya mũrũgami yarũgama ngĩona ndarathiĩ ngiuma na ndĩramona airĩtu acio ngĩmũria atĩrĩrĩ mũrũ wa baba nĩguo twetanaga mũrũ wa baba nake akĩnjĩra wandokathi ngĩmũria nĩkĩ ũtarathiĩ akĩnjĩra no mũirĩtu ũrĩa anjĩra hi sweetie ndaremwo nĩ gũtwarithia ngari te kũgũrũ gũtirathiĩ tondũ mũkũrũ wa tene ndĩraigua hi sweetie akĩnjĩra hi sweetie ngĩmũra yũmĩrĩrie ithuĩ twanjĩtie gwĩtwo ũguo tene hi sweetie mũndũ wa Ngai Ngai arotũma ahurũke kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũtheragĩre mũtigaire harĩa arĩ but it was a big problem you can imagine mũthuri wanjie kũgĩa tũbia aumĩte na gũkũ akinya Gĩthũrai erĩrwo hau hi sweetie gũkũ acoka mũnjĩte nguru ngoma ndarĩ hanene o andũ aya ũrathondeka rĩ o acio ũraciara rĩ o acio mongire nyondo ciaku rĩ no magakwĩra mami ndwĩciragia ũmũhũrĩire thimũ erũraya kwĩra mom I don't think you are no longer using your brain I don't know I don't think your mind is all right mami nĩwe ũgiaga baba mom we have seen you have had this trouble where
ukarora uguo karigwo Ngai ugakura tu ukareha kihi ukarera kihi gigacoka gikahikania kahikia nyarari ta ici muiritu ucio agoka gwakwa gakwira utiganu wakwa nawe no gukorwo wahikite guku mbere ithuere nawe turi aguka kamura ehe nie ni nitha wa mo nyina wa mwana uyu akamura na nini ni muka ndungijokeria mwana ucio ongire ici agakura we ongetwo hindi iyo nie nginya tha ici no aronga ndamukuire na mugongo uyu na njeno nginya miaka ena gakwira wamukuaga wa kilo 2 nie nguaga nginya riu na igana ria 8 nginya riu nguaga na mugongo ucio ena wanu 20 doga mano akaroga mano ya tumio uguo otherwise Ngai arotuiguira tha na riu mutungatiri ni atwira ona mutumia ucio ina kugena ogithina ona muthuri ucio winake maundu ma egi life is a risk. Life is risking, but we have to move on in Jesus name. Kafuko tu hero iborumwe nigetha tuingire igongona-ini. Na female ile 127 anabi meire ndorelezie terere yabaia ikareithagia ng'ondu ciothe cia Jehova anabi meire ndorelezie terere yabaia ikareithagia ng'ondu ciothe cia Jehova Yesu arikia guciarwo niaiyũrirwo nĩ ũrũme wa kũrũĩra mbũri omĩrĩire ngoro mũno ũcio nĩwe mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara nĩarũire na iti akinya itwo thakame akorirwo nĩ nyamũ ikĩmũrigicĩria na ndereire mbũri tondũ ndarĩ wa mũcara mũrĩithi wa mũcara onaga itiakora mũrũthi ararama agatira ng'ondu ciki mwathani rĩrĩa tũire wagĩthima kĩrĩa gĩa gwĩthambwo nĩ ngoro ũthiũ wanire riũa nguo ciake ikĩerũa ta ũtheri mũnene Musa mena Elija magĩũka matuĩke ira Petero na tũmothe ũrĩa maitĩrĩirio watũmire matũre momĩrĩire ngoro ciao mahũranire mbara ngoro itegũthangania macũthĩrĩirie mwago wamũmbĩirie imatu-inĩ. Amen. Thama 28 arĩrĩ wireharehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ wake ũmwamũrania ciana cia Isiraeli nĩguo andungatĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake na Nadabu, Abihu na Eleazaru na Ithamaru. Ningĩ ũmũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Aria na andũ othe arĩa me ũgĩ ngoro na arĩa njĩkĩrĩte ngoro ya ũgĩ nĩguo matume nguo icio cia Harũni nĩguo amũre atherio
nigetha ndungatagire wira-ini ucio wa muthinjiri Ngai. tukwenda kurathima nguo ici tondu cio muthenya wa umuthi igwikirwo ndungata ya Ngai igatungatage nacio. Mwathani Ngai we niwe wathanire kugerera kiugo giaku Ngai kugie andu mohigiriirie horo wa gutuma nguo iria irikagirwo ndungata yaku Haruni cia kurutaga magongona getha kuria guothe agathia akaheo gitio agigacikira hinya waku gatonya thiini wa nguo icio o kuria guothe agathikagirwo ni andu na agathikagirwo ni maroho. Muthenya wa umuthi nitukite thiini wa giikaro giki tukenda kurathima nguo ici muthamaki mwega igwikirwo ndungata yaku. Tukwenda guciariria hinya wa roho waku mutheru ati riria ariciikira mwiri-ini wake Ngai wa kigongona nguo ici ni igukorwo na utiganu na uria irari nduka-ini uria irari iratumagwo muthamaki mwega. Kuma riu ndagika ino Jehova ni twarathima nguo ici irotuika cia kumwitikira wona harukio nguo ici muthamaki mwega roho waku mutheru aroingira thiini wake naguo tungata waku urociarika thiini wake Ngai kuria guothe agathie na nguo ici akahingurirwo ihingo kuria guothe agathie muthamaki mwega angikahwera andu arwaru makahona kuria guothe agathie ekirite nguo ici Ngai angikariria andu makarathimwo kuria guothe akaingira na nguo ici muthamaki angikaheo baba matu-ini mweke wa kwaria akaria ciugo iria ciumanaga na gwaku matu-ini o thiini wa ritwa riaku itheru na ria Mũrũ Jesũ Kristo twaciamũra na twacitheria. Amen. Samueli wa mbere 16 ningi Jehova akira Samueli ati ugutura uriragira Saũlũ nginya hindi kuona ati ndimuregete atige gutura ari muthamaki wa guthamakira Isiraeli iyuria ruhia rwaku maguta ihoria rohia rwaku maguta. Reverend Mwangi Zakayo kuhiriria hau jikirire maguta please. Ihoria rohia rwaku maguta thie na mbere ona no ucukira hau. Ihoria rohia rwaku maguta uthie ngurekie kwi Jesimu Bethlehemu nigukorwo ni ndioneire muthamaki thiini wa ariũ ake. Samueli agigicokia atiri ndakihota atia guthie Saũlũ angĩigua uguo no kuraga angĩnjũraga. Jehova akiuga atiri oya mori uthie nayo uge atiri ndoka kurutira Jehova igongona na we wite Jesi igongona-ini riu na nindiri kuonia uria urika riu ndina ruhia haha na ni ruhuru maguta na nigwenda gwita Jesi uria wi guku muthuri uria wi guku uria kuhota kunyonia no tondu haha Biblia yuga ati Jehova ni ari kuonia uria ugwika. Riu haha ndirenda nyonia Jesi haha na nä njå kire na thuri na nä ndä må raka ingä å ndå ndå thiaga hatarä athuri rä u nä kå he Reverend Joshua kuhä rä ria haha Reverend Mwangi Zakayo kuhä rä ria haha na nä ngwenda må tungatä ri ta må rä ithi kuhä rä ria haha no nginya hakorwo na thuri å kai haha tuo haha mathababu-inä nä getha må korwo harä niä na rå hä a ndä naruo haha na Jesi twä nake haha ona gå kå itå ra rä rä hatiagä te athuri no kå rä ke må thuri ngå wa gå kå ndirona thuri hatiuke muthuri ukio haha umwe athuri yes na athuri akanitha guku rio muthuri uki hau tondu riu ndu no athuri rio ni hakinya ha athuri no riu ri uri oraitiririo maguta maya ri ari ku muru wa Jesi no nginya undehere uroramuru uri oraneneha ni Samueli monabi riu ni mutume na ruhia rwi maguta magwitaniriria maitiriria ri nako maguta twinamo muriithia ukuriithia mburi ona andu no ariithie mwanake wa Jesi tawihikahike na ihenya mucii kuri uhoro muhiu. Nake Samueli agika undu ucio Jehova aigite agikinya Bethlehemu na wathuri nawe akinya atiri ati makinya ho akibara Eliabu riu ri mundu ni uyu ai akirehwo Eliabu egwikwo atia na maguta makire haha akira atiri asa tumia no kamahetwo kindu mundu ni uyu titherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgwĩtĩrio maguta ekũrũgama mbere ya mũrarega nĩkĩ titherũ mũndũ ũrĩa ũraitĩrio maguta haha no Jehova akĩra Samueli atĩrĩ tiga kũmũbara gĩthithi we tiga kũbara gĩthithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte we tiwe
ni undu ni ndimuregete no kwojo wenjetwo wega no tiwe ehera haha Jehova ni arega gukorwo Jehova mundu cieheria ndehera mundu uria we urabatarania Jehova ndonaga ta uria mundu agukua wewe guthiite ukarora thuti hau na ibungo ninge Jesi ninge Jesi agita Abinadabu okedukirehe ucio ehe yes mundu ni oneka mwanaka wa Jesi eria muru anyina mukahe Samueli gayakira Samueli adira meda mundu ni uyu aya tarona goko mbere tamuthio kure tarona ibo iyo imutungatiri akinya ithaka ithia kiagirirwo biu rekei tuiterie mundu maguta mundu ni uyu Jehova kiuga atiri onake uyu tiwe uthurite mundu tukihure weru itugithakire muthuri tondu riu ugiuka niki thutha wa uguo Jesi akihitukithiria Shama hindi thutha ahinda riu Daudi akihitukia Shama Jesi akihitukia Shama eko Shama andu akari gwetherwo maretherwo kai mundu arorire agioka ngi uyu kwanja ni kunyitwo kia hinya Jehova agika oginyara ho kia hinya onake ndoi we are sorry oginyara ndare sawa ndanaigua wega ndari sawa na ndeto icio he is not happy ona ndanakenera the harassment he is feeling harassed onake nio itiwe Jehova akiuga atia nake akiuga atiri ona uyu tiwe uthurite ona itiwe we no ngariwe onake ni arauga tinie agikihithikiriria ari ake mugwanja akihetokia mugwanja no ningire Samueli nake Samueli akira Jesi atiri oka Jesi haha Samueli oka Jesi Jehova ndathurite aya Jehova ndathurite acio yina mbere baba hindi iyo Samueli agikiuria Jesi atiri hindi iyo Samueli akiuria Jesi ciana ciaku ciothe iri haha ciana ciaku ciothe iguku nake akiuga atiri ni hatigarite uria wakihinga nda ni hatigaire na atiriri ni hatigarite akahinga nda keruru Samueli agikira Jesi atiri riu henya uri ogwika rekania agirwo riu narua na mituki ni undu tutikarathi na tutikarathi okinya ona ni tutikarathi kinya riria rikinya haha tutikarathi vigeregere na shangwe vizuri na vizuri na vizuri na vizuri na vizuri na vizuri na vizuri hey agikirekania nake akirehwo ho riu haha hena horo akirekania nake akirehwo ho nake agikorwo ari mutune nake agikorwo ari mundu munyamaru na akagira githithi tukanecire mundu mutune ni gutuneha ni gutura githaka na mburi akahanana na menyama akagira githithi no ni aroneka kuria ni araria wega no ni mutitike proper hao tungataru no kirora andu anirona ta maria thaka no gutiru tare tutawa na titondo amuka kana ciana ni inyui ni njoi mburi-ini riu mundu uria kinya agakorwo wi mutune ta imagine even turning red kinya agakorwo wi murakaru irora tu posteire nyamu ya makinya 10 na ndirona ta wakienda guka mwena wakwa wa psychology makinya 10 makuonania mundu ena burnout is a branch of depression. It's just a burnout, almost a twin brother. Na mundu mau makona hujia na muthuri ni aratwandikire hujia kono mururaga group-ini ati tukaigirira maundu mugongo ni gutire gukua onao ona nyukwa kana thoguo. Take care of yourself. Riu haha ni twareherwo Daudi uraraitiririo maguta wa mbere mundu uyu ti mweru wira-ini kanitha uyu ti mweru akoretwo pastor koguo tutinoka kumwamura no haria atari ithuĩ tumwamurĩte mbere na koguo turoka kumuoya riu tumugarurire matonyo na tumurute haha ambate haria reverend arute mawira mangi na mena kinya njui na mwangi mahuthira mitwe wega ri mitwe wega biũ ri makiroraga ibande miakari muthenya ni uguka tuke tumamurire bishop wana guku ithu tutikari gathagana no gatuka kuria mburi no ni magia na mitwe mie na wira-ini ukugĩa na mũtũmĩre kei kan mũtiga tware hanene
kahiu gatiga wanene na githĩnjĩro icoka hanini. Thank you. Yeah, thank you very much. Ndĩrenda mũthuri ũcio rute iratũ ciake haha na rutwo igoti rĩu. Arĩa ithemeranaga gakano kahĩ matiaririkanaga nĩ ngoragĩte nduba gakĩũraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta marĩ hinya na nĩmo tũrenda mwanake wa Jesi ta wĩhĩkahĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mwanake wa Jesi ta wĩhĩkahĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ wa Jesi ta wĩhĩkahĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Samueli mũnabii rĩu nĩ mũtũme na rũya rwa maguta magũitanĩrĩria mũitĩrĩria rĩnakũ maguta ndĩnamo mũrĩithia ũkũrĩithia mbũri ona ndũno arĩithie mwanake wa Jesi na wĩhĩkahĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ mwanake wa Jesi na wĩhĩkahĩke. Charity coordinator wa atumia gũkũ ka andũ arĩa matungataga kĩgongona gĩkĩ wothe rutaga wĩra kĩgongona gĩkĩ mũikare hau thutha kana wĩ mũtongoria wa service kana wĩ Asha ũrĩa arĩa matungataga mũsimame hapo na mũtukakorwo mũgeka-inĩ mũsijaribu kufika kwa mkeka na hĩndĩ ndĩramũcokia inyuothe mũma nja rĩu hĩndĩ mũraingĩra werũgama hau hena wĩra waku wĩra ũrĩa tuoka haha nĩ wa gũgũtua wĩ mwamũre nĩ Ngai na ũkaruta wĩra wĩ pastor wa priesthood makĩria ma mĩaka 2 tuka gũkũnenehe nĩgetha ũrute wĩra na aya angĩ otaguo na aya angĩ marũngiĩ haha arĩa othe mũrutaga nao nĩ ũkũnyonia mũndũ witũ wimenyerere no menyerere ngoro. Ahibirania 12 verse number 5 no nyende gũthomerwo nĩ mũndũ na arua hau pastor wa Ting'ang'a kono hote gũthomera hau na arua. Ahibirania 12 verse number 5 nĩgetha njĩre mũndũ ũyũ ciugo ici mũndũ ũyũ werirĩria kũneneha handũ ha kũricaini ĩrĩa mũndũ arenda kũra we nĩ guokoka nawe wokoka nĩ ũkũmenya guokoka kũminaga atĩa. Ahibirania 12 verse number 15 Maandĩko maraiga ũũ menyererai hatikae kũgĩa mũndũ ũkwaga wega wa Ngai. Inyuothe mwĩ haha menyererai na atungatĩri aya na atumĩki ashemanzi atumia kanitha thuri kanitha menyagĩrĩrai hatikagĩe thĩinĩ wanyu mũndũ kanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai. Gũtikanagie mũndũ ũhana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ. Hatikanagie mũndũ no mwe wanyu ũgũtuĩka ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ta mũtongu kana mũiri mĩtĩrĩa mĩrũrũ atĩ nĩ mũri ũcio ndũkanamere thĩinĩ wanyu na mũhe microphone njegega. Amen. Every destiny of every speaker is based on his voice. So my voice is more important than anything else. Mwemenyagirire. Kenya inyua hujia, inyua hujia mauti Kenya arĩa mwenda. Kenya ajui mwenda Mwangi mwenda Dixon. Hatikana githini wanyu. Mũndũ kakũria wara. Mũndũ getue kajeu. Tondũ njauri ũcio ũgũithagia wĩra wa Ngai. Na wara na mĩcemanio ya ũtukũ ya nduma rĩu rĩ tũinaga atĩrĩrĩ kabũkũ mwĩmenyerere inyuĩ mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesũ ndakae kũmũteha mũrĩa angĩ. Jesũ nĩ mwega nĩ arĩ tha nĩ oyaga andũ ehia kana matuega. No oe mũmaraya wĩna nyuki amũhe ithenya gũkũ wĩ ũngĩona ta wĩ wa bata mũno kwĩ Ngai. No oe mũrebi wĩ mairo 4 amũtue wake na mũndũ ũcio araugaga ũndũ ahana Saũlũ ũrĩa wagarũrĩirwo njĩra agĩthiĩ kũraga kanitha agĩtuĩka mũinjilisti ũrĩa mũnene in history and records. Yes. Anything can happen. Don't think you are so important. Usifikirie ati wewe ni wa maana sana ati rĩu Ngai ndangĩdo without you na najua Mungu hata Mungu hawezi kudo without me na mimi Mungu ananihitaji. Tunajua mimi unajua kwa Mungu mimi ndiye praise team mimi ndiye interpreter na
unajua mimi nikiondoka hata hiyo ministry ina come down. Siku hivi tu. Unajua hata huyu Mwangisakawa anajua mimi nikiondoka tu hivi. Yai. Unajua hata JJ anajuanga. Mimi nikihama priesthood, ayo iko down. Ai, nani yo? Niye toketisha. Mimi naitwa JJ, nimetoka Nyandarua na ninapenda mastingo. Na nimetoka Nyandarua, napenda mastingo. Yai. Pina naitwa nani? Naitwa JJ, natoka Nyandarua na ninapenda mastingo. Napenda ma scripture na ninapenda ma worship na ninapenda ma song ya kiroho. Tuwezi tisha hii kitu. Pastor Judy, Pastor Mary, the evangelist, you cannot teach. Tewirage kai ni we no kwe. Ti gai ndako he kinya ndithe ba ndakoro itare mwana. Mutumia mwari murwerire ngai uguo. Arorire iguru kira ngai ndakwira atiriri ngomeno. Honokete miaka iri riu he mwana. Ndakinya ndithe ba itare ni ugetekia we. Ndithe bege kinya agithie kirabu. Kira ngai ni ndakwirire kimutega kinya nyamu cia githaka. Akigeria kwaririo akirega. Muiri tu shakinyito ni murimu wa mumituko. Tondu gatagate ga gwetha mwana acamanire mundu murwaru. Hendo gutiare ARV ni ndari omuhunjia. Amituka je kuma iroda. Ni amenete ngai undu ginya ndetikirire ngai ginya reka muico. Ginya narua kuma iroda. Wathia hujia meraga mwarie anything else. No mutikagwetere ngai kana Jesus. It was bad. She died hating God ginya gukua gwake. Ni undu wa guthimira ngai makinya utuikaga tho yake. Don't give God steps. Akuhekana akuime ni ngai. Kiugo kiyure ng'ombe kana kiage. Mugoto getha bibu kana wage na ndugakinyire ngai makinya. So ndikona mutigwo muti muhunjia. Najua tukiaza apostle te murago najua mimi ya mabanka. Mugithakana nina ni ndewa begini no ndiganire kanitha kau muharagane tugatige. Umuthe ndiguthie praise team wigwe. Ndikora keyboard. Urasira ni maundu mariko tutonete we. Ni ndi muithi tukiri na muiri tu ainaga. Roho wa Ngai akaharuka akinya handu akigia mwitio. Tu akeja kinya kurekagiriria githuri ndekuha muno nigetha iroge tuone. Na kaina gikaga kinya kanu guo. Kwaja arega rurithio gutumake. Muthi na nyinega dithi no. Nyinega dithi mu. Ejikinya me ni. Kaunekeni. Keroro godari mo ijiristi kiona we. Akinyira handu akaga guka kanitha. No tukiuma kanitha ri agakorwo ha bara-ini. Ni arenda guturia atia? Service ko hanaga atia? Na aragera hau bara-ini. Service ko hanaga atia? Pastor ni oririirie. Oririirie maita mere matatu agitiganwo nake. Mother, we cannot trace where she is. You cannot even know. Waitara mundu twakire youth na ketha ici ari. Koni hana undu mundu me mutumia ari kare. Mau na maundu mamatuko matene tuwerofu. Kubu la torati. So adoito, when you are able to serve without pride, serve without conditions, offer yourself. Wira uyu njiraga andu marigererio-ini ni tiri ucoke, rukungu rucoke, athamaki na itonga na thini matunganaga na gutire kiimba gia gitonga na kia muthini yothe koroga imaiti na mundu muthike na gitio no tari gitio marigagia tiri-ini. Maitu ni erega gukuona thikirwo ni thirikari. Ona your own son from here. Mheshimiwa Gatho wa Gachagua ari hau. Na hinya wothe wa thirikari. No undu umwe ni uyu thinacara mami ari tiri-ini o kuria cokora ciari. Kuria gutari nginya batha. Hoine othe mari rungu mate. Kuria Kenyatta ari no kuo kahi karakuire ira ka muthini kari. Koguo gutira makari orari agakura komaga ku mani ati muthenya omwe gikuo gigatuiganania u.
So before then, tungata. Nitwaiguana na hau. Ngekai uguo korwo twi hamwe. Twi hamwe biũ. Nitũgũtungata. Nitũgũsupport mũthuri ũyũ. Tũgũsupport makanitha mangĩ maitũ. Nitũkũruta wĩra. Atumia nĩ mũkwendana. Nĩ mũkwaga haro. Tondũ mũranagia ke atumia mũmenaine for nothing. Athuri nĩ mũgwĩtĩkĩra gwetha ijo. Nĩ mũkũhe nyũmba ya Ngai. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Rũgamai hau nĩgetha mũtuĩke aira. Nĩngwenda mũtumia wa mũthuri ũyũ akuhĩrĩria haha. Mũtumia wa Dickson. Nĩgetha ngũrie ciũria. Mamu wanyu haha. Mamu wa Dickson Mamu wa Pastor Dickson. Mamu wao. The mother-in-law, the mother. Mamu wako. Okay, sawa. Akorwo nĩ deceased. Moko-inĩ mega. Ũkenanĩra makomete marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nake roho akauga ĩ nĩguo. Makahuru. We wĩ thayũ, nĩ mũrathime. Tũndirũ na mũtumia ũyũ. Wĩtagwo Mary Njoki, tĩkĩra gwĩkĩra volume wega. Tagwo Mary Njoki wa Gĩcũkĩ. Na Gĩcũkĩ nĩ gĩkĩ? Nĩkĩo gĩkĩ. Nĩ ũkoragwo wĩ Gĩcũkĩ kĩu gĩaku nĩ mũtungatĩri? Nĩ njũĩ. Nĩ ũtĩaga ũguo? Biũ. Nĩ wetĩkĩrire ũguo wĩ mũtumia mũtungatĩri? Ndetĩkĩrire. Na nĩ wetĩkĩrire kũrĩha thogora gũtuĩka mama kanitha? Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ akwĩrĩte nĩ aranenehio nĩ kanitha ũyũ na kĩama kĩa kanitha ũyũ kĩa ũthĩnjĩri? Na tũkaiguanĩra. Na mũkaiguanĩra nenehe? Nĩ wĩtĩkĩrĩte? Biũ. Ndũgũcoka mũhũre cigokora ũguo? Aca. Mũthuri ũyũ waku rĩ, angĩkaumagara oke kana athiĩ kwa Mwangi Zakayo kana kwa Joshua, gũcoke gũkorwo gũtiuma kanyamwaneo na nĩ ainũka kana mbate na gũkũ Mount Olive kũrĩrĩra Ngai agacoke harũrũke oke atarĩ kĩndũ, nĩ ũkanegena? Aca. Ũkauga atĩa? Aja mũtumia atĩa aca? Ngai. Coke. Na uga na kanua gaku nĩ ũgetĩkĩra ũguo? Nĩ ngetĩkĩra. Nĩ ũrĩhangagia ta mũtumia wa mũtungatĩri kũrĩa kanitha-inĩ kũngĩaga ũrĩ ũndũ ũngĩ ũreka? Nĩ ndĩhangagia. Mũthuri wakwa ngĩambia kabiacara ga kando nĩgetha ahote onake kwĩrũgamĩrĩra ta mũndũrũme, no ũrũgame nako? No ndũgame nako. Ithenya rĩake no ũrũgamĩrĩre? Biũ. Ciana ciake angiumagara athiĩte mũtũme thaa ici atũmũne Bishop America kana kũndũ kũngĩ akahunjie mĩeri ĩrĩ ĩtatũ, no ũrore mũciĩ? No ndĩũrore. Na tondũ wĩ mũndũ mũnini ndũngĩhika ndanacoka? Ndingĩtĩkĩra. Thank you mũno. Appreciate mami witũ wega. Nyina wa Gĩcũkĩ. Ta njethera mũtumia ũmwe mũrata waku haha. O mũrata tũre mwĩkũrũca. Ũrĩa mũciaga tũmaũndũ atĩ no agũtũrĩkie thundu. Nĩ ũcio? Ũyũ. Rĩu rĩ, wĩ mwega mama? Ndĩ mwega. Mũtumia nĩ mũrata waku? Mũrata wakwa biũ. Nĩ ũĩ nĩ mũtumia mũtungatĩri? Nĩ njũĩ. Na nĩ ũĩ mũthuri wake nĩ araneneha? Nĩ njũĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũrũgama nake? Nĩ ngwĩtĩkĩra. Na ndeto cia mũthuri we nĩ ũgũtiga gũcoka kũmũrehera? Sorry, nĩ ũkamũrehera? Sorry, ndũrehaga. Nĩ ũkarehe ndeto cia mũthuri wake kũrĩ we? Ikarehe. Angĩũra ũtukũ nĩ kũrakara tondũ gũtigĩra mũciĩ ũtarĩ mbara ciaguo na mathĩna rĩ, oke gwaku rĩ, nĩ ũkahitha ũhoro ũcio? Nĩ ngaukunĩka tondũ nĩ mũtungatĩri wakwa. Nĩ ũgacicira na atumia yake atĩ ona araire gwakwa ona nĩ mũhũre mũno? Aca ndigacirwo. Nĩ ũkũhitha thiri ya mũciĩ ũyũ? Kabisa. Nĩguo? Nengerai maguta ma kĩnandũ kĩrĩa kĩnini. Mara mangĩ maikare ũguo wĩra ũyũ nĩ tũĩ kĩnandũ kĩrĩa kĩnini. Na mũgeka ũndũ wa narua. Ndabaci mĩaka yaku nĩ mĩnini ya gũthiĩ thibiti ĩyo. Ũkĩanjia ũguo rĩu ũgĩkinyia 30 ũgakorwo ũgĩthiĩ na maru. Maitũ witũ turia maru hau. Ũgama hau mami witũ ũguo turia maru hau ũnengere moko maku. Nengere moko tu. Ndarathima moko maya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ kwĩrĩria hau atungatĩri. Ndarathima mũtumia ũyũ. But the Judy karibuni hapa. Hii kazi ya kugusa wamama si yetu wanaume wa priesthood. Tushikashikange wamama sisi. Wengine mweke mikono yanyu. Ngai wa igũrũ ĩtĩkĩra kũrathima mũtumia ũyũ. Ona kũrathima moko maya make. Ĩtĩkĩra atuĩke mũtumia wake gongona. Na tondũ mũtumia wa mũnene anenehaga o ta mũnene. Ona etagwo Her Excellency o ta mũrũme. Ona ũyũ tũkũmwĩta mama kanitha. Na rĩrĩa rĩtagwo mama reverend. Na nĩ arĩtagwo mami. Nĩ ciana nyingĩ. Ciana ciarĩte na ingĩ ta ciarĩte.
Mwathani ndungata ĩno Ngai wa kĩgongona, mũnyitirĩri na mũnyitu wa moko ma ndungata yaku. Oh yes. Mũikarania na mũmenyi iria iraire gwake Ngai. Naguo. Nja wa ũmũthĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Amina. Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ nĩ egũtuĩka nyina wa kĩgongona. Oh yes. Ũromũhe ũgĩ ũrĩa ũheaga atumia mũthamaki. Amen. Atumia arĩa mandĩkĩtwo mandĩko ta Dorokasi. Amina. Ngai wa kĩgongona ũromũtua mũndũ Dorokasi. Amina. Arwetĩkĩrĩka na iguo nĩ atumia arĩa angĩ. Oh yes. Agĩkona kũndũ kũrahĩtania agacokanĩrĩria. Amina. Ngai wa kĩgongona ũromwehereria thiritũ. Amina. Na andũ arĩa me ngũĩ na arĩa me mbara. Oh yes. Ũromwehereria thiritũ Jehova. Amina. Na andũ arĩa mathũkagia mĩciĩ na kĩgongona. Ũromũnyitithania na andũ arĩa makaga. Amina. Andũ arĩa mahoyagĩra kanitha. Oh yes. Andũ arĩa mararaga kanitha makĩhoya. Amen. Andũ arĩa makuaga mũrigo wa kĩgongona. Oh yes. Atumia a gĩthemba kĩu rĩ. Amina. Nĩo twamũnyitithania nao. Naguo. Mũthenya wa ũmũthĩ. Amina. O kĩgongona-inĩ gĩkĩ. O haha mũthamaki mwega aturĩtie maru. Tondũ nda cia atumia nĩcio iciaraga. Aroteithia mũthuri wake gũciara. Arociara kanitha mũnene thĩinĩ wa Nyanyuki. Arociara andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arothikagĩrĩria ciana ciothe iria nene na iria nini kĩgongona-inĩ. Arogĩa na wendo na ngwatanĩro gatagatĩ ka mĩciĩ yothe. Angĩgakorwo gũkũ Ngai wĩna mũciĩ ũrabatara kwarĩrio thĩinĩ wake ndamũtua ndungata atĩ Ngai wa kĩgongona ndarĩ hĩndĩ akahurunja thĩinĩ wake nĩguo akarĩakaga. Rũrĩmĩ rwake twarwĩkĩra mũcamo, rũrĩmĩ rwake twarwĩkĩra ciugo, rũrĩmĩ rwake twarwĩkĩra mĩgambo. Angĩkaria akaiguĩka. Nĩtwamũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩtwamũhe gwĩtĩkĩrĩka. Arotuĩka thingi, etĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ ona bũrũri-inĩ. Amen. Ngĩgathiĩ harĩa mũthuri wake akarũgama. Nĩguo Ngai. Mũthuri wake agĩtĩĩo. Amina. Ona akĩagatĩĩo. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa kĩhiko gĩake na nyũmba yake. Amen. Ciana iria maciarĩte mũthamaki mwega. Oh yes. Marathime no meke wega. Amina. Ndũkanareke mũthenya ona ũmwe agakira amene Ngai. Oh yes. Ndakanarũgame ta mũtumia wa Ayubu. Akoria mũthuri wake kaĩ Ngai waku atakũiguaga. No reke anyitagĩrĩra mũthuri wake na mahoya. Ngai wa kĩgongona ũrotũma mathereme. Ũtũme magacĩre na matonge. Tũgatoi matikana ũtungate na thĩna. Matikana ũtungate na maithori. Matikanarara matarĩ matikanage cia gũthomithia ciana. Ciana ciao itikanamene Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Othe nĩ twamwamũra mũtumia ũyũ, twamũtumia mũtumia ngatha. Kuma ũmũthĩ arotuĩka mũtumia ngatha. Twamwamũra na ciugo atuĩke mũtumia ngatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wetagwo mamu wao. Mama nani? Mami aitwa mamu wao, bado hajapata mtoto na jina yake mwenyewe anaitwa Mary Njoki. Mary Njoki bas. Yes. Rĩu ũrociara twana tũingĩ atungatĩria cia atumia igĩrĩra ideo moko na mũmĩathĩrĩrie ciana nyingĩ. Ciana nyingĩ. Tũhĩna tũirĩtu nginya ũigue nĩ waigania. Ukenere gũciara, ukenere gũciara, ukenere kuongithia. Twahingũra ndeo, twarathima ndeo, kuma rĩu kwĩna ũira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Mami tũndire ndohure maguta macio me moko he mangĩ akorwo na no nyende hakorwo na andũ makundeithia. Pastor Maina, mtu mmoja asifanya kazi moja uko kwa mafuta, uko kwa certificate, utangatanga hizo. Ule ana deal na hii peke yake, mwingine mafuta. Sasa yes, ndio nyita maguta maya, nyita mutumio ucio murata waku etagwo nyina wao we mwere nyina wa Amos. Murore wega na hatiri mundu ngimuhe mai uge munyina no murore wega nyina wa Amos. Nyina wa Amos. Ndakwĩra ũũ we murata wakwa, we murata wakwa na we muira wa kĩhiko gĩakwa no tungata ũyũ Ndukanareke ngoro yaku ithuke. Ndukanareke ngoro yaku ithuke. Umenyagĩrĩre ngoro yakwa. Menyagĩrĩre ngoro yakwa. Na muciĩ wakwa. Na muciĩ wakwa. Na thiri ciakwa. Na thiri ciakwa. Na hitho ciakwa. Na hitho ciakwa. Na njaga ciakwa. Na njaga ciakwa. Ndukanathukie ngoro. Ndukanathukie ngoro. Ndukanangunyanĩre. Ndukanangunyanĩre. Ndakuhaka maguta maya. Ndakuhaka maguta maya. Hake nginya ũthiũ.
mwire ndakohaka maguta maya ndakohaka maguta nigetha maya ũtũre wĩ mũrata wakwa nigetha ũtũre wĩ na nyina wa mũrata ciana wakwa ciakwa na ciana ciakwa na kĩnandũ kĩa hitho ciakwa na kĩnandũ kĩa hitho nĩ ũndũ wa ciakwa Ngai ithe nĩ ũndũ wa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na Ngai roho mũtheru. amen Amen. nĩ rĩtwa rĩrĩkũ wendete mũno rĩa kana Liam bas wewe ni mama Liam Amen. in the name of Jesus Amen. in the name of Father and Son Amen. we declare that Amen. na kuma leo we are addressing you like that amen tumekubalia na wewe uko na mafuta haya mama Liam nikwenda gukuria ciuria ici na utanijibu kwa sauti nĩ ũgwĩtĩkania na matua maya ma mũthuri waku atuĩke mũtungati Ngai Nĩ ngwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twĩ narĩo rĩa kũmũnenehia ngoro yaku na meciria rĩ hamwe na ithuĩ biũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nake ona kũmũtungata na Ngai andeithia nĩ ũndũ wa mũhĩta ũcio na irĩkanĩro icio weranĩra mbere ya Ngai atĩ nĩ ũkũmũtungatĩra na ũtungate kanitha rĩu nĩ ngũkwĩra we wĩtĩkĩre kuoya wabici ĩno na wĩtĩkĩre gũtungataga mũthuri waku na wĩtĩkĩre kũrũgamaga na mũciĩ waku ũka haha mami witũ ũnjainĩre document ĩno haha Evangelist Mary hapo zaidi kupunguza hizo mafuta sign that document for me thank you just sign here hapa tu hapa imeandikwa signature thank you very much as you may go to sit I hand over this document to you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit amen appreciate mama igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tugi na ũhoreri na kwĩnyihia na gwathĩka. Reverend Dickson gĩcoke wa Kĩnyua nĩ ngũkũria ciũria ici na ũnjokerie nĩ wĩtĩkĩrĩte hatarĩ nganja atĩ wĩ mwĩte ũtungata-inĩ ona ningĩ wabici ĩno ya Reverend nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩ ũgwĩtĩkĩra na ũthingate rĩtana rĩrĩ ũkĩhokaga Kristo na wathĩki Ngai atuĩke mũndeithia nĩ ũkwĩhĩta ũkĩhoyaga ona gwĩtuĩria kĩrĩra kĩa ma ta ũrĩa maandĩko matheru marutanaga nĩ ngwĩhĩta nĩ ũrĩrũgamaga na ũkarutana ũhoro ũrĩa mwega ũkĩrutaga meciria ma andũ gwathĩka na gũkorwo na thamiri njega ũtekwamũkĩra ihaki nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ ũkwĩrutanĩria mũno ũgũikara mũtũrĩre ũtarĩ na mwĩcuko na wĩtheme njono ona ningĩ ũkorwo na ũigĩrĩrĩki Ngai atuĩke mũndeithia nĩ ũkũrũmia ũhoro wa ma ũrĩa ũrĩrutanaga ũtarĩ nganja wĩtĩkio ũrũmwe na mũtugo wa kanitha ũrĩa ũrutanaga nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ ũrĩiguagĩra tha arĩa marĩ na hinya na nĩ ũrĩiguagĩra tha arĩa matarĩ hinya na wendage arĩa arwaru na ũtungatage andũ othe o ũndũ ũmwe itonga na thĩni Jehova arotuĩka mũndeithia nĩ ũrĩrũgamaga na kĩhoto ona hĩndĩ ĩrĩa kĩhoto kĩronwo gĩtarĩ bata nĩ ndĩrũgamaga nakĩo ta Reverend nĩ ũrĩkĩraga hinya na ũgekĩra iheo ciothe cia roho mũtheru hinya na ningĩ iheo cio nĩ ũrĩcitongagia ta mũciari wa kĩroho na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai nĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũgwathĩka na ũtuĩke mũhokeku harĩ ũtongoria wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church nĩ ngwathĩka nĩ ũrĩnyihagia harĩ rĩtana rĩa ũtungata wa Priesthood Fellowship Church hatarĩ gwĩkerũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho nĩ ndĩnyihagia ta mũtungatĩri nĩ ũrĩtĩaga ũtongoria na watho wa bũrũri wa Kenya hatarĩ kwamũrania Ngai atuĩke mũndeithia nĩ ũrĩtĩaga atongoria aku na athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ ho ngathĩ-inĩ ĩyo ya Reverend na arĩa marĩ igũrũ rĩaku na arĩa mamũrĩtwo mbere yaku nĩ ndĩmatĩaga thank you very much wĩtĩkĩra gũkĩra na bado utanasaina document ino no nyende ũikare thĩ hau rĩngĩ njĩte mũndũ gwĩtwo Reverend Joshua ndangĩaga kĩũria angĩũria on our behalf ũrie mũndũ ũcio kĩratũma andũ arĩa makĩenda gũtiga wĩra we nĩ wĩra are mũtungatĩri nĩ ũrĩũmagĩrĩria ruo na mbara ciothe thĩinĩ wa wĩra ũyũ na ngathĩ ĩno ũraingĩra thĩinĩ wayo ndĩciũmagĩria hawa atungatĩri arĩa me rungu rwaku tondũ no atuĩka Reverend nĩ ũrĩmatuithanagia cira na wendo na kĩhoto kiumanĩte na kiugo kĩa Ngai
Jehova arotwika nĩ mũndeithia. ũkũrũmia ũhoro wa gũtuĩria na kũmatha kĩrĩra kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ngũtuĩria. Thengiũ mũno. Thank you. Thank you. No nyende mũtungatĩri ũkĩ wa ya pastor mũnina nini uka Reverend Pastor Judy ũkaũnjũrĩrie kĩũria haha no kĩmenye ũrakĩũria mũnene waku ũgĩcuke wĩra. Reverend witũ andũ arĩa megũkorwo me rungu rwaku mangĩgakũremera nĩ ũkamarekera. Hĩndĩ ciothe. Ndirĩ na kĩũria kĩngĩ. Thank you. Twĩna mũinjilisti Miriam kaha handũ-inĩ hawa injilisti kĩmũria kana hihi araneneho kĩa mũnyarire mũnĩ oragia twĩ sawa twĩ safe. Niĩ kĩũria gĩakwa no kĩmwe, wĩrĩndĩ kũrera ciana ciaku nginya cituĩke nginya iria igagũkĩra. Mũno Ngai arotwika mũndeithia. Amen. Reverend Mwangicakayo wĩra ũndũ tũraruta nawe nawe nĩwe wĩna rũhĩa kamũria mũthuri ũcio tondũ rĩu aroka kũrĩ orĩ nawe nĩ ũrĩkĩehera ũkĩmũtige. Reverend wakwa, Yes, nĩ ũrĩtĩaga arĩa me igũrũ waku na mũthikabu waku. Hĩndĩ ciothe Ngai arotwika mũndeithia. Angĩgagũtũma handũ nĩ ũgathiĩ. Biũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyararithia ũtungata ũrĩa arerete na ruo. Ingĩtĩkĩra Ngai arotwika. Ũgokĩra mũthenya no ũmwe ũmwĩre wega mũno nĩndaigana nĩndauma gwaku. Ndingĩtĩkĩra. Thank you very much Reverend. No nyone mũndũ ũmwe wa mũndebora mũtumia one of the Deborahs Charity tukauria handũ-inĩ ha atumia othe a gũkũ na inyuĩ na mũrakĩona atumia itũra mehumbaga si mtapanga hiyo maneno haya. Reverend nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra kwambatĩra umekĩra level ĩyo ĩngĩ ũtungate Ngai. Kũngĩgakinya handũ ũigue nĩ wahinyĩrĩrio nĩ atumia aku a kĩgongona gĩaku kana ũigue nĩ wahinyĩrĩrio nĩ mũtumia waku ũkariaki atĩa? Nĩngaha Jehova ũũgĩ wa kũriaki ũguo na nĩngamathakĩrĩra kuma kũrĩ anene akwa. Nĩ ũrĩrathimithagia atumia kĩgongona gĩaku hĩndĩ ciothe. Thank you very much Charity. Reke tũrĩkie na Bishop Muthee tondũ he handũ heho rĩrĩa tũramũra na andũ metagĩrĩra mũno na rĩu hatarĩ ho rĩu igongona rĩu ti rĩku. Pastor Reverend. Yes, my Dixon. bishop. Yes, my bishop. Nĩma woka mbere yaku kwĩna athuri nĩ ũrĩ makayakayagia. Aca nĩ ndĩmathikagĩrĩria hĩndĩ ciothe. Reke njokere hau Ũria rĩngĩ my bishop. tondũ nĩ mũrambatĩra mũka gũtũtanga. Ndĩreraga Reverend Joshua twarie na our general overseer twĩtĩkĩrie tũthondeke karumu ga gũkimaga andũ orimũ tondũ nĩ wanene harĩ nĩ ũrĩ ũkaga gũtũkayakaya ũrĩ tũthikagĩrĩria. Aca nĩ ndĩmũthikagĩrĩria. Thank you very much. Ngai amũrathime Rimbo. Ngai matwathuri na tumia othe na yake na airĩtu ona tũrĩ na tũirĩtu ũkĩra itũũro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo ũhoro wa mũtarĩ wa mayaeni wairĩti na kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire Jesu ima werũ-inĩ magerio-inĩ make etire Petero na Jakubu atatũ akĩmambatia kĩrĩma gĩtheru akĩmaheithia hinya mũingĩ matu-inĩ ũkiuma wĩra Elija moke matuĩke ira igua irĩti na kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe mwathani witũ athurire Petero. Twarathima maĩ maya na twama preserve na cumbĩ nĩgetha matuĩke matheru ona matuĩke ma gũtheria thahu. Nĩ maandĩko makuma ũkenda gũkorire mũkĩra wa bara ũtetwo wĩna thakame ũtarengetwo rũrĩra na ũtathambĩtio na nĩ ũndũ ũcio ngĩgũthambia na cumbĩ naguo cumbĩ ũcio ũgĩtuĩka wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa cumbĩ kĩrĩa ugire nĩ kĩa mĩndĩ na mĩndĩ gĩtigathira ona rĩ nĩkĩo twagĩa kĩrĩkanĩro kĩu na magũrũ ma ndungata ĩno
na ningĩ nĩ ũndũ wa maguta maya marathima nĩtwa marathima na nĩgetha tene na tene mũndũ atũrĩa mũrathime na magũrũ make matũrũme marathime mamerwo gũkena nĩ magũrũ marĩa maumagara ũhoro ũrĩa mwega na ũkena nĩ arĩa magoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa Ngai Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Ndĩrenda harukie magũrũ maku hau, ndĩrenda mami witũ aneo tawe yao na mimi nipe Johana 13 Dina mbere gũthoma. Mũhari wa inya ũkoiga agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake cia igũrũ thĩ akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria akĩoha njohero agĩcoka agĩkĩra bakũri maĩ akĩambĩrĩria gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete. Nĩ ndathambia nyarĩrĩ ici cia ndungata ĩno Dickson Gĩcũkĩ na nyarĩrĩ ici ndacithambia nĩgetha ndamũranie magũrũ make na kũrĩa gũkũ guothe manatonya ona kũrĩa hihi manaingĩra kũrĩa ciarirwo na kũrĩa arereirwo na ũnini wake kũrĩa anathiĩ biacara na agathiĩ wonjoria kũrĩa anatwarwo nĩ wendo ona ndũgũ kũrĩa anaingĩra mĩhĩtwa-inĩ atwarĩtwo nĩ magũrũ maya twamũruta kũu guothe na twarivasi mĩhĩtwa namo magũrũ maya twarĩ arutwo kuo amathambirie ũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nao na Petro arega ũkiuga ũrĩa ũtegwĩtĩkĩra ũguo ndũrĩ ngwatanĩro nake ũhoro ũyũ ũramũtua wa kũgĩa ngwatanĩro na ithuĩ nayo ngwatanĩro nayo ĩkaga nĩ ũndũ wa gũthambio nyarĩrĩ ona ũtheru ũrĩa ũgĩaga hona kĩrĩkanĩro ũgĩe thĩinĩ wa ndungata ĩno ũgĩtuĩka reverendi ũmũthĩ atĩ kuma rĩu nĩagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ na maĩ na maguta nĩ aciarĩka thĩinĩ wa ũtatũ ũcio atĩ nĩ arĩ kĩrĩkanĩro na nĩ arĩ covenant na nĩ ũndũ ũcio ndangĩthingithĩka ona kũngĩũka ituĩka ona kũngĩũka mũihũro kana mbara ndehingwo kenyenya twakĩrathima magũrũ maya Mwathani mangĩgathi kũndũ kwĩ ngũĩ gũkagĩa thayũ mangĩgathi itũra rĩna ng'aragu gũkagĩa irio kũngĩgakorwo kĩng'ũki gĩkahonwo kũngĩgakorwo mbura ya mũihũro ĩkarũgama kũngĩgakorwo gũtarĩ kĩmera gũkagĩa nĩ ũndũ wa magũrũ maya maumagaragia ũhoro ũcio mwega mũrathime no mũtue mwagĩrĩru nĩ ũndũ waku Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Yesu imawe-inĩ magerio-inĩ make tire Petro na Jakobu na Johana makĩrathimĩrwo kĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume gwa Saitani iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Yesu akĩire andũ othe Mwathani witũ athurire Petro na Jakubu na Johana atatũ akĩmambatia kĩrĩma gĩtheru akĩmahoera mendane mũno matu-inĩ gũkiuma Musa na Elija moke matuĩke ira iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ akĩng'ekanĩirwo Jesu agĩkayaonia ndetĩkĩrire akorwo andũ angĩ tiga Petro na Jakubu na Johana oiki Jesu amathurire matuĩke irama na ithe wa kana na nyina makorirwo hamwe na iracio iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Thank you Naomi and Kafuko and the other members of the priest team. Rĩu ndĩrenda eherie gĩtĩ kĩu kwazi kwako Danieli tungatĩri mũcoke haha ũguo Danieli 5 mũhari wa 29 Danieli 5 mũhari wa 29 thutha wa ũguo Belizazaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo ũka haha rĩu wambĩrĩrie kũhumba mũndũ ũyũ nguo rũgama haha amũhumbe twambĩrĩria na kĩ nguo cia zambarau agĩcoka akĩhumbwo kĩrengeri ngingo tũthiĩ rĩu kahora Naomi nataka ile wimbo ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka
Mũthĩnjĩri Ngai, thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano, o ta ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ, ningĩ agĩcoka akĩohwo mũtoro, nawe rĩu nĩ wahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano, o ta ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ, ningĩ agĩcoka akĩohwo mũtoro, nawe rĩu nĩ wahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire, ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku, ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano, o ta ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ, ningĩ agĩcoka akĩohwo mũtoro, nawe rĩu nĩ wahumbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano, oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri, tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta. Oya njohi na mĩgate ũcirathimage. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano, oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri, tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta. Oya njohi mũgate ũcirathimage. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Nĩngwenda tungatĩrĩra mamũrĩtwo makuhĩrĩrie haha. Amen. Mamũrĩtwo na makĩria arĩa mengathĩire tũramũrana igũrũ makorwo me thutha wa ciangĩ, arĩa ma pastors mũkae kando, ona arĩa me mwena ũyũ nowe mũtungatĩri mwamũre kuhĩrĩria haha, na mũno mũno akorwo nĩ wĩhumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri, nĩ ndĩrenda mũmenyere mũno kwĩhumbaga nguo ici, na akorwo wĩ mwĩkĩre kara ũgekĩraga. Nguo icio citiarĩ cia kwĩgemia, ti cia ndaci, ti cia kambĩni, ti cia ũthoni, nĩ cia ũthĩnjĩri. Koguo gekĩraga nĩ wega gwĩkĩraga nguo icio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona, akorwo wĩ mwamũre na nĩ wĩhumbĩte nguo icio kana nĩ ũhumbĩtwo nguo. Ndĩrona Bishop Beneka, ndiramenya ũgũikara kũnene ũguo nĩkĩ Beneka, na we ũmwe wa Bishop witũ Kĩrĩnyaga ti kũraihu na haha, gwĩrĩria iyo hau nĩgetha mũtuĩke aira. Ndiũĩ kamera kana nĩ mũra have the best shot kana nĩ twamũthiĩka, nĩ wega mũgatwĩra tuthiĩ na mbere gũtwara igongona-inĩ rĩrĩ. Samueli wa mbere 16.
nake Jehova akiuga atiri nake Jehova akiuga atiri ukira umuitiririe maguta ukira riu umuitiririe maguta ni undu uyu niwe tondu riu uyu niwe Samueli agikioya ruhia rwa maguta Samueli akioya ruhia rwa maguta akimuitiriria maguta ari o hau gatagati-ini ka ariũ a nyina naguo roho wa Jehova ugigikora Daudi na hinya muno kuma muthenya ucio nake Samueli agiukira agithiira ithe witũ rĩu nĩ twakinyĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũmire tũke gũkũ Baraka na Nyuki tũkire nĩ ũndũ wa rũhĩa rũrũ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata ngari citũ igũkuĩte tondũ ndungata yaku yaria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twarehe arũme na andũ anja marũrũnganĩte haha ti na ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ atungatĩri atumia na arũme marĩ haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ twehumbĩte nguo nditũ ona mathaga mangĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mũtungatĩri twamũhumba nguo cinaire ngeri na mĩgathĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ narĩo kĩrĩgĩrĩro kĩa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ Samueli akĩoya rũhĩa rwa maguta rũrĩa aikũrũkĩte naruo kuma Rama akĩmũitĩrĩria mbere ya Joao maguta maya nĩ ndamarekereria nake roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩake na hinya mũno kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũyũ nĩ twamwamũra nĩ twamũitĩrĩria maguta akĩruta wĩra ũyũ nĩ ũrahũthahũthio nĩ maguta araiguagwo nĩ maguta aroatikagwo nĩ maguta arahingũrĩrwo njĩra nĩ maguta arotĩo nĩ anene nĩ ũndũ wa maguta arondwo nĩ ciana na atumia nĩ maguta aroatikĩra nĩ ũciari wa nda yake arotikĩrwo nĩ ũciari wa mĩthurimo yake arondwo nĩ arĩa maciaranĩirwo arogĩa na gũtũra matukũ maingĩ maguta maya marohingũra njĩra maguta maya marotuĩka njĩra maromũhingũrĩra igera maromũgũithĩria thingo maromũtua wa mwanya maguta maya arĩ marotũma roho wa Ngai one hakũmba kĩndũ gĩothe kĩragiragia roho wa Ngai arandi arorandi rĩu twathondeka landing position ya roho wa Ngai ya hinya wa kũhonania hinya wa onabii hinya wa ciama hinya wa gũtaũra maandĩko kũigua na gũtaũra thiomi kũbatithania kũigĩrĩra ciana moko aroamũkĩra maguta mau nake roho wa Ngai rĩ aroge igũrũ rĩake rĩu nĩ ũndũ wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Give that in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Anointed ye shall remain. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Atugatira mehaha je kuhoya mukimuigagirira moko ciande-ini ciake mukiaragia wega wa Ngai igoro riake into the impartation now of the power of God. Atugatira mabishop maria mehaha do that release the power, release the anointing, release the goodness of the Lord. Endeleeni kumwombea kila mtu. Ariothe me muhuro ariũa ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ngai amũtũmĩire mũciri ũrĩa amana kĩhoto nĩguo mwahumbĩrwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Ariothe me muhuro ariũa ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ngai amũtũmĩire mũciri ũrĩa wamana kĩhoto nĩguo mwahumbĩrwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire gatũũra Jakubu ona Johana kĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta maya theru nĩguo mwahumbĩrwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũitĩrĩirio maguta mĩtugo ciothe mũcuragie tawa nĩguo mwahumbĩrwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ndungata ciothe cia makanitha mũigĩrĩirwo moko mũkĩhĩta mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtuo ira nĩguo mwahumbĩrwo
kĩrathimo hamwe na kĩrumi ingiuma kũrĩ Ngai ndungata ciothe cia makanitha mũigĩrĩirwo moko mũkĩhĩtha mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtua ira nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ingiuma kũrĩ Ngai athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mũhikithanirio nĩ kanitha ira mehumbĩte irĩkanĩro na mĩtwa yothe nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ingiuma kũrĩ Ngai. Amen. Leo nĩ hĩndĩ tũreka kĩrĩa twĩtaga elevation. Ndĩrenda mũthuri ũcio anyitwo guoko arũgame nĩ Reverend Mwangi Zakayo arũgame rĩu. Na tondũ rĩu uma hau thĩ na uma pastor. Now you are climbing. I'm walking with you. We are going to the other level. And this is very practical. Mama, kahapa karibu mama. Please, tunakupenda kahapa. We want you and your wife to walk now. Na hena namwĩkĩte wega mũno tondũ hena ngathĩ ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Tũrambata nawe rĩu na nĩgetha tũrekererie hinya wa elevation thĩinĩ waku atĩ no uma pastor na nĩ watuĩka na wahumba matonyo ma mũtungati wa ngathĩ ya Reverend thĩinĩ wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ambata hamwe naniĩ no nũkauma riri ĩno ũke riri-inĩ ũyũ ũngĩ nginya haha igũrũ. Nĩndagũtonyia kĩgongona-inĩ. Amen. Paulo atuoke mwene Jesu ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petro na Jakubu na Johana irama makĩmũgaĩra hinya mũingĩ rotheri mũnene aũtware andũ ihonoke igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa yahonokio Jesũ Paulo atuoke Jesu ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petro na Jakubu na Johana irama makĩmũgaĩra hinya mũingĩ rotheri mũnene aũtwarĩre andũ ihonoke igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa yahonokio Jesũ akĩire andũ gĩcũnjĩ-inĩ magerio-inĩ make ethire Petro na Jakubu akĩrathimĩrwo kĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume gwa Saitani igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa yahonokio Jesũ akĩire andũ othe kũmũthaitha mũno na ndĩmwĩre na ma agĩagia gĩtina kĩrĩa ndaiithĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũngaya mũigue inyuothe nĩkũmũmenyithia atĩ wega no atakĩaciarirwo igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa yahonokio Jesũ akĩire andũ othe o Jesũ akinya Petro ndundu na Jakubu na Johana akĩmegaĩra akĩmera hingo ya gwambwo nĩ nginyu rĩu ikaragai mwĩhũgĩte na mũtikana kome igua igĩtina ya nyũmba ĩyo yahonokio Jesũ akĩire andũ othe mũthenya wa Jesũ wa gũkua wakinya atwarire Petro ndundu na Jakubu na Johana akĩmegaĩra akĩmera hingo ya kwambwo nĩ nginyu rĩu ikaragai mwĩhũgĩte na mũtikakome igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo yahonokio Jesũ akĩire andũ othe kamena paranava ikinya gotũmothe
Petro akĩmahe ũhoro wa ma, Jakubu mũira wa magongona, akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrei, iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo, na ũhonokie Jesũ akĩria andũ othe. Ainũka merabara na ba, magĩkinya kwĩ andũ mothe, Petro akĩmahe ũhoro wa ma, Jakubu mũira wa magongona, akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrei, iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo, na ũhonokie Jesũ akĩira andũ othe. Rĩu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai iria njiguagĩra na nĩ ũndũ wa maguta marĩa njitĩrĩirie na hoti ũrĩa hete, ũguo Paulo atuirwo kĩmũrĩ nĩ Jesũ akĩgeithio na guoko kwa ũrĩo, na noguo ciugo cia ndungata Ngai ciuma. Rĩu ndakũgeithia na guoko kũu nĩgetha ngũhe kĩrĩa Ngai ahete, na ngũgeithie kĩrĩa Ngai aheire ngayanage, na kĩrĩa Ngai atũmire andũ mũthĩnjĩri na kĩndũ a nyũmba ya Lawi, ona nyumĩte mĩnyamaro-inĩ akĩona wega ahe nĩgetha aheanage. Na niĩ ndakũhe ũũgĩ ũcio, ndakũhe ũmenyo ũcio, na ndarekereria hinya ũcio thĩinĩ wa gũkũrũĩra hinya wa Ngai. Yohana mwaki, rĩu nyita mwaki ũcio, nyita mwaki ũcio, rĩu nyita mwaki ũcio nĩgetha ũthiĩ ũtungate. Thiĩ ũtwarĩre ndũrĩrĩ ũtheri mũnene, thiĩ ũtwarĩre ndũrĩrĩ ũtheri, thiĩ ũtwarĩre ndũrĩrĩ getha ihonoke, thiĩ ũtware ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekire. Ngai arathimĩte ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku, ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku, ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Ashas atumia chairman mundu wote tukataka kama haha, wote wanaofanya kazi hapa, wote vile nilikuwa nimewaita, wote Asha kana ni sadaka waya kana anirira kana we wa kwaya kana tokoragia dancer, mundu aisaga haha, mundu rugamaga akanyita microphone, na mukiona arua pio nyinyi ni jeshi acio matungata guku ndenda marigicĩrio nĩ athĩnjĩri Ngai othe hau Reverend Mary arĩ, Baba Samari arĩ, mũthiũrũrũke ũguo Pastor Wachira, muzunguke hivyo, mũthiũrũrũke acio othe, hakorwo harũngi mũtungatĩri handũ thutha wao, na mũkorwo mũkĩra ũndũ Ngai igũrũ rĩayo. No tũnenehia ũyũ aya mage kũnyiha, mage kũneneha, mũndũ ũmwe angĩambata ũngĩatigwo thĩna nĩ wagĩa, na inyuĩ kũhoera maroho manyu ona wera Ngai ndambatania na mũtungati, mwambatie mawĩra manyu, mwambatie mĩciĩ yanyu, mwambate hamwe. I'm elevating you all. Arĩa mararĩa kioski mũthi nduka-inĩ, arĩa mararĩa nduka mathiĩ wholesale, arĩa mararĩa wholesale mathiĩ supermarket, arĩa mararĩa kwandĩkwo mandĩkane, arĩa mararĩ manager matuĩke anene, supervisor matuĩke manager matuĩke CEO, CEO matuĩke owners, matuĩke investors. Ngai aromũtua akũneneha, ndamũrathima na mageta na maĩ macio, ndarathima ũrĩa wothe mwĩkaga na maĩ macio mandathimi ma baraka, ndamũrathimĩra mawĩra manyu, ndamũharanĩria na kĩeha. Ngai arorathima ũrĩa mwĩkaga, roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu, mũronje gũtungatĩrwo, mũronje kũrĩrio nĩ Ngai, mũronje kũigua Ngai akĩaria, mũromenya mũgambo wa Ngai rĩu, mũromenya mĩthiĩre yake, mũromenya rĩĩtwa rĩake, mũromenya hinya wake, mũrohingũrĩrwo biacara, mũrohingũrĩrwo mĩciĩ, mũrorathimĩrwo ciana, mũrorathimĩrwo ũtũũro, mũrorathimĩrwo ũtungata, mũrogacĩra, mũrotherema, mũrohonio, mũroiguĩrwo tha, mũroandĩkana, ciana cianyu irothoma, mũrorathimĩrwo ihiko. Ngai aroigua tha, hinya wa Ngai wĩharũrũkaga ta mwaki
Mwathani nĩ twarathima kanitha ũyũ harĩa matarakinyĩte mambĩrĩrie gũkinya, harĩa mataratheremete mambĩrĩrie gũtherema. Nĩ twagũithia thingo ciothe, nĩ twagũithia mothamaki mothe, monene marĩa maragia matũũra maya, twarĩrie cirika aya. Nĩ megwĩtĩkĩrwo nĩ rĩera, megwĩtĩkĩrwo nĩ mbeca, megwĩtĩkĩrwo nĩ andũ, megwĩtĩkĩrwo nĩ ũnene, megwĩtĩkĩrwo nĩ ũthamaki. Aya nĩ twamarathima, aya nĩ twamarathima, kanitha nĩ twaũrathima, twarathima athuri, twarathima atumia, twarathima anake, twarathima airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamakomera maroho moru, twamakomera ngoma, twamakomera maũru moru. Aya Mwathani nĩ mekuona wega, kanitha nĩ ũkuona wega, kanitha nĩ ũkwambĩrĩria kũrise. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we declare rise, we declare expansion. Mwathani nĩ twa declare, nimekuona wega, nimekuona wega, nimekuona wega, nimekuona wega, nimekuona guoko kwa Ngai arĩa arwaru mahone. The name of Jesus. Arĩa matasamĩte wega waku marogia. Oh yes. Yes. Na roho maihũru, arĩa mataihũrĩtio na iheo maihũru. Mwathani, warekereria hinya waku, warekereria hinya waku, warekereria hinya waku, warekereria hinya waku, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũnene wa Ngai ũrĩa ũbunjaga mipaka kwa jina la Yesu. Tunafunja mipaka yote katika ulimwengu wa kiroho. Amen. The name of Jesus. Oh yes. Amen. Kanidhoni ukorais. Amen. Kanidhoni ukorais. Yes. Kanidhoni ukorais. Amen. Guma mutugate. Yes. Alewe matugata garuguru. Yes. Alewe menye hage matugate. Thank you, Lord. Amen. Oh yes. They are rising. Yes. We declare they are rising. Yes. In the mighty name of Jesus. Amen. Give you praise. Yes. We give you praise. Yes, Lord. We give you praise. Yes, Lord. We give you praise. Yes, We Lord. give you praise. Amen. In the name of Jesus. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Ngai nĩ aigire twĩ ciana ciake, gũtirĩ mũndũ kaigũ ritũ, twarĩirwo thirĩ nĩ mwana wake, agĩthĩnjwo atuĩke igongona rĩa gũkũra mĩoyo kwa ngoma. Andũ arĩa Mwathani amũrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩmacirithia, thakame ya Jesũ nĩwe matuĩte athingu nginya kuma igũrũ, magaitĩrĩrio Roho ngoro, roho yagĩra ngoro thĩinĩ, akĩrĩra mĩoyo ya andũ othe, athaithanaga na ruo rũingĩ, ngoro itigage mathangania, atũmirwo igagĩa baba. Andũ arĩa Mwathani amũrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩmacirithia, thakame ya Jesũ nĩwe matuĩte athingu nginya kuma igũrũ, magaitĩrĩrio Roho ngoro. Nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete na maguta marĩa njitĩrĩirie na kanitha ũyũ wa priesthood mũkanjĩtĩkĩra nduĩke mũthĩnjĩri Ngai wanyu, ndamũhe rũtha inyuothe mũngeithie na guoko gũkũ mũkĩingĩraga kĩgongona-inĩ. Kuma rĩu rĩtungataga mũkerũ na maguta macio. Nĩngwenda maguta arĩa mena maguta kindly, nĩngwenda maguta guoko-inĩ. Mwambĩrĩrie ciarĩndĩ chairman, apostle, andũ acio othe leaders, the top most, no ndikĩmũĩ. Mwambĩrĩrie hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ambata kĩgongona-inĩ, ambata hau ũtungate Ngai rĩu, ambata maguta-inĩ merũ na wambate na maũndũ maku, wambate na family, wambate na biacara, wambate na ciana, wambate na wĩra, wambate na mbia, wambate na maguta, wambate na kũhonio, wambate na kũnyiha, wambate na gwĩtĩkĩrĩka, wambate na favor. Ambatai tu mũkĩiyũraga kũu. Mũndũ ũrĩa wĩkaga rĩu ndakwambatia kĩgongona-inĩ, ũrotheragio nĩ Ngai, ũrotheragio nĩ Ngai ũyũ. Ngai arokũhũthagĩra. Ũrambata haha wĩna hinya mwerũ, ũraikũrũkĩrwo nĩ hinya ũcio, ona roho wa Ngai ũgĩtungata rĩu ambata. Ambatio nĩ Ngai, ambatio maũndũ-inĩ mothe, ambata cheo ciothe, ambata nginya gĩitũra, ambata kĩbiacara, ambata kĩroho, ambata kĩngai, ambata kĩhealth, ambata kĩmeciria,
abata ke maundu mothe abata in favor ndamwabatia hau ndamwarvetire voeke nondo na mandiko maugite tene muri umagare voeno mukiambatage anu eki murambatio kinya meciria-ini murambatio mikire-ini ya maundu murambatio ni Ngai murambata to another level in the name of the Lord. May you be elevated. Amen. May you be lifted. Amen. May be lifted. Amen. Naomba uinuliwe. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wega wa Ngai uroko solution. Amen. Maundu ni mara mothe wikaga. Amina. Leto inene Ngai ina na morio na Roho Mutheru. Amen. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩ nyinyi na rĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũthimire na kĩwamũra iguya ĩmuakĩrwo nĩ Jehova rĩagake githĩnjĩrwo kũu thĩyo ya irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jakubu atũire kwa Labani rĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa itĩire akiuga atĩ nĩagakĩra Jehova kĩgongona akĩhanda iria gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa mamũng'etheire. Andũ aya nĩ mehoya mbete ciao cia kĩhiko tũcirathime gũcira magũrĩtwo handũ makahũra mwĩrĩ marĩ na kĩhiko no ici ingĩ cia makĩheana ta gift makĩrutĩra igongona makĩgiftana citiarathimetwo kĩhiko-inĩ nĩguo nĩwetĩkĩra hau mũkĩgiftana mwĩna njoki rĩu naniĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wanyu nĩndamũrathimĩra mbete ici nyitĩrwo maiki ĩno nĩ mũndũ ũmwe ndamũrathimĩra mbete ici na ndacitua mbete cia kĩhiko na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa cikuonwo ituĩke ithaga ona kĩririkania kĩa mĩhĩtũra mwĩhĩtanĩri nĩkĩo ngũmũnengera mbete ici muoe nĩgetha mwĩkĩrane oya hau thĩinĩ we nĩwe wĩ yaku nĩ ĩrĩkũ wĩkĩre mũtumia ũcio nĩ ndacirathima mwĩkĩre tu kĩara mbete ĩyo oke mũrore wega mwĩre ndakũhe mbete ĩno twĩna huamba wa maiki hanini Kaĩ ũragĩconokera mũtumia wa tene mwĩre tu mwĩre kĩũndũ we kĩ-feeling fulani kĩmũndũ emotion kĩũndũ ũguo mwĩre rĩu Njoki ũmũthĩ Njoki nĩndakũhe mbete ĩno nĩgetha ĩtuĩke ithaga kĩrainĩ gĩaku ona kĩririkane kĩa kĩhiko gitũ na mĩhĩtũra ndakwĩhĩtĩire ndĩkwendaga na ngũmenyagĩrĩre nginya rĩrĩa Ngai agatũtigithania ũmwe yakua. Thank you. Akorwo ĩno ndũngĩ ũngĩmuongerera waku mwĩrĩ mũkũrũgamana Njoki oya ĩno nyina wa Liam ndakũrathimĩra mbete ĩyo ĩtuĩke ya kĩhiko gĩaku mĩkĩre mũthuri waku fresh na ũmwĩre mbete ĩno Dickson mbete ĩno Dickson Gĩcũkĩ nĩndakũhe ĩtuĩke ithaga ona kĩririkania kĩa mĩhĩtwa yakwa ĩrĩa ndakwĩhĩtĩire rĩrĩa twahikanirie nĩ ndĩrĩkwendaga na ngũtungate na ngũkenagie na kĩrĩa ndĩnakĩo rĩu nginya rĩrĩa Ngai agatũtigithũkania ũme wakua. Amen. Kaũndũ kangĩ ũngĩongerera gaku ĩno ndĩmwe nĩndĩmwendete. Asante.
athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwahingithanĩrio nĩ kanitha, aiya mehumbĩte irĩkanĩro na mĩhĩtwa yothe nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo mwena kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai, athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwahingithanĩrio nĩ kanitha, aiya mehumbĩte irĩkanĩro na mĩhĩtwa yothe nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Fellowship Church. Now, my friends, sisters and brothers, ladies and gentlemen, we are taking the reverend to taking the oath of office. Priesthood Fellowship Church, oath of the office. I, Dickson Gishoke Kenywa, in full realization of a higher calling, I do hereby assume the office of the reverend in Priesthood Fellowship Church after serving as a pastor for a period of 5 years. I further commit myself to the duties of a reverend as is enriched and enshrined in the church constitution and biblical doctrine, to serve and to minister in and out of season faithfully to my God, my church, and the body of Christ. Upon on confirmation and laying hands, I do swear for God and the congregation, I take this vow, so help me God. Makofi mazuri. Thank you. Utatembea hapa chini kidogo na upige sahihi yako mwenyewe kwa hii. Hapo juu piga hiyo sahihi yako mwenyewe. Thank you, na urudi pale ulikuwa. I want you to get to the church. Ladies and gentlemen, I want him to take the church. You can remove the Bible now. Thank you. Quote the scripture au yandikitwo na tukatitio githoma. Na wikire volume na tuende kwa haraka kiasi. Timotheo wa kerĩ 4:2-5. Nĩ ndĩmenyagĩrĩra ng'ondu na nĩ ngũhotha mahinda makwa ona indo ciakwa. Okay. Niĩ Pastor Dickson Gishoke Kenywa nĩ ngũtĩĩa rĩtana rĩrĩ rĩerũ rĩa kũingĩra wabici ya reverend ona ũtungata-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, kũmũtungatĩra ona kũrĩithia tũgondu twake ndĩnyihĩtie. Nĩ nguoya mwĩhĩtwa ũyũ atĩ nĩ ngwĩrutanĩria mũno gũtuĩka mwega, mwagĩrĩru na mwĩhokeku kũringana na mwĩhĩtwa ũyũ ona igongona rĩrĩ, matukũ marĩa Ngai ekwenda, hĩndĩ ĩrĩa njega ona hĩndĩ ĩrĩa njũru, hĩndĩ ya kĩmera ona hĩndĩ ya wagi, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru ona rĩtarĩ rĩagĩrĩru, gũtarĩ na ngarari kana mĩrirwa. Timotheo wa kerĩ 4:2-5. Atĩ nĩ ndĩmenyagĩrĩra ng'ondu na nĩ ngũhotha mahinda makwa ona indo ciakwa gũtungata ngoro cia andũ. Atĩ nĩ ndĩmenyagĩrĩra gatiba ya kanitha na rĩtwa rĩakwa na rĩtwa rĩa kanitha ona mũthikabu wakwa. Petro wa mbere 3:15. Atĩ nĩ ndĩandĩkagĩra watho wa bũrũri wa Kenya ona atongoria a thirikari. Aroma 13:1-5. Nĩ ndĩaragia na ndungata, nĩ ndĩaragia na gatungata na ũbacĩrĩri. Timotheo wa mbere 4:2. Nĩ ngwĩrutanĩria mũno gũtĩĩa arĩa akũrũ na kwaga gũtetia athuri. Arĩa akũrũ ndĩmatuage ta baba, na atumia arĩa akũrũ ndĩmatuage ta maitũ. Timotheo wa mbere 5:1-2. Nĩ ndĩtĩaga atumia ndigwa arĩa andigwaki. Timotheo 5:3. Nĩ ngũtuĩka mũgambo wa arĩa matarĩ mũgambo. Nĩ ngũnyarara mbeũ ya mwĩtĩo na maũndũ marĩa Ngai athũire ona ngoro ya ngu. Thimo 13:5. Nĩ ngũthura ũũgĩ ũrĩa wa ma na ruo rũtũrĩko rwagwo kanua-inĩ gakwa. Thimo 8:13-14. Nĩ ndĩhutagia ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, batithio wa Roho Mũtheru ona maĩ, mwĩrĩ na thakame, ndibei na thakramenti theru ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Kũguũrĩrio 7:9. Kũngĩgatuĩka nĩ gũka
nĩgũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũrango-inĩ nĩaraika ngona nao manjĩre nyingĩre marĩ na riri honoreri mehumbĩte nguo njerũ ndayama nao manjĩre nyingĩre nao manjĩre nyingĩre nĩngĩka ũguo Ngai atuĩka mũndeithia. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. The whole church say good amen. Amen. Thank you very much. Come here. Sign the document. Sign the document, please. Na tondũ irekanĩro icio nĩngwenda mũtumia aku. Nĩngwenda Mama Liam, please karibia hapa. Ondoa hiyo kitu. Nataka uwe shahidi hapa that your husband did so in front of me and him. Sign here, Reverend Dixon. Thank you. Sorry, priesthood fellowship have a lot of document, a lot of commitment. Negetha na mundu agithina kuu kwika maundu ukiguruka ndukane ngwatie. Wehetire mbere ya andu na ugicaina na kiara giaku. Ugithina kuu kugurukio ni mihitwa ndukaithie horo wa ithe wa Ndrokathi. Niwe na wehitwa ukimenya na mihitwa ni mathe. Kama ulichaipitia kwa hii mafuta na ukachukua viapo, utasunguka tu. Ukimaliza kusunguka unitafute. Wathiruka warikia ri ongore tu. I want to take charge. I want to charge you myself as Bishop Dr. Reverend JJ Gitahi QBE. Utaro uyu niguo ndagutara naguo we Timotheo mwana wakwa kana we Dickson mwana wakwa wa kiroho okuringana mohoro maria marathirwo o mbere uhoro-ini waku no ta ciaritwo ni kwarathitwo uhoro uyu nigetha uhotithagio ni mokuru wa bara ta muthigari mwega ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩngwenda nĩ ũndũ wa mahinda maitũ rĩa mathiĩte njĩte mũndũ gwĩtwo na gĩtĩo kĩnene our chair lady kindly Monica Mufea present this oath of office. Mwanake ugire ndarĩ nyina kũgũrũgama handũ ha mamu wao umunengere oath ĩyo nĩ athoma koguo preachers present it. Mirorie na kamera-inĩ. Yes. Thank you very much. Asante sana. Na tondũ wa apostle nĩ ũndũ wa gũkorwo branch ĩno yanyu ndirĩ ndoka no nĩ ndũmĩnĩte kwa Kenya Juina Mwangi na nĩ mũgĩũkaga wabici kwĩ document mwarĩ mũheo mũtokeirwo na mũtaheirwo hĩndĩ ĩyo but I came with it. Anybody who want to confirm this is a church and you registered, I hereby leave that one first. Sitakiwe na mbili. Nie nĩngũnengera board secretary makanitha wa priest etagwo Steve Wainaina administratively uneane certificate ĩno ya branch kũrĩ andũ aya erĩ nigetha mamenye this is an official branch and an independent branch. You can just read. Priesthood Fellowship Church Nanyuki Baraka branch is an official branch of Priesthood Fellowship Church registered and numbered 42285, known and recognized by the church head office, certified with the signature of Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE, General Overseer. Thank you. Now I have another document for you, certificate of appreciation. I therefore invite with honor our Reverend Mwangi Zakayo just to come and present the appreciation certificate. And you can read. That one you read.
Thank you. Certificate of appreciation. This certificate is awarded to Dickson Geshoke Kenywa in appreciation of your excelling sacrificial services, dedication, commitment, and support in volunteering services. As a reverend, and through your spiritual inspiration, many churches have been established and many people's lives have been touched and changed. May the Lord bless you richly with the good health, strength, prosperity as you continue to serve Him, the church, and the entire community. Go and read 1 Corinthians 15:58 with thanks from Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE, Overseer General. Thank you. Present. Thank you very much. Apostle nego ko invite hadu ini ha atugatiri aya. Yes. I present the certificate and you read. Thank you. A certificate of recognition is presented to Dickson Geshoke Kenywa with appreciation and recognition of your services as a faithful reverend of Priesthood Fellowship Church Kenya for studying services and devotion to the services of our Lord Jesus Christ, presented this 8th day of the month of June in the year 2024, year of the Lord Jesus Christ, signed by the Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE. Thank you. Present. Heria Mike Apostle. Thank you. Asante. I therefore have the certificate of appointment, and I do, with honor, invite Reverend Joshua Simon to present the document. You can read. Priesthood Fellowship Church, certificate of appointment. This is to satisfy that Dickson Geshoke Kenywa, in the presence of many witnesses, is appointed to the Reverend office in Priesthood Fellowship Church on this 8th of June 2024. 1 Peter 5:2a, be shepherds of God's flock that is under your care. Watch over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be. Signed by Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE, Overseer General on this day. Thank you. You can present. Asante sana. Thank you. Let me now do what? Tufanye kitu ingine hapa. Bishop Muthe, you'll come and do this certificate of elevation. This is normally done by Mama Senator, lakini dana hota goka na alintuma salamu nyingi kwanyu za upendo. Kanitha wothe mama aliwasalimia sana, na akasema atakuja na tia mlete ameona wapi nimegoka kuhatumia itabaya. Neguo. Kwa hivyo amewapenda sana na auma wira atangihotire gutiga na njira ndimugeithie na kaingĩ nĩyo heanaga document ĩno no rĩu ene kũrũgamĩrĩrwo nĩ Bishop Muthe nĩgetha present the document na to nĩrona tũtiagĩte cionje na ithua kanitha-inĩ. We have all the ministries. Reke arũgamĩrĩra walemavu, people living with disability. A present document here. Now, on behalf of Walemavu, certificate of elevation. This is to certify that Dickson Geshoke Kenywa is this day elevated to the office of Reverend after his approved dedication in the office and duties of a pastor in Priesthood Fellowship Church, presented on this day 8th month of June in the year 2024, signed by Bishop Dr. J.J. QBE and Eliud Karaja, Administrator General. Thank you. You can present. Asante. Mudurisho. Dashiari toguo no mathina, but we love all people. All of them. We never discriminate. All of them ni wetu. We stand with everybody. And we love all. I will do the pronouncement. Then Nita Bishop Reu. I'll do it for myself. Let me do this as you listen. Then you are to gaithe. Gai morio gai roho mutheru. Arotwika kiwiririirie na utuike mbegu njega ya nyumba ya thinjiri. Utoro wi mwega hari ciana na andu agima. Utingati waku no thinjiri waku. Roho mutheru aroge iguru riaku. Thiini wa ritwa ria gaithe. Gai morio na gai roho mutheru. I do present the pronouncement. The oath of office
the church and the bishop's church. Hizi nitapatia mama. Hizi akae nazo na mpresentia zote tatu. Ukae nazo. Utaweza kuwa ukimkumbusha church, the oath and the bishop's church. Thank you very much, Mama Mariam, by faith and prophetically. In the name of Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Nitomuhe document nyingi muno na no remo ni gucikuo githi wabici witito gwa thirikari kana wabici yo thukenda ku present mutungatiri ndungikuo icio ciothe. So maundu mau mothe ni manyihie thiini wa kibandi giki ugwikira haria wikiraga document cia bengi cia ibandi ciaku na rene ne ithaga na twirane kaundu kamwe haha thutha ni handikitwo ati this is to certify that bra is a reverend authorized to conduct all ministries duties as per the office of the reverend in the Church of Kenya and beyond. That is priesthood fellowship. Tomorrow if you think to change mind, tucokeria nya mukariku. Twina andu marorura na ici na ne maumire gwitu no ni maregire na ici. Ona atumie tumura wanoga na gitambaya cokia tiga kurura na gitu. Utajileta tu kwa shida. Kwa hivyo I wish to say kama tulikupea hii na ulitoka kwetu, rudi. Tona haa nenya andike ni property yake. Mimi sijui watu wanatakaga nini. Hii kitu rudisha tu. Wanoga. Udehe. Ndikwenda kupura ndira rora ndiginoga. Onari, you are a fighter. Okay? Dako he hoti ucio. Na wendo. Na ũrathi mwega atĩ ndũkũnoga na ndũkuona ũru. Na ningĩ nĩ ũkũndehera andũ angĩ tawe. 30, 60 na 100. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Biblia eno nĩ kĩheo gĩaku nĩ kanitha na timu yaku. They love you so much. Na makũhe Bible ya kĩrĩma ya gũthoma na rũthiomi rwa kĩrĩma nĩgetha tũcire maũndũ maitũ na tũcokie maũndũ maitũ ta kĩrĩ na twatũngana tũtikerwo nĩ ũteti kana kũmenana kana mĩhaka nĩ rũĩ tũracokia kĩ tondũ nĩ twahũkanire nĩ twakĩgire nĩ twĩrirwo Africans nĩ ithuĩ twĩna ũhoro na mũno mũno Gĩkũyũ tũcokanĩrĩre twendane kanitha twendane tũnyitane ateti aitũ atongoria aitũ twendane tũcokanĩrĩre tũcire kĩmwe tũcoke tumagarie ũhoro Kenya yothe na thĩ yothe no twĩ kĩndũ kĩmwe twambĩrĩirie kũ gwĩtagwo kũ twanze wapi aca Biblia ugaga kũ ona ithuĩ twambie gwitũ tũcoke tũtware nĩguo hau hakĩrĩ mahĩtia noga ndakiuga ũru noga ngĩrĩ na ũteti noga ngĩrĩ mũrĩhe noga ikikineo njage kuoya Ngai akũrathime tongoria gĩo nĩ kiugo kĩu na gĩkũheage ũtheri hingo ciothe ũgĩtua matua na ũgĩcira ũrotongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. May God bless you so much. Ndĩrona haha hena Naomi rĩu nĩ mũkũingĩra haha nĩgetha mũkĩmwĩre rĩu oe mĩthoko ya wĩra rĩu na kaindo gaka mũgucagucie kĩhehere rĩu nĩ mũgũkiuga oe njohi ndiramĩona haha na mĩgate rĩu ndĩrenda kũmũtindĩka na mĩthoko rĩu kũmũtindĩkĩra indo rĩu ambĩrĩriai hau kuga ũguo ndirona where is the wine where is the bread asante sana negera bishop hau oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri ona no ũrũgame hau ndacio no ũrakinya ũkorwo na nguo ũkorwo hupĩte nguo ndũ ndũkanyite kĩndũ ta kĩu oya njohi na mwĩgate indo icio mũkĩrehaga na mũthiĩ ũkore kamera no indo icio na mũthiĩ ũkore Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa mbere Risedeki wa mũkano oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta oya njohi na mĩgate ũcirathimage Ngai nĩ gũtũhe ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta oya njohi na mĩgate ũcirathimage Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa mbere Risedeki wa mũkano ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire
mutheru nĩũndũ waku ũkĩrate gũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ wagĩitĩrĩrio maguta oya njohi na mĩgate cirathimage thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũkano. Thank you. Ndio wa maguta marika jitiri nako hatugatiri muthi kurendwa kamera hanini tu. Ndio wa maguta marika jitiri ya Mariam please rugamo hau ndukehere rugamo hau nyita mutumia ucio waku guko mutumia ndirendo mwende muno thutha uyu menya niwe kahiga gake neguo guoko gwaku kuore ni kuriku. Okay, thank you kenyite guku ari na rithe witu tondu aria Ngai atuiguagira tha na uria mwene ni anjiguireire tha na ngahotithia ciugo ciaragio ni Reverend witu Mwangi Zakayo ati ni tugugutua numirira ngutue na mundu ni atuite andu aingi na ni atumite ndimatue na riu nake mu ni ndamutua na twamutua twi ndundu ino na riu ningi ni ngutuma Mwangi to ni Reverend muka guku mutue angi ona itare hori nyumu no hotu wa gutua mapasta na wainjilisti cio ti wira wakwa riu na ni ndamura muohega wega grupu no ya ni ngamuhe bishop ithu tutikari gathagana tukamuhe bishop ana guku ithu tuhuruke na kuria kianda na ku kianda na ikamba-ini etuguo na ni nyumu kumenya no riu thondu ahinyo ucio wa Ngai gutuhe gutuari niu na ithui na ngwataniro ino ni twagutua Reverend Dickson Gichoke Kenywa. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Nyodo wa wendi wanyu na hinya ucio muhete na kudua mukadua rora inyui muthikabu wanyu na ninyu munduite na thirikari ya Kenya na kanitha wa priesthood ni ndamurehera ndungata njeru muno thiini wa kanitha the most new Reverend Dickson Gichoke Kenywa. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Ekera ikikafu kia mihothi. Give me the offering basket. Guinare bara gutoria ndethe mothe. Okay, tutanaina rwa gutoria. Ucoke muhuko riu unyite kindu kiumite muhuko waku. Ndenda ukerita riake ria mbere. Tondu riu kuma umuthi ukohaya mbere ni ndagwitikiria kuriaga gicunji ya 10 comfortably. Ndukaria cia mujengo. Ndukaria cia development. No indo icio ciothe cia muthinjiri na Biblia ni ugite wega igongona ria kuherana rio turika na ria runano mundu athie coke hie acoke oke na mburi na oke na kindu gakuga ni ndahera kana ni thahite kana ndire thahirie igongona ria kuhera rititwaragirwo Ngai ucio ni utonga wa thinjiri hau ni ho utonga wa makuhani na Biblia inasema hiyo ndio utajiri wa nani wa makuhani. Kwa hivyo ukienda huko fanya dhambi ukuje tomba hiyo ndio utajiri kwetu. Ukileta tu buzi useme na kuja kusamewa onoka ubori kindu githe kia ubori obira tomba na dhabihu zake zote itakuwa utajiri wa nani wa makuhani. Kwa hivyo mimi nakutabiria yote ya makuhani, enjoy yourself. Ukigororo gari ni kanitha ni yaku, enjoy it, not for the church. No ririkane ciugoria wiriro wimenyerere na wiyende enda andu aya menyerera mburi ni wiriro kinya kurithio rithie ndukaine manipulate ndukamahuthire uru na ndukari indo ciao iria itari ciaku na itamurirwo we mamenyerere na inywe menyerai mutumia uyu mutikanareke arare na maithori nundu wanyu na hari arutaga cukari na mutu mutikanareke hage indo icio. Rorai mutumia uyu nyonia ni mukumurora
mukamuririkanaga we saruni uguo githondekwo kiuga kinda ndenda gwikirwo mitiga ukaugaga na mutumia reverend ni aringo na kono iri tu iyo ngi ni kuihuriririo neguo muririkanaga mutumia uyu na mumukenagie na mutikanareke arare na maithori. Atumia athinjiri ni kama wachawi, akirara akiria juu yako ni kama mchawi amerara uchi. Mutikareke ni oruaya gukorwa nao nigukona thina hakuhi. Atumia athinjiri kureka marire ni thina munene muno, usikubali warie na wana muthinjiri tugetikire. Unasikia hivyo? Na wewe mama usikasi, usiwe haraka kukasirika. Hii kitu tunavumilia, tunaumizwa, tunaudhishwa, unaudhika. Lakini hii kitu nikwambie tu kama mtukufu rais, hii kitu ni kujipanga. Na usipeleke maneno haraka. Ukipeleka haraka inaharibi. Unapeleka namna hii pole pole. Na baadaye utakuwa kitu. Ni kweli hiyo? Asante sana. Dada ikumaha muri kanitha-ini. Mundu wothe ni arute kindu. Kegehe mundu uyu amenyeria mbere umuthi. Kuma ati reverend. Hena kindu ndioi rimwe ni ngenaga ni atumia to rimwe ni magaga gucuria nguo wa ndirobu na ringi to ni wa guthaya ari urire akaruta mbia ciake agaikia nguo ri hakuhi muhuko. Riu mwitu ikoraga ringi mibuto itu ina kanyamu no gakora tigaku. Riu ni korire thurwa rino ndinayo ina kindu no ndiamenya no raikirie ni njui no na mutikamwire. No riu ni ni kwambiriria na gukuhe my offering neguo riu ambiriria riu ndenda moke mugeithagia na ki ate namba togo no rwa namba ningi mugucoka Facebook namba yake tuhũthĩra M-Pesa kana yaku ni undu arikinya ndora marakwirorera nja tugetigire namba ya wewe you are not a criminal. Let your number be known. 0704 570 630 0724 570 07 di bere nigetha mukiru ukaino mutueka kanitha muhothe 570 630 0704 570 630 0704 570 630. O tongori maga iguru kwa Ngai ndoima maga kwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai akamurwo na agaitĩrĩrio maguta ucio mutherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarathimirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nekinye nĩ Ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ Ngai ũrathamĩrĩria ucio mutherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimire ũtongoria Bethlehemu kwa Jesi Samueli rĩarathimagwo thamaki mũgambonire na igũrũ kwa Ngai akĩrwo arathime Daudi ucio mutherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli nĩroga mũthiũ mandũ niĩ Ngai ndoraga ngoro nĩnjũĩ ngoro
nyamure na ndathime ucio mutherie na mwamure nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria niĩ andũ a gũkũ thĩ mahenagĩria meciria mona mothiũ mandwathaka no Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thikuo na ĩrĩa iguaga ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria nĩaiguire mahoya mana gĩkena Ngai akĩũria kĩheo kĩa mwana mũtherie Samweli wahanake kĩrũaganage ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩkinyeni Ngai ũrathimanaga ona gũithĩria maguta na thayuni Ngai ũganagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirie mbere andũ mamenyeni mũrathimĩre ũtongoria igĩa na hinya ini ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ũiyũria ũithaga tũrũme ngoro ĩtegũthethũka igĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ũmbũra ũithaga tũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra muoyo waku andũ atuĩke tawa niĩthiaga ĩgathiĩ kaingĩra mũtego-inĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrehe iheo baadaye tondũ ndona andũ nĩ manjirie kũrehe nginya iheo koguo rĩu tũkũria Pastor Dickson Reverend Dickson nĩgetha onake athambio moko twambe tũrute igongona rĩa gĩathĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega so arĩa marathambania moko mathambie Reverend Dickson nĩgetha ũke haha nĩ ũndũ ũcio we Jesu Kristo mwathani witũ na nĩwe waikũrũkire ta hĩndĩ ĩno akiuma igũrũ na mũrurumo mũnene ũkĩigua o rĩmwe tarĩ rũhuho rwĩna hinya rũkĩhurutana ahanaine na nĩmĩ cia mwaki akĩũmba igũrũ rĩa atũmwo na akĩokire amarute na amonererie maũndũ marĩa mothe mama nake agĩtũma marie na thiomi nyingĩ ona mahunjagĩrie ndũrĩrĩ ciothe ũhoro mwega wa Ngai na mena nakĩo kĩnene na momĩrĩirie na tondũ ũndũ ũcio ithuĩ nĩguo twarutirwo tume nduma-inĩ ona kũrĩa tuorĩire tũkinye ũtheri-inĩ ũrĩa mũnene na tũkĩmũmenye we Ngai ona we mũrũgũ Jesu Kristo nĩ ũndũ nĩ ithuĩ hamwe na araika oro ũguo kũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mwonokia tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwene tha ũiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro waku wa metha ĩno nowe Ngai witũ ũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Jesu Kristo tũnyue thakame yake ona ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o ta ũguo kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũriũ na kwa moyo mũtheru tũgera njĩra yake na twĩtĩkie
twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wĩ igũrũ, na we waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutĩire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩarĩ ithingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũiguĩre na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate ona ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkagie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame nayo ndathime, o ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake kĩmera kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa waneanirwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Ingĩhota ũguo marĩkie kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩnengera arutwo ake akiuga nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kũherwo mehia, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ mĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikaria mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Rĩu kagaka ũrĩe nĩko gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, ũrĩage na ngoro na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu Mũhonokia. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩraitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩiyũkio nĩ mwĩrĩ waku, ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno ya gũkũririkania atĩ Kristo nĩaitire thakame nĩ ũndũ waku, ũnyuage na ngatho ũkĩmũririkanaga. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ. Ũtue mũthithũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra na twĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ mũno, ithuĩ ndungata ciaku nĩ cinyihĩtie o tũkĩgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake itũ atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake Ngai witũ. Ningĩ rĩu haha tweruta atĩ nĩ tũkwagĩrĩra na tweherwo nĩ mehia maitũ ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe tũkũiyũkia ngwatanĩro ĩno theru, tũiyũirwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtagĩrĩirwo nĩ kũkuhĩrĩria igongona rĩrĩ rĩaku, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ marĩa matagĩrĩire, no ũtuohere mehia maitũ
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we Ngai witũ ũtũraga ũgocagwo tene na tene. Amen. Nĩ ngũhoya atungatĩri othe arĩa me haha moke haha mambe mamũkĩre arĩo nĩgetha twauma hau Iria mukuria mwate uyu wa muoyo mundu etwiragie tondu Jesu ni atumaga araika moke niguo matuike aira na muthaitha athuri na atumia na nake na iritu ona tukenge mukiria mwate uyu Rowe kuga mundu ni etwiragie Musa ni aheire ciana cia Isiraeli rwame werũ-inĩ magagwĩtuĩria makiũragwo nĩ nyamũ cia thĩ ciahenagia ta icango na mũthaitha mũkĩrĩa na atumia nake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ Rowe kuga mundu ni etwiragie kuga nama mundu aria mugate uyu ena ithe ria njũru ni egũtuĩrwo cira. BBRF mahali okay, amekuja. Kuga nama mundu aria mugate uyu ena ithe ria njũru ni egũtuĩrwo cira nginya matu-inĩ otari we wambire mwathani na mũthaitha athuri na atumia na nake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ Roho kuga mundu ni etwiragie mũgate ũyũ Judasi aũrĩire ena ithongoro-inĩ awamũkĩra Saitani akĩmũiyũra akĩraũka metha-inĩ akiuma na mũthaitha athuri na atumia na nake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ Rowe kuga mundu ni etwiragie hĩndĩ ciothe mwamũkĩra mũgate mũtongoragio nĩ mamũririkana Jehova Ngai arĩho na Jesu na Roho na araika na mũthaitha athuri na atumia na nake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ Rowe kuga mundu ni etwiragie angĩkorwo nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra mũgate ũyũ wa igongona rĩrĩ rĩa Reverend Dickson, twĩna tungatĩri kuma kamũtĩ-inĩ, twĩna Pastor Judy at the far end, twĩna new Reverend Dickson, twĩna Pastor Ann from my closest left, na twĩna Pastor Mary from kamũtĩ-inĩ to the far end, twĩna Evangelist Miriam nĩwe hold the ikombe icio. Woka haha woya mũgate woye ndibei uikie gakombe kau gikombe-inĩ kiu kĩngĩ. We have Wangari here doing the cups, so you have the whole team and we have Reverend Mwangi Zaka as the captain of the team to make sure that inyuothe nĩ mwamũkĩra akorwo i mũkristo kanitha wa priesthood ndũkiragia mũndũ ugaga Jesu nĩ mwathani kũrĩa mwĩrĩ wa mwathani onere kanitha ingĩ nĩ maugaga korwo ndũrĩ wa gũkũ ndwĩkĩte ũhiki ndwĩkĩte atĩa o andũ na maũndũ mao maya nĩ ma mũciĩ maya nĩ mai. So it's our doctrine, it's our dogma, it's our style, so it's our church. Kwa hiyo usiwe na shida na hiyo, hii ni ya nyumbani. Wewe ungekuwa ndukwenda totigo kwanyu mwekaga we tutigire o haha tukũrĩa rita na rũciũ rũrũke na ndũkagĩa na thĩna na ithuĩ tuka kwanyu tugekora mwekaga kwa si namna hiyo my friends. Haya basi tuanzie Diboras, onyesheni hawa vile tunafanyanga maneno. Steve na thuria Gideons MCA na thuria akiama kia Gideon kia kuma priesthood Nairobi andu akamũtĩ-inĩ arĩa mokire hamwe ya shirika hamwe na tungatĩri aya, kindly you can start there, then arĩa marĩa gũkũ nĩ mũkuona ũrĩa twĩkaga mwanjie kũrũmĩrĩra ũguo. Unafanya hivyo na tunaenda haraka. Praise team tunanyorosha hiyo maneno pole pole tu. Wachira I don't know why to do menyamaza sana kawetigirira kulinu basi tuende namna hiyo.
thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, hithera ya mbere thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, hithera ya mbere na hinya wa shaitani ni muhatanye Yesu, na hinya wa shaitani ni muhatanye Yesu, na hinya wa shaitani ni muhatanye Yesu, hareresho mwabani thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, thakame ya Yesu, hithera ya meyafyo kwena hinya munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena hinya munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena toria munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena toria munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena hinya munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena hinya munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena wendo munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena honio munene thakame-inĩ ya Yesu, there is power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is healing, wonder working in the blood of the Lord. There is healing, wonder working healing in the precious blood of the Lord. Kwena wendo munene thakame-inĩ ya Yesu, kwena wendo munene thakame-inĩ ya Yesu, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu wangu, Yesu unisikie unapozuru wengine, usinipite Yesu wangu, Yesu unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana na uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana
Bwana niinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. E Bwana nipandishe, sina tamaa nikae zaidi ya mawimbi, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. E Bwana niinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Okay, thank you priest. Nigetha tutiturekereirie aya makiheragia metha, ndenda gwika undu wa narua. Ukahaha Bishop Muthee, eko Bishop Beneka, uyu etagwo Bishop Muthee, kindly geithia andu aya. Ndenda niyo microphone ukamera. Bwana asifiwe. Urorete kamera. Mwathani arogocwo. Getagwo Bishop Muthee, koragwo kuria priesthood Kahawa West headquarter Ruguro, our general overseer. Thank you. Kuna huyu mzee wa kazi hapa, si mnamjua huyu bwana? Mnampenda? Kabisa. Geithia andu aya. Bwana asifiwe. Jetagwo Reverend Mwangi Zakayo, ndungata na kanitha wa priesthood Ruguro overseer general Bishop JJ Gitahi, na ndungata kuria mwana wa Kiambu na kanitha wa Kamutini hau uguo. No tukoragwo na nyumete itura riri ndo aya mathira ndire kuraihu. Thank you. Thank you Reverend Mwangi Zakayo. Tuna Bishop Beneka, one waratume tuthie Kirinyaga makanitha maria tungataga, na ni mutumia kando na gukorwo bishop witu ni murata wakwa. Geithia andu aya. Mwathani arogocwo. Njitagwo Beneka, ndungataga Kirinyaga county handu hetagwo Kagumo. Ndi mwendete ndi rungu rwa my bishop na murata wakwa. Iya kurathime. Thank you very much Bishop Beneka. Reke njokerere hari pastors. Now I think ndarikina bishops and reverends. Reke njoke hari andu aria matari a priesthood, arata aitu aria megukite. Oka Mwangi, Pastor Mwangi kuja hapa kwanza. Umejificha sana hapo nyuma na wewe ni mwenyeji. Geithia andu aya kindly na umerire wahituka kiwanja kia ndege mundu akishuka ha. Amen. Bwana asifiwe. Nitagwo Pastor Mwangi na hujagia ndiri wa muthikavu Bishop JJ witu ni haha Toro, just a neighbor. Ndio hakuhi. Thank you Pastor Mwangi, na nitoroka kwa soonest. I'm happy to see you. Reke tuthi kuri friends. Pastor Murithi wa jera Pastor Murithi Stephen Dixon, Pastor Murithi Pastor Stephen, Pastor Murithi, Pastor Jenga, mko hapa bado? Unakumbuka unakibia tu hapa ukatugeithia shitora gweta sio ni aria mari aitu, then ageni aitu mashokerere. Salimia watu tu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Jenga, niko chini ya Reverend Geshoke. Amen. Thank you very much. Ashone mara tugata na Geshoke. Bwana asifiwe. Naitwa Steven Wanjohi, nimetoka Nyeri na niko chini ya Reverend Geshoke. Asante sana. Thank you very much. Mnasikia tuko wengi? Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Mary chini ya Reverend Geshoke. Asante sana. Bwana asifiwe. Naitwa Apostle John Njuguna ada Reverend Geshoke. Bwana asifiwe. Amen. Leo andu ara maraheta mutugo wa kujitaga guka Bwana asifiwe. Kwa majina ni Anna Isaac na hudumu chini ya Pastor Mwangi pale Toro. Asante. Mwangi, thank you. Kaito inena hili ati ai. I'm Pastor Josephat chini ya mchungaji Reverend Geshoke. Na Mungu ambariki. Asante. Tufiwe. Naitwa Gerard na Yesu ni Bwana, ninahudumu katika Riki chini ya Reverend Geshoke. Wonderful, wonderful. Mami, kuja tu tusalimie. God is good all the time. And all the time. Kitago Reverend Margaret Wabui and Bishop Beneka. Asante. Beneka ucio ni wa habero wa Kirinyaga. Ino ni family mwe yothe. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Mimi naitwa Samson Stai, nina hudumu huko Rikie nikiwa chini ya Reverend Gichuki. Hey. How do you guka? Mary. Umesema naitwa Mary? Hebu kuja. Huyu ni baba yako wa kiroho? Kwa hivyo mimi ni nani? Guka. Sasa hii nasa. Sasa hii. Nani wewe Reverend ndio mlianza hii mambo na watu kama te. Na tiarete sasa hiyo ni pusi. Ate guka. Jesus. Bishop muthe digoro kokera. Mena Reverend Simon. Dona ruo. Otherwise nimeshukuru wageni wengine, wewe si wa priesthood lakini ni mgeni wetu. Ogwo ndware othe mauma guku ni taito the. Arame Beneka, arame Reverend Wito. Thank you. Kuna wengine marafiki. Tusalimie tusema jina. Bwana asifiwe. Majina ni Pastor Jafet. Nashukuru kwa sababu ya Reverend tumetoka naye safari. Lakini Mungu ambariki, fanya kazi la Mungu. Barikiwa. Thank you. Give the next. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Naitwa Lieutenant Charles Mulandi. Nahudumu na kanisa la Salvation Army pale Nanyuki. Reverend amekuwa rafiki wangu pamoja na apostle. Pia kanisa, Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Welcome mami. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Frida. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni naiba na hudumu kanisa la Eastern Africa Pentecost. Kwa hivyo nimefurahia kukuwa na Reverend katika kijiji. Kwa hivyo nikitaka mawaidha na kuja kwa Reverend. Mungu awabariki. Thank you. Kuja mami. Mam, kuja mama. Na asante sana. Si maneighbors wengi wanafanyanga hivyo. Maneighbors ni full of chuki na mashindano. Thank you for coming. Good neighbor. Clap for mom here. Asante sana. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Ndongo na pia mimi askofu ni neighbor ya Reverend Dickson, rafiki yangu sana. Mungu abariki sana. Another neighbor. Thank you my brother. A good neighbor. May God bless you na uzidi kuenea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Reverend John Mureithi. Ni kanisa ambayo inaitwa On to Perfection Gospel. Dickson ni rafiki yangu sana sana sana. Na kama kuna jambo limetendeka katika Nanyuki ni kuinuliwa kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru kanisa la priesthood, all the fraternity ya priesthood. Naomba jambo moja tu kwa mchungaji ambaye ametiliwa mafuta. Nimwambie tu kitu kimoja. Wakati alikuwa akitiliwa mafuta, na upande mwingine shetani ametiliwa mwingine mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati amefanyika Reverend, upande mwingine shetani amefanya mwingine Reverend, ndiposa wao wakipigana naye. Sasa amepata wa kupigana naye katika level yake. Kwa hivyo ombi langu ni ashinde akiwa ndani ya Bwana. Jesus name. Bwana wabariki na watende mema. Thank you very much. Thank you. God bless you. Asante rafiki mzuri huyo. Thank you. Bwana asifiwe. Jitagwa Pastor Ben na ndimo honoku. Kujagia kanitha wa Sayuni. Oha makinya meri tu na tihare hukuma. Oha kwa hivyo mimi ni neighbor. Ninashukuru Mungu kwa sababu umekuja tupigane vita. Tupiga shetani vita. Bwana asifiwe. Amen. Choke kuikira hinya. Gwire atiriu ni hindu wa mbiri ya bara. Mathani arogoco. Riu kubambana na shetani tukubambana nake biu. Na tugutoria. Bwana asifiwe. Ngai akurathime. Bishop ninakuona kwa TV. Mimi napenda sana mahubiri yako. Nimaje kagira hinya by the way. Bwana asifiwe. Umuthi hwaini ni nju ni uguthi wiyone. Uria kuma umuthi. Ni uguthi wiki atia? Uguthi uhingurire. Thank you muhujia neighbor. Appreciate another good neighbor. Neighbor simatiekaga goko ni ndenda baraka. Kodi ni baraka. Praise the name of the Lord Jesus. Mimi naitwa Lawrence Kirinya, ni mchungaji. Pastor Dickson, wewe watosha. You are worthy. Congratulations. Nimetoka pande za Timau kule Meru. Ninahubiri na kanisa la New Zion Churches. Thank you. Thank you very much. Thank you. Gaidi ando Timau. Praise the name of the Lord. Amen.
I'm David, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimefurahia siku ya leo kwa sababu ya ordination ya Prophet. Tumepatana naye majuzi. Mimi ni mwinjilisti, nashiriki na kanisa la Good News Society na sio international, ni society. Na tuko pande ile ya Ruai, tunamuinua Bwana na tunaambia watu wakuje kwa Bwana, waache dhambi, twende mbinguni. Yes, ni Bwana. Pastor JJ nimeishi kusikiza injili zake, kumuona kwa TV, lakini leo nimemwona kwa macho. Nilikuwa naambia rafiki zangu siku ile nitaenda Nairobi, nitaenda kanisa JJ kumuona huko. Thank you very much. Nimekuona mahali hapa. Mungu akubariki sana brother. Amen. Thank you very much. Hata mimi nimefurahi kukuona. Asante. Okay, kanisa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Pateni nguvu katika jina la Yesu. Jina ni Dan Odongo. Nimeokoka na kwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa mnasikia niko na ujazini. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta iko na vita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unabarikiwa yadae sana vita ya ile muovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Magutamari bara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na adhimu wagia bara na mshukani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu kaadu ya mshukani. Bwana Yesu asifiwe. Ashwe na nemba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hudumia na kanisa New Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siongopi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni adui wa yule muovu. Barikiwa sana. Thank you very much. Asante. Amen. Kidogo tu naona tuko wengi. Amen. Bwana asifiwe. Nifanye hivyo kwa sababu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Fanya. Wacha niseme kwamba nimeokoka, Kristo amenidumisha katika wema wake. Sina shaka wala uoga nikisema kwamba Kristo anaokoa kwa sababu aliweza kuniokoa. Siku ya leo niko na furaha nikiona nilikuwa namuita mchungaji, but from today nitakuwa namuita Reverend. Bwana asifiwe sana. Amen. Alafu niseme tu kidogo kwa sababu ya bishop wetu wako hapa, askofu. Bibi yangu anampenda zaidi, hatokagi kwa simu. Mahubiri yake inatufurahisha. Bwana asifiwe sana. Nodo kwa nala iniegedea ugate ni odo wa meta baba ni arogosh. Ekiaga ni awago wako tu ashukua tu mkono. Haya. Ako hapo hiyo bibi yako mwenye ananipenda, kuja mama, kuja. Kwa sababu ya mitambo. Kuja. Oyo ni watu magathimo-ini, appreciate my fan. Ni nyendete mashabiki makwa na ndikenda ungethiria hanene. Ni nyumutumaga ndure. Uture muno mami witu na Ngai akurathime. No nyitirire hau and share, subscribe and share. Asante sana. Ucio dakika imwe tu. Bwana wetu asifiwe. Niinulie mkono wako juu. Baba wetu akubariki na kutende mambo mema. Bwana wetu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Paul. Hallelujah. Ambaye ni rafiki wa dhati wa Reverend Gitchoke. Jina la Baba libarikiwe. Hallelujah. Ninafurahia kwa sababu tumepata Reverend katika mji huu. Jina la Baba libarikiwe. Ni kumaanisha kwamba kuna mmoja ambaye ameharibu kazi yake. Jina la Baba libarikiwe. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna mmoja ambaye amefanyiwa replacement. Jina la Baba libarikiwe. Na jina la Baba litainuliwa. Hallelujah. Na hudumu hapa tu ni jirani yangu na kanisa la New Mountain of Liberty Ministry. Jina la Baba libarikiwe sana. Amen. Negenagio muno na wainjilisti. Sasa kidogo tu baba, kidogo tu. Asante sana. Mtumishi wa Mungu. Kama vile mnajua mimi ni LG Gospel Ministry ambao tunawaletea kipindi cha mwangaza wa radio, mwangaza wa neno katika radio. Mtumishi wetu tulikuwa naye primary, lakini tukiingia secondary akaniacha kidogo, yeye akaenda upande hii, akaenda hiyo shule na mimi nikaenda hiyo shule nyingine. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Hey. Ndĩrakũra kĩgongona kĩrĩ maũndũ maingĩ na andũ aingĩ ũngĩikara haha nĩ ũgũkena. Kila mtu na mfako wake, kila mtu na mafuta yake. Sasa tulikuwa shule pamoja, tukachana pale. Sasa nikaenda hivi kwa Ngai kwĩ maũndũ maingĩ. Nikaenda hivi na hivi tukachana hapo. That's very good. Githomo tirakena. Na andũ ũngĩaga kakakaithania kahara mwathani agocwo ngoragwo kũngĩ kuga. Bwana nikuzwe. Rĩu ũngĩkahora na maũndũ maya mothe nĩ mau. Na ma Ngai na tũgũikara namo mothe tondũ hatangĩgerwo raini ĩyo kũrĩa andũ meha mataiguaga thauti ĩngĩ. Aiguaga ya kũgũthũkĩrwo. No ũngĩaga gwĩka ũguo ndangĩigua ahana borithi.
borithi tingĩigua na jeci matiguaga kahora gutire muthigari ũngĩrwo atĩ wĩgarũre rĩu no rore na mwena rĩu tũrathi mwena wa ũrĩo gũtirĩ meragwo matiguaga na rĩu ũngĩhikia mũtumia wendaga kũigua ũguo ũmwĩrage o ũguo ũmothe mbere caba shi tondũ ũngĩmũranĩra kura chapo ndangĩigua ũmenyaga mũndũ aiguaga atĩa ndũkanarĩrie mũndũ wa kahora kahora ndũkanagũthũkĩre mũndũ aiguaga borithi itiiguaga nginya kũhũra thuruti atiro nginya ũkona meka ũkarigwo ũguo tu no rĩu kwĩ mũndũ nginya kanitha-inĩ ndakaigua ndũngĩ mendaga andũ acio ona mwena ũyũ witũ rĩu andũ aya mena nguo kũrĩ andũ aimeni Ngai amina Ngai rekei twambĩrĩrie na ngatha ici citũ twambĩrĩrie na Pastor Judy ũgeithie tũcio ndĩkĩmwe tu dakika moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Pastor Judy, ndungataga rungu rwa maguta maya ma Reverend Mwangi. Our bishop is my grandpa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Ann, ndungataga na kanitha wa Priesthood Fellowship Ongata Rongai under Reverend Mwangi Zakayo na my bishop JJ. God bless you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Mary wa Kariuki na Jesu nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndungataga Kiambu rungu rwa ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũndua. Nĩ wega grandpa twagwĩta guka nĩ gũkũra mũno rathimwo nĩ Ngai. Hapa tuko na muinjilisti mmoja, wengine hawako. Na muinjilisti Boni ako wapi? Kuja hapa wainjilisti wote hapa. Ni wakati wenyu sasa kusalimiana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naitwa Evangelist Mary, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Negenetio nĩ Ngai, ndungataga rungu rwa Reverend Mwangi Zakayo na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ anduĩte nĩkĩo ndĩ mũgemu. Ngai witũ amũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Evangelist Boni M, oni baba witũ Bishop JJ, and Rev Mwangi is my brother. God bless you. Amen. Thank you very much. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kamau pastor nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, ndungataga rungu rwa maguta ndĩte mũno Reverend Mwangi Zakayo na Bishop. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Njĩtagwo Pastor Patrick Mũrĩithi, ndungataga rungu rwa Reverend Mwangi Zakayo na grandpa Bishop, His Grace Bishop JJ Gĩtawi QB AKI. Amina. Mwathani agocwo. Amen. Iri kũrĩ maũndũ ma grandpa tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrakĩenda kũgimara ndigekore haceke na ndĩkĩrĩ njagoro ũguo nĩkĩo mũkuona no ndĩrakihiũka gũkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Njĩtagwo mũtungatĩri Paul wa Kagunya, hunjagia na Priesthood ya Ting'ang'a. Mwathani agocwo. Rungu rwa ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo na Bishop Dr. JJ Gĩtahi, ngamwĩta grandpa mweri ĩmwe July tondũ mweri 3 mweri ũyũ nĩguo ngakorwo na kĩamũro kũrĩa Priesthood ya Ting'ang'a. Reverend Dickson goka tondũ ndĩrarĩ nyamũrwo Sunday ĩroka, ndĩrarĩ nyamũrwo Sunday ya 16 tukĩrĩkania na askofu na Reverend tũtĩrie nĩ ũndũ wa tũke na nyuki ũguo ũgatĩra service. Nĩ ya kwĩyaria Bishop twatĩrire nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũgagĩũka mũndũ wa baba. Thank you. Hena mũtungatĩri ũngĩ hau. His Grace Bishop JJ, Bishop Muthe, Reverend Johia, Reverend Mwangi, all the clergy and the member a kanitha ũyũ, Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Dabaci, ndungataga kanitha-inĩ wa Priesthood kũrĩa Kahawa West rungu rwa my daddy, my father, His Grace Bishop JJ Gĩtahi, na niĩ ndĩ mama wa ciana ici ũkuona.
Okay, Rosemary. Mwathani agocwo niĩ njĩtagwo Pastor Rosemary. I thank God nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, mũthenya mwega tũtarĩ tugoka gũkũ no mũthĩ nĩtwawona tũmwendete mũno. Niĩ ndungataga na kanitha wa Priesthood Fellowship and our bishop ngoragwo kũrĩa headquarters ya Priesthood. I thank God for that. Amen. Thank you. Amen. Ni tata wake. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Charles. Ndungataga rungu rwa Bishop JJ Kahawa West, koguo andũ a kamũtĩ-inĩ, guka wanyu nĩ baba witũ, baba wanyu nĩ brother witũ. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri wa cira. Bishop is my father. Ona ndakũra niĩ ngakorwo ndĩrĩ o mwana Bishop. Wambe ũmenye hau. Na andũ a kamũtĩ-inĩ to mũrakĩmenya Pastor Charles nĩ akĩmũhe ũhoro. Hau akĩrĩ ho tũrĩ. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Njĩtagwo mũtungatĩri wa iganjo, ndungataga rungu rwa my father, my bishop, Ndagĩtarĩ JJ. Ngai amũrathime. Thank you very much. Ndona ta twarĩka. Sante. Andũ acio othe marutaga rungu rwa priesthood, tiga cio mũigua ageni, maguta maya nĩ marutaga mawĩra maingĩ na tuko kila mahali tuhana mĩgũnda, endia a mĩgũnda. Twĩ handũ hothe Kenya. Kũndũ guothe. Ũngĩenda rĩu rĩ, wĩra ũrĩa mũnene tũraruta twĩna mũndũ gwĩtwo Reverend Mwangi Zakayo nĩ kũhanda gĩtina gĩa kanitha na kũ make sure injiri nĩ yakinya icunjĩ ciothe. Nĩkĩona na twĩna Reverend Joshua Simon, ni mthomi, ni msomi, ni mwana theolojia na kazi yake ni kufundisha na ithuĩ tukaruta macio mangĩ. Twĩna Bishop Muthe haha, mambo yake ni kupanga panga maneno hii na hii na hii, anahakikisha hii imeenda hii imeenda hivi na mimi nakuja namaliza. Twĩna andũ aya othe na hawa watu wa kamũtĩ-inĩ wanaona wamespread mpaka Ngong na wapi, Gichoki amespread na huku, Mwangi amespread na huku, Kinyanjui ameenda hivyo, Beneka amejaa, Kirinyaga almost. We are capturing the souls, maroho marĩa mothe matarĩ maigua injiri, na arĩa othe morire, na arĩa maboekire nĩ Ngai, na arĩa mahĩngĩcirwo nĩ marutani mahĩngĩcanu. Twarĩrio ciugo cia goro mũno mũthĩ. Ti mũndũ agima aracokaga kwa mũtaratara tondũ arenda kũgio hakiri na ndarenda kũhenio, arenda kũheo ũhoro aranyita. Na ithuĩ rĩu twĩ mũtaratara-inĩ tunafuata maandishi na tunafundisha. Sunday wege twafundishagio nĩ Joshua Simon itũra ũhoro wa internal security. Ĩwenge twarĩ na Mwangi Zakayo main church agĩtũbundithia ũhoro wa mĩgũnda ya ndengũ. Koguo nĩ tũkinyĩte rĩu gũkinyĩra kiugo deep. Na tugacoka tukahĩmbĩria iheo ithano ciake cia Roho Mũtheru. Kwa hivyo kama ni mchawi tutakuonea mbali. Akwa we mũninani nĩ tũgũkũmenya. Tasikia tu twĩna thaha wa kũigua ngoma nginya ũrĩa inungaga. Twĩna anabii, twĩna ataũria thiomi, twĩna honania, twĩna arutani. So our church is fivefold ministry. But our main core is the teaching of the word of God. Alafu miracles zinafuata, unabii unafuata, ndimi zinafuata. Lakini core thing, we are teaching people the word. So I'm happy for you. Uguo mũrĩa rutanĩria gũthoma maandĩko, arĩa mũnyitagĩra online. Reverend Mwangi Zakayo, I'm happy for you. Kunyita iheo ici ciothe and the way you are digging deep the word of God. Dickson ndiro ndũngĩkwenda wĩke. Rera iheo icio, make sure uko na wote. Ngetha mũtikanaimwo na mwanya ũmwe na mũtigakĩige. Mũtigake ũgakũranaga mũndũ ena malaria na mũndũ ena Roho Mũtheru. To malaria na ũnabii nĩ itukanaga. Mũno kĩuge aronire kĩgongona kĩinamanĩte na aronire mũtungatĩri njaga no nĩ kũrwara ararwara. Ũgakũrana malaria na message. Ili akafogotha akikafogotha mũno tu auge nĩ Ngai. Yes, ona ukiri mũndũ ũhikagia mũndũ ũguo agakwĩra roho wa njĩra ngũhikie. Ũgaikara kũra roho nĩ arega. Na arĩa matoĩ kwa iritu arĩa metagwo Grace mathomagĩrwo harĩa heragwo may the grace be with you. Akĩrora ũrĩa maandĩko marauga. Grace akoragwo nani? Rĩu koguo nĩ wega ku understand deep the word of God. Nĩguo nĩ wega ku understand unabii. Nĩ wega ku understand kũhonio. Nĩ wega ku understand maheni. Tondũ no tũnengere mũndũ mũkwanjũ kĩhatũ tũmwĩre tembea na ndauma handũ. Tũcoke tũmũringe ngirisi. Nĩ wega ku understand maheni na ciugo icio tũraria nĩ ciama. Nĩ mũronire andũ magĩkuĩra Shakahora
makendia indo ciao marakua andũ makiri mathikũragio mbĩrĩra in the name of Jesus. Kwa hivyo tufanye hii kitu kwa ukweli na kwa ukweli, na tuhoe Ngai atwarĩrie, twĩre mũndũ ũyũ nĩ mũũru, na mũndũ okathiri-inĩ anetua mwega roho Ngai akaria. Ona hĩndĩ twarĩte nĩ akũrinũ-inĩ mũndũ ang'oagwo kũrĩa gatagatĩ kũrĩa thĩinĩ, unang'orewa tu. Ona mũndũ okĩte tu akora we wĩkĩte we ndũrĩ mwega we, ũgeciria no itharũ wĩ nja na ũrahe ũhoro wa biũ. Thiĩ harĩa gwathire roho wa Ngai agĩkira, tondũ tweragwo nginya tũtikainũke, twathiaga gĩthomo tũkerwo mũtigathiĩ kũna rũĩ rũna nĩ rũihũru na mũtiringa, na mũrerwo nĩ mũndũ mwĩ haha akauga Jehova gwa gũtigathi mũndũ, tũgĩthi kũringa rũĩ gũtirũ kũringa, ũkerwo ũrahaugire mũhurũke mũthire nĩki. Ndirikana handũ twathire tũgĩthakaga na airĩtu tũrĩ anini, tũgĩthaka na airĩtu tũgĩthi Kesha njĩra-inĩ tũgĩthaka mũno, tũgĩcoka tũgĩkinya gĩthomo-inĩ tũhoreire, kũingĩra ũguo twerirwo bana mũkĩringa hana rũĩ-rĩ na mũkũhutagia wahithe na Tabitha gũkũ mũtingĩingĩra. He mũirĩtu wĩtagwo Wahithe, twathiaga tũgĩthakagia tũkĩhutahutagia, tũrĩ anake wĩ mathĩna. Kumbe nakuo kũrĩa roho nĩaheanire riboti andũ arĩa maroka tiega, andũ acio tiega kwa ngĩti harĩa twerirwo mũriguza hau ingĩ huku. Rĩu tondũ kũrĩa twĩcoka Nyandarua nĩ kũndũ kũraihu gũtuĩkania gũtirĩ ngari, kilomita ta 30 tũtingĩacokire, nĩ kũrara ngĩti-inĩ nginya gũkĩ gũtũndũ twekana kũhutia Tabitha bara-inĩ tũgĩthakaga. Rĩu thaa ici ona ũngĩhutia Tabitha roho nĩ akirire. Ona ũngĩhutia Naomi tiga Tabitha. Amen. Rĩu tũraria tũretĩkia roho wa Ngai nĩegũka nĩgetha tũrege ũru ũgĩũka, kĩguũ gĩgĩũka mũkero thamai hau ũtukũ wa mũthĩ rĩrĩa andũ maratwarwo nĩrĩo mĩtĩ ĩrakorwo na ithukĩ, tũkamenyaga mbere handũ ha gũkoragĩrwo nĩ ũru. Nĩ tũ embrace heo ciothe, na wewe wĩna kĩo ndũgetigĩre, tũrute wĩra tũcoke tũkore arimũ matũbundithie. Arimũ aya Mwaka wa Joshua Mũthee matwĩre kĩheo gĩkĩ-rĩ kĩrutaga wĩra atĩa nĩgetha gĩtikarute ũru. Ĩtiguo mwarimũ wothe wonaga gĩthomithia nĩ mũthomithie, onake harĩa mũrĩa wamũrire you are graduating aheirwo degree nĩ ũngĩ. Ũkaha Steve ndagĩka ĩmwe na Chiarede please, ĩtĩkĩra igũka haha. Aya nĩ anene akwa, huyu ndiye mdosi wangu, ndiye secretary wa board ya church. Geithia andũ aya tu na ũmahe ngeithi kana ũkĩmahoe cia rũciũ. Praise God. Marĩtwa ĩtagwo Steven na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Hakwa no gũcokia ngatho to Reverend Dickson. Nĩ tũkenire tuoka na twakwa twanyitwo ũgeni na mipango yuma miega. I think it's also good to acknowledge that huyo jamaa alikuwa amejipanga. Tunashukuru sana na tunashukuru wote kwa kutupea wakati mwema. Mũngĩhe ngeithi nĩngũtwarĩra chairman witũ ndĩmũtwarĩre ngeithi ndĩmwĩre atĩa. Thank you. Asante. Thank you Steve, God bless you so much. Kuwa ngeithi kinya cia admin. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Monica Mufia nĩ ni Chiarede wa Deborah's gwitũ headquarter. Na nĩtũra welcome atumia arĩa me gũkũ mũingĩre Deborah's. Nĩ tũgũka tũgĩe na seminar tũmenye ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na ũrĩa tũngĩkũria wĩra wa Ngai na ũrĩa tũkũrũgamia ndungata ya Ngai. Ũyũ wĩ haha nĩ my bishop, anderete akanduta kuma kĩndũ gũtarĩ to what I am today, na kiugo kĩa Ngai. The word of God has worked. Na kiugo kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wake nĩ gĩaciarithagia na gĩciarithagia nginya ũtonga. Mkimfuata ona kwa guka wanyu no mũrĩona maciaro ma guka. Amen. Mwathani agocwo. Thank you our Chiarede, thank you very much. Mimi nashukuru sana na ndĩmũtũme inyuothe rũciũ mũgeithanie makanitha manyu, every branch, every fellowship, na nĩngwĩrĩtwo bado ndĩmũgeithie nĩ administrator witũ etagwo Eliud na wengine wengi. Salamu ni nyingi. Andũ online church nĩmeriragĩria mũno kuona maũndũ maya, kwa hivyo amefurahia. Mwangi Zakayo ndĩrenda wĩke ũndũ ũmwe because you are the reverend in this church. Woe mũndũ ũyũ wa Ngai, our new Reverend Dickson, rĩu tũmumagarie tũmũtware gĩtĩ-inĩ kũmwĩtĩkĩria gũkorwo bench, kũingĩra in the bench. Ena magetha make, basi nĩ akĩrehe magetha nĩ caka tũmũtware gĩtĩ-inĩ. Nĩ ndiganagĩrwo nĩ mwena ũcio, arehe matega make tũmũtware gĩtĩ-inĩ. Tũkũmũhe kĩu gũikarĩte nĩ agũcoka ethamie.
ndehera kiria atajihamisha keitomukira matega maya niguhoya Diboras mwitikire guka nigetha moe matega maya na Ngai amurathime ithe witu itikira kurathima ndungata ĩno no thĩnjĩri wayo ona maũndũ marĩa nĩngwenda kũheo sprinkler nigetha ndathime indo ici ndahoya Reverend Dickson Gicuki wa Kinyua mwena mutumia waku mutikanage gĩa kũrĩa mutikanage mugate mutikanage ndibei mutikanage mbeca mutikanage irio cia mũgũnda mutikanage nyamũ cia thakame mutikanage gũciarithania mutikanage ciana cia kĩroho ndamũrathima mutikanage kwamũkĩra o ũguo mwatega na inyuĩ mũgategerwo naguo thĩnjĩri Ngai waku rĩ ũrorũma ũrotherema na ũrwendeka ndũkanage matega ma ndibei ndũkanage mũgate ndũkanage gĩa gũthĩnja tondũ no atuĩka mũthĩnjĩri ũrotũra ũthĩnjaga ũrogĩa hinya wa kũrĩithia na ũrĩithie tondũ wĩ mũrĩu ũkahũna nĩgetha ũhote kũrĩithia ithe witũ arokũhotithia ciana cionage gĩa kũrĩa rĩrĩa warũgama mbere ya andũ na ũkaruta igongona Ngai akarĩigua ũngĩkahoya wĩtie mbura ĩgoka ũngĩkarũgamia ruho ikarũgama ũngĩkarathima mwana akarathimwo ũngĩkarĩria mũtumia ũgũthiĩ kuohoka akũhoka thayũ ũngĩkarĩria mũndũ ũgũthiĩ thabarĩ akagĩa na tha cia rũgendo ũngĩkarĩria mũndũ mũhũtu akona gĩa kũrĩa ũngĩkahora mũndũ wĩna cira akahotana ũngĩkahora mũndũ mũthahu agathahũka ũngĩgetana nĩ ũndũ wa mũndũ ũtuĩrĩirwo iguĩrwo tha tha icio ikamũkinyĩrĩra ũthĩnjĩri ũcio ũrokũrũmĩrĩra rĩu na maguta ma Ngai matũre hamwe nawe na mamatega maya matikanage gũtegwo harĩa ũratungatana gwaku nyũmba nĩ ũndũ wa Ngai ithe ona mũriũ ona roho mũtheru amen. Praise team. Nyimbo za tenzi za rohoni mbele ninaendelea mbele ninaendelea ninazidi kutembea maombi huu yasikie e Bwana huu nipandishe e Bwana huu niinue kwa imani nisimame nipande milima yote e Bwana nipandishe e Bwana niinue kwa imani nisimame nipande milima yote e Bwana after matega macio itekeriai arĩa mauma na iheo arĩa mekũheaga mũtungatĩri iheo mamba kũrũgamio nĩ ihinda rĩega akorwo na kĩheo gĩake gũka nakĩo rĩu. Thank you mama, funga tu pole pole tu hiyo kazi. Thank you, you are very good. Thank you very much. Nĩ tũkwenda mũndũ uma na itega atigĩtie gũtega ĩtĩkai gũka rĩu tondũ ndĩrenda mwĩtĩkĩrio nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ ndwagĩte gĩkombe. Apostle nĩ mũkũrugĩire andũ no merĩe gĩa kũrĩa ndũkĩmere. Okay, kwenda kĩndũ gĩa kũrĩa kila mtu ndikae kuma tũgũbanga oro rĩu. Ndingĩgũtrust mama ule mama alikuwa hapa, ndingĩtrust mũthuri na irio no tũcoke tũhũre kona haha tũte oka wewe nĩ ũngĩtũyora mama Apostle no acoke atũreigua by faith. Amen. Bwana asifiwe. Kuna chakula tutakula, watu wasiende nyumbani. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi huu yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana niinue kwa imani nisimame nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Nĩngũhoya Reverend Mwangi Zakayo niwe Reverend ũrĩa twĩ nake the senior most etĩkie kuoya rĩu mũnyanyawe amũnyite ũgeni in the bench of reverends in the Priest Fellowship Church of Kenya and beyond. Nake Bishop Muthee na Reverend Joshua Simon our bishop there mũnyite mũndũ ũyũ ũgeni mũmwĩtĩkĩrie ikarĩre gĩtĩ kĩu
na ni na authority ya muthegi uyu ni ndamwitikiria ikarire giti kiu na ona nyambe njorie kiuria nigetha gutikagie ngucanio ri giti giake ni kiriku itanyonia itikira kinene no ndu bishop ekuo ni egucoke thamie hau acoke haria no riu ri guku ni ndenda kuria tu na kiuria na tha he mundu raigua no ende haria guikara ndimuheo riu handu hatuthumbũrane thutha ni urenda gitiri ni urenda tukwitikirio riu ogre urenda no guka wikarire tukieherere ni mwarega nginya MCA aya riu agiko hatire pingamizi ni tuthie kahora muthie mumuhe giti kiu umutware wega Reverend Mwangi Bishop Joshua Simon Bishop Muthe mumukira mundu ucio wega pio asanti riu gucira Judy na Miriani na ciangi ni murajia kuona haria na inyu murabatara kurora ihinda ritari inene nigetha nake mundu gwitwo Reverend Mwangi Zakayo nake oye muthigi na aciangi moe mithigi tukigea na mabishopu maingi nake tumutue na aciangi makiingihe nona aria ni amukirwo ni mabishopu mau na ni ikaririo giti in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Welcome now. Tukimukaribisha. Amen. Oro igua rugari wa giti kiu urwetikirwo nikio otore iti cia thamaki ithondekagwo igakorwo mundu ni ikaririo ho akaheo thumbe onene muthi twakunengera thumbe onene ya gutungata wikarire giti kiu kuria guothe ugathie giti kiu gitikana thame hari we thi ugatungate no tungate na hinya nake Ngai aguteithie. Amen. Ile nina endelea nina sedi. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ni mwakenio ni Bishop kuruta igongona riega. Oya igwa kwa iguru mugi arorathimwo. Atiga makoro ya moko iguru gwo arathimwo. Our Bishop, we are so grateful. Our Bishop, we are so grateful. Tondu aguturutira igongona riega. Ithuothe twita kanitha wa Mwathani twakwira Ngai arokurathima. Ngai arokuhe miaka mingi na urotura muno. Nitukwendete kuma ngoro-ini citu na aria othe magutwiranagira nginya eroreri a Githima TV na aria othe magutwiranagira thiini wa mitambo ya online. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ na mũgatwenda twĩta fraternity ya priesthood. Nĩ twacokia ngatho na tuga nĩ wega andũ a gũkũ nĩ twamwenda mũno nĩ ũrĩa mwatũnyita ũgeni ona ũrĩa mwatũkorwo mũtwerokamĩte gũkũ. Reverend wanyu tũtirathiĩ nake tũkũmũtiga gũkũ na rĩrĩa rĩngĩ agatũbatara na angĩgatwĩta no tũgoka na mũndũ ũtakũmũhete kĩheo nĩ wega rĩrĩa maguta mega kana rĩrĩa maguta meho rĩrĩa maguta me igũrũ nĩ wega ũkamũhe kĩheo. I'm very sorry tondũ nĩ tũkwenda kũhe mũndũ gwĩtwo MCA nĩ wega gũtambũra ũnene harĩa mũndũ arĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩake o tũrũgamĩte hau nĩ tondũ wa gũtĩo nene na gũtĩa bũrũri wa Kenya. Tukwenda gwĩta ndungata ĩyo ĩtungatagĩra andũ the area MCA oke ageithanie nigetha onake aigue onake mapati ya igongona rĩrĩ. Karibu sana MCA tafadhali. Area MCA. Mahali alipo the area MCA. Wow. Okay, sawa, thank you. Nĩ wega mũno gũcenjerio kana ũgakorwo nĩ wa correctwo harĩa wahĩtia. Twĩna atongoria twĩnao megũtũcereire o ndagĩka ĩmwe tu tafadhali askofu ataumĩte reke ndĩmahe nĩgetha moke mageithanie. Karibu sana kiongozi, karibu, just come and say hi. Thank you. Okay, thank you. Ngai agocwo kanitha Reverend Zakayo, ndaigua Zakayo ngamba gũthitũka kidogo no ndamenya no rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Michael Waigwa, ngwĩciria andũ akwa nĩ makĩnjũĩ wega na nĩ twakĩhoyaga gĩtĩ kahinda karĩho. I was the running mate wa Governor Nderitu wa Mũrĩithi the last election na twakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ ithuĩ ũrĩa warĩ wetagwo wake mwetagwo wake Dynasty tiguo no nĩtwacokia ngatho mũno na ndakĩigua nginya Bishop no ũragĩtwĩra tũcokanĩrie andũ aitũ tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe gũtikũmakania kana warĩ mwena ũcio kana ũyũ ũngĩ reke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndoka ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũrata wakwa Reverend Gichuki, nĩ mũrata waka kuma tene, tumefanya kazi mingi na yeye
tumetembea naye Laikipia East yote na nokyo dakiwa jeketea gicanire na inywe koguo ni ndire na maundu maingi tiga gucokia ngatho kuria andu a itura riri kanitha uyu wa priesthood na Bishop JJ ona ndi ngidacemena nawe ona ukikugeithia ukire uru kweli ngai yake murathime na mweke wega na ko pastor Gicuki turi urata kwa kahinda karaihu kanitha giaka ri no tugwika atia itugwaka na Bishop jugaga atiriri nigetha kanitha witu tuhote kuwaka wega ri andu aya maikaire haha thiri muturira wao no makaweke atia wabatire katiguo tondu wa kwabatira muturira wao ona wa pastor ndugika atia koguo ithe turi atongoria a siasa ri turuwagira iti nigetha tucenjie muturira wake wa muingi katiguo nake pastor wira wake no kururira ki kurora ng'ondu ciake kana kurora ruru rwake tiguo koguo no wira tukunyitanira pastor na wana siasa nigetha bũrũri tweke atia uthi na mbere ngai amũrathime na mweke wega asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hari to ndĩtagwo Samuel Kĩũmbia Mwangi nĩ honokete ngenda Kristo ta mũkũri wa ngoro yakwa. Nĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nilikuwa nimealikwa na mtu anaitwa Kafage nikio ndoka haha na ndakena ndikũmenyaga nĩ Mr. Dickson ũraheo atuĩke reverend no ndakena tondũ ndĩ mwanake wa nyinacirũ kuma New Market ngathomera DB ngathiĩ na Nyuki High ngĩthiĩ JKUAT graduate 2022 ndamũragia wĩra ngĩmũhoya wĩra wa mũmbunge gũkũ gwitũ Laikipia East nĩ mwaiguire kanda ya nduthi ĩyo nĩyo ĩno haha ndamũhoire wĩra no kwenda kwa Ngai akiuga ahe mĩaka ĩngĩ 5 ndĩe ngima namba 2 nigetha 2027 ngahota kumutungatira oguo mheshimiwa haha oria auga the first things first oria twahunjirio haha na ni reverend at people need substance at the end of the day agikorwo tutigweka maundu maria mangi mothe ni tucenjie miturire ya andu ngai amurathime na mwike wega asante sana na Bishop JJ asante sana ni undu ni ndakuona muthenya wa umuthi na actually my mom ni fan yaku muno tondu ndekirire ka internet muci o hingo ciothe ona ari riko iguaga no thimu no iraria kuria ukaigua JJ no arahunjia ngai akurathime na wike wega asante sana asante thank you atongoria cio nitumahurire ruhi wega nĩngũ request Bishop atoimite hagie na mbica ya mũndũ gwĩtwo Reverend na Bishop ha kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa memories are good to keep nĩ cionanagia kũrĩa mũndũ umĩte na harĩa athiĩte ningĩ nĩ kũrĩ andũ mataretĩkagia makauga atĩ Bishop ndegũka Bishop ndarekagia andũ ake na Bishop wĩra wake nĩ gwĩtũma mtu wa kazi tuonagia ũhoro wa kũrutanĩria mũno nĩgetha mũtumia ndakanauge wahũrirwo wĩ wiki Mrs. Oi mũtitige kũmũhe ndeto wĩrirwo ndũkanamũhe ingĩ thank you nĩgetha ũrona atĩ akaugaga nĩ arĩ ho Bishop Joshua just come and join nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega the team of clergy mwĩharĩrĩria nĩgetha na ithuĩ mũingĩre thutha nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega the team of clergy tungatĩri a priesthood nao maingĩre haha thutha Bishop Beneka I'm very sorry thank you karibuni sana together with the Reverend Okoro haha Reverend Muriithi Pastor Muriithi enda hapo ili Bishop Beneka kae hapo thank you the team of clergy Dibolas atugatiri mehere Dibolas you may come nigetha unacio ũkorwo wĩ mwega na leadership ya kanitha iharĩrie akina Steve MCA viongozi mahali walipo thank you
Thank you. Praise team. Ona moke. The leaders ingira kina Steve. Steve mmeingia? Mko sawa eh? Junior youth na youth ndona mena keheo na no keheo tu gutiri na performance tondu wa time ukai nigetha muhurwo bica na scoff ukai tu mukeheana keheo thank you unasalimia skofu yeah. Amen. Thank you. Thank you. Ndigwiciria harĩ mbica ĩngĩ cigũkinya hau no mũheane kĩheo rĩu. Makwenda kuhere varedi wao. Thank you. Tunenda kuma no itaumite. Turehere maguta macio. Leta hiyo mafuta. We believe in healing, the healing power. Atongoria kanitha uyu ni maroria bica muthikabu maguta. Ini mafuta. Urore na photo of that akorwe haririirie. Dabashi. Maguta mutungatiri akoretwe agithinio ni arthritis na twenda kumikuma thiini wa ritwa ria Jesu na limunia tutangathe kuhona turenda gukwehereria undu ucio Mwathani undu wa hinya wa maguta na hinya wa kigongona ndathitanga mirimu mwiri-ini wake iria yothe koretwe kimugia ni ndungata yaku Jehova na ndingitungata igurarite ndakira ndathitanga murimu wa arthritis ugamite kigongona-ini giki kwa hinya na uhoti waku ndatuma uhonio ndari uhonio akimaha Jehova tondu wa mitunda na tondu wa igongona tondu waku we Jesu mutharabai-ini twamuninira mirimu ino nayo therwehera mwiri-ini wake we mahindi gia hinya we mwiri gia hinya mikihoro cuika wa kufunction uria kwagiriire kuma ndagikeno twatangatha by the blood of Jesus. Receive your healing now. Receive your healing now. Receive your healing now in the mighty name of Jesus. Nitwatangatha ndukanathine ringi kuria mirimu ino yumite nitwamikuma na twamikania kuma kigongona-ini giki thie na thayu na ugature na thayu. Amina. Amen. Amina. Amen. Leadership ya kanitha ni uma na kiheo kia bishop. Kiuma kia reverend kana kia bishop. Kia reverend. Icio ingĩ nĩtũgũthiĩ na mbere. Gwenda tu mũnjĩtĩkĩrie tu nĩgetha nyambe njĩtĩkĩrie the vote of thanks ĩrutwo nĩgetha twĩtĩkĩrie athĩnjĩri mathiĩ magacenjie nguo. Ũyũ haha, ũyũ gũtigwo hau. Thank you. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda kuona kana ndĩraigua harĩa thutha harĩ kanitha witũ wa Nyĩrĩ. Mwathani agocwo. Ndiana ndĩmaigua. Mwathani agocwo John. Very good. Bwana ni mwema na mwaminifu. Wanjĩra njokie ngatho Vice Reverend na nĩ wega askofu na timu itũ yothe. Tũkwenda gũcokia ngatho handũ ha Pastor Okwaro. Ndona njokie tha hote kũharakisha. Nĩkwenda gũcokia ngatho kũrĩ my brother Jimmy Highgate. Na gũkĩra we moko wa ndũ na kĩgeithania handũ. Jimmy Highgate no kota coordinate committee ya maũndũ maya. It has been so well. My sister Gladys
Bishop mwiyetu ucio anjũĩ ngĩhunjia na mĩthuku na nĩ wega ũguo na tũrĩ amwe na timu itu ya leadership of course mwe ainyu ningumwira baadaye nataka kushukuru kanisa letu la Nyeri akawa anaumira Nyeri ndugukire ugo na iguru ugo nasema kanisa letu la Nyeri tunuka miguu yetu hivyo ndio niwaone mahali mko wow ndona idha wa John hado eko wow ni at least Bishop huyo ni kanisa letu ya Nyeri ndio waliweza kukuja wengine watakuwa akawa Steve Ngai amũrathime na mwĩkega nĩkwenda gũcoka kanitha itũ warikie ngatho and Pastor Gerard Mũrĩithi tondũ nĩ makoretwo very supportive na nĩkwenda gũcokeria wabici ya Bishop ngatho tondũ nĩ ikoretwo very supportive nĩkwenda gũcokeria mũthikabu mũthe ngatho Bishop korwo Ngai no anjũrie andũ nyendaga maheo kĩndũ no njige Bishop mũthe aheo kĩndũ tondũ ndĩmwendete mũno I really treasure you my Bishop na nĩngwendete mũno nĩkwenda gũcokeria senior Reverend Bishop Simon wamĩrĩ tũmĩtage Bishop ata ndĩ mwana ũiguaga nĩ ndaiguire wauga ũguo na ndaiguire athiĩ Bishop na ihenya ahiũke koguo hiũke nĩgetha nĩtũke hau hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩtũgũkena nĩndirikanaga wanjĩrire kanitha ndĩkanagĩa andũ atatũ ndĩkanagĩa mũndũ wa ũndũire ndĩkanagĩa mũndũ wa gĩthomo he taught us that is it so traditionalist philosopher ndone ndikanaga haleluya ndoge matikanage koguo ndina uyu ni muthuri arutire mũrica matathi ndina muthomi handu na ndina traditionalist handu tweka maundu acio me mothe so I thank God for that na Bishop muthe atwirire guide atinye mapastor God called workers koguo ngicokia ngatho Bishop ngwenda gukwira kaundu kamwe mimi I will never be a pastor I will be a worker nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai na wĩra wa Ngai ũthakare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kanitha witũ wothe wa gũkũ gwitũ Daddy loves you so much mũrĩ andũ a goro nĩ wĩkĩte maũndũ mega na Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ nĩguo kwagĩrĩire itigwo Ngai amũrathime na tumaicinia Reverend Zakayo Ngai akũrathime na wĩke wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwito ũyũ na ũrĩa ũtũnyitĩrĩra mũno na mũrigo na Ngai ekĩte thĩinĩ waku wa gũtũma priesthood ĩingĩre kona ciothe na ciothe nĩ ikũingĩra and I want to promise you niĩ ngũingĩra nginya kwa Maathai Bishop wanjĩtĩkĩria nyingĩre Isiolo Bishop wanjĩtĩkĩria tũingĩra guothe with your permission ndaingĩra na gũkũ kona ĩno ndaingĩra na gũkũ Kinyanjui mwagĩingĩra na gũkũ Reverend Mwangi Zakayo nake mũingĩra nake na kũu maũndũ mothe nĩ makwagĩra and with those few remarks mheshimiwa waigua ni rafiki yangu ameenda na kĩgũra kuma nĩ wega na arĩa angĩ othe makinyĩrio ngatho ciakwa na Ngai amũrathime to my family to my wife asante pia nini angĩ amwire arinde thuti mai-inĩ kĩroko Bishop nyambie kuria kara gwĩkĩrwo kwa and I want to appreciate you for that na Deborah nawashukuru sana nawapenda sana nyendete kuona itamba hiyo cianyu mũno nyonaga mũrĩega na praise team mũtungatĩri wa iganjo thank you so much ndona nĩ ũigaga irĩko na ndamũhoire ndagũthaitha ũkangwĩra na tu praise team na nĩ ma nĩ ekĩte ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na team ya praise I'm really humbled Ngai amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gũka ona nyuĩ nĩ ndamũcokeria ngatho feel appreciated Amina Bishop nĩ etikĩra tũheane kĩheo kĩa leaders arĩa me kanitha ũyũ mekũheanaga moke maheane ndagĩkoro ĩno ndagĩka ĩmwe tu tafadhali just do that na ihenya mũno nĩgetha andũ acio angĩ othe tũtikũhingĩrĩria iheo ya ũkai mũheane nĩgetha mũhũrwo mbica njĩra mbica-inĩ thank you yeah kanitha wa marigĩrĩria nĩ ũkagĩa na riri kũrĩ wa kĩanjĩrĩria kanitha ũrĩa twaratha gũkũ ũrotuĩka cathedral Bishop okire akiuga atĩ gwitũ kũgĩe cathedral nakuo gũkũ tauga kũgĩe na tondũ nĩ tũrĩ hinya wa kuuga nĩ tauga nĩ kũgĩe na kũgĩe kanitha wa mahiga nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka mũndũ wa Ngai tugoka tuikaragire nginya na ithuĩ tukoragia niki guku guthakarire uguo ni twauga kugie ngenda gucokia kwi my Bishop nigetha tuhe kirathimo nigetha kumania na hau tuhote kwiheo mutaratara ucio ngi ni MC thank you my Bishop thank you nie ngucokia ona nie ngatho muno kuri inyuothe muno timu ire iturehire kuma kamuteini kuma Gong na kuma guku andu ana Rumoro Pastor Mwangi
uthio mageithie nĩ gwatukana nĩ kwaura ndihota gũka ũmũthĩ no nĩ mũkũbanga na atungatĩri acio angĩ mweri 30 mwisho wa mweri ũyũ nĩguo tũkamũra pastor witũ wa Ting'ang'a and Reverend Mwangi Zakayo brother ũyũ nĩ tũkũmũhoya mũgoka na wendo mũingĩ nginya inyuĩ atungatĩri inyuothe apostle mũgoka ũguo kĩamũkĩra atĩrire igongona rĩake nĩ ũndũ wanyu na mweri wa 7 tũgakorwo Kĩrĩnyaga kwa Beneka makanitha macio maitũ mothe tugakorwo kwa Bishop Beneka haha nĩ hakuhĩ mutakuja hapo twabanga andũ arĩa ogĩ mebangaga maũndũ mao tene ndũkanegae ũtukũ kana wĩ gĩtanda mtu anajipanga kitambo and I thank God I have the best team now I have the best people to go with I appreciate the genuinity and sincerity in your heart thank you for being genuine to me muthegi ũyũ mũrona haha wĩ bara nyingĩ mũno na nĩ wendagwo mũno atungatĩri othe ũrona gũtirũ tangĩenda na andũ no manjie kũrĩmana nĩ ũndũ wa ũyũ niĩ ndikwenda mũmenane na mũrũĩre ũyũ nĩ ndĩ naguo na no ningatua itua rĩaguo rĩu no ngĩhaicĩrĩra ũrĩa ũngĩ nginya kĩongo kaĩ ndigũkũnei niĩ nĩ nikaneana koguo bara nyingĩ na gũtindĩkana nga nĩ niĩ ndĩkũrũcia nga nĩ niĩ ndĩ hakuhĩ hatirĩ nĩ niĩ ndĩ naguo na ndirĩ mũrwaru na ndirĩ mũkũrũ na ndirĩ thibitarĩ ndikagucanĩrio asa ndikagucanĩrio andũ mariraxi nĩ niĩ ngauga nĩ rĩu na nĩkũ nĩguo nyunyunyunyu ngakenge twĩkĩte anga tũtiraneo ndiraĩ kĩndũ ndĩraneana na mũmenyage ona mũtumia wakwa ti thata nĩ arĩ ciana koguo no ndĩũneanĩo nyũmba nĩ ndĩ arubi nĩ hau na nĩ mũthomu nĩ ndĩ wa Ngai na no mũthomu na nĩ ndĩ ihĩ koguo tigai gũcũthĩrĩria no nginya ũthiĩ nja o ndĩũneanĩo kũu nyũmba koguo ndikwenda mbara mũndũ wĩtwo Mwangi ndikwenda ngucanio Dickson Kenyanjui mũthee Zakayo mie ngwenda andũ mamenye you have a wise father na ndikamũtiga thĩna-inĩ na ndikamũtigĩra irimũ na ndikamũtiga nduma-inĩ na ndikamũtigĩra ithayo ngamũtiga handũ hega na handũ safe kwa hivyo mkae hivyo na mjue good driver in control I'm a wise man neguo ndĩmũtigĩra ũcigo iria ndamũra tũnyitane andũ mauti Kenya twendane na tũtige kũhũra andũ aitũ ũrĩa twĩkaga nĩtwamenyerire kũhũraga atongoria twarĩkia kũhũthĩra tũkahũra nĩtwahũrire Uhuru wa Kenyatta nĩtwamũrumire tũthira mbere kuga sorry o mũndũ hake nginya ona niĩ herete biũ no biũ mũrona mũigai wa Njoroge nĩ aragarũrire onake mũndũ arakira ũguo agecokera ũkauga haha atiathire wega rĩu ũgaikara thĩ ũkauga nĩ ndarumire mũthuri ũyũ pore sana harĩ ũrĩ ndekera na waigua Joshua Bishop kaũndũ gothe twarĩtie mũndũ auga nĩ twarumire mũthuri na nĩ tũherete kũruma thuri na tũtigacoka kũruma thuri rĩu na arĩa twĩna otha ici tũtirĩ mũthuri tũraruma na tũtigũkayakaya nĩ gũthikĩrĩria na kwaria harĩa he kĩhoto bũrũri ũikare hamwe na ũiguano mauti Kenya twĩna maũndũ maingĩ marabatara kũrorwo tũrorerwo iria tũrorerwo kahũa tũrorerwo pyrethrum tũrorerwo ng'ombe na kĩna ciana mbere ya siasa 2027 iko mbali sana na arĩa marenda no tũkamaigĩrĩra itĩ-inĩ na no tũkarora na ningĩ rĩ gĩtĩ kĩu tũtingĩkiuga atĩ tũtikenda ti kĩa mũciairĩ nokĩo gĩtaikaragĩrwo nokĩo gĩthahu icio ingĩ no twende no tũtanenda rĩ twambe arĩa meho tũkĩmenye mũhiki ahika ũmũthĩ akarekwo na amenye kũhoria thitima na amenye cioro ciĩha ti ahike ũmũthĩ na rũciũ ahikĩrĩrio neguo akarekwo na amenye kĩoro na amenye mbavu na ahote nginya gũkĩruta nguo gwĩ thitima mũhiki ahika ũguo ndacenjagia nguo gwĩ thitima agĩkamenya kũruta he thitima kana gwĩkana tauro nĩ ambaga gũikaikara ithuĩ nĩ tũrateng'era mũno tũthiĩ kahora andũ aitũ tutulize bori kidogo tupendane tũtĩe atongoria kanitha atongoria siasa ũrĩa ndĩraugire ndĩ maĩ mahiũ tũtĩe mathaga maitũ aini aitũ amemerekia aitũ njorua ciothe cia rũrĩrĩ rũrũ nĩcio igũtũmangĩinĩra tigiti witũ kwa ndũrĩrĩ iria ingĩ koguo twambe tũtĩe njorua citũ na mathaga maitũ nĩo magatwethera tigiti kwa andũ acio angĩ aitũ oro nao na no magatũma ona rĩrĩa tũrateng'era mũkaigua kwĩna mũndũ wĩna thahabu Kenya akoragwo ateng'erete gĩcagi hao akahotana gĩcagi agathiĩ location level akahotana agathiĩ division akahotana agathiĩ national akahotana tũkamũtũma Olympic no ambĩrĩirie kũhotana wodi koguo tũkwambĩrĩria negotiation haha tũthiĩ nginya international na tũtirĩ handũ tũkũhĩtia na tũtikwamũrania rũrĩrĩ na tũtikwamũkana no tũnyitane negotiation cianjie ground tũgĩe kĩndũ kĩmwe tũgĩe na striker
tugie na igai ritu tuthie national na tuthie international, no ti twe divided. We should not be divided ta ruriri rwa Gikuyu na Mumbi. Rekei twendane, twende athinjiri, twende kanitha, tucoke kanitha, tuteaga ngoni aitu. Uguo Bishop Joshua rutanaga ati ona mundu ucio wa unduire thikiririo, tondu tutikiracagia kanitha ruracio runego itho wa mutumia rutineo bishop mugakimenyaga giki uyu ni kioyo akwa ni kuhikania ruracio ti rwa bishop ti rwa pastor ni rwa itho wa mutumi na muhiriga wa muiritu. Tutigatukanie mondo rwa mondo na rwa githi o undu haguo muhothi nduneagwo mami uneanagwo kanitha neguo kirathimo kia muciari gitiheanagwo ni father kana bishop. Kiu ni kia muciari na kio kia mu bishop ni kia mu bishop neguo tuthi twamuranitio oguo na tutikamenana na tutikarwa. Mamu wanyu baba wanyu ndukamutwarire gicunji gia 10 kiu twarira mutungatiri wanyu na ruo ruracio ndukaracia in Jesus name. Twara mwate na harika kuri oguranite tutigatukanie maundu niguo tubundithirio tweherio rimo na spiritualism na Pentecostalism na iratutua irimo cia maundu. Tutiga spiritualize and spiritual matters. Tugia na uge na twendane with or without neguo koguo niĩ ndimwendete thengiũ tungatĩri muthie na mbere kuciarana kuingiha niĩ nĩ ngũthi ndĩmwamũrĩte mũthenya ũrĩa Ngai akanjĩra rĩu rĩ wehurũka na mũrakĩnjĩrire ti ũhoro wa gũkĩambata nĩ wa gũikara harĩa mũciĩ ndĩkĩroragĩre rĩu hau naniĩ githĩ tũtigakĩbanga maũndũ maya tũtigakĩmenya wĩra ũgũikara atĩa na githĩ tũtikamenya maũndũ mau Pastor Mwangi githĩ tiguo tũgeka hĩndĩ ĩyo Mary. So sasa ni kushikilia wale wako umuthi nitwamũra Dickson ni atuka Reverend. So Pastor Mwangi mwetikire uguo na inyo mubange tuke tuthi twitikiranite tutakuja tufanyie huyo mwingine na huyo mwingine na huyo mwingine na huyo mwingine ondokee huyu, lakini tususukumane na kwera munene tutarutite taro itora rere riki araiya akura igioria mheshimiwa na wajere how many registered voters are here na ojekera statistics MP mtarajiwa ama mpendwa ojekera statistics itora rere ria Baraka rena voters registered aigana ucoke weke statistics na igana mathia kanitha ni ugukora gicunji kia 70 tigia kanitha maikoro gukubara makiurura nikio turageria guita njohi na gwika maria mangi tondu ahunjia handu akuruta wira ni kurwa turwaga tombe itugayane aya menja mambe maingire nyumba ya Ngai muiro atugire aria mena uyu na aria mena uyu neguo tombe tugire aria menja gicunji kinene gitari wira na gitari kundu na Kristo ona gitoi Kristo ona gitendete Kristo. So neighbors ira mehaha na Dickson mbere ya muroere mundu tutu tunini abai murore bituni ya kuma haha na guthie barugeti bagureti kuma guthie bagureti ri na kuma guthie nginya kwa nyina nderitu ri na wetu guotora thie umete nyanyuki wa batete gweta gwetia tumutumu na kinya tumutumu hara watata tumutumu ri ucoke ni guikoro kyoguo nginya kuria ruthagati ugure twaru tubiribiri na tunyanya ri kwena andu aigana matathiaga kanitha na matoi Kristo ithe guti andu aingi ithe mheshimiwa ndatinda huko na rori akiuga njohi citwo andu acio matiambe magirwo mbere ya tugucaniria akristiano atandatu ri mbere ya twira akristiano 20 ri tutiambe tugira matoi Kristo matathiaga kanitha tutiambe twika crusade tucoke turoya na igana na ni igana neguo Dickson neguo Mwangi neguo Mary ni twari uhoro ucio apostle tombe tugire aria me mothe mwe mathikanitha icio ndaigua ha Christian Union Society of Jesus Zion Ministry magayanwo guo goko 10 goko 20 goko 30 ange priesthood ange moheire ba gwothe kwako magokoro gutire mundu rĩu twĩkaga mathabu mau mangĩ nĩguo mheshimiwa tufanye hiyo statistics nĩ igana matoi Kristo na nĩ igana mathiaga kanitha nĩ ũgũkora the number that goes to church on Sunday is a very insignificant number ndũngĩmenya ona ndĩngĩtarĩka. Let's go back to crusades, let's go back to revival meetings, rekei twĩke makesha na mũtikarwe na musipigane watu wa Kirinyaga no fighting each other nĩguo beneka andũ mendane tombe tũkinyire arĩa mena shaitani watu wapendane makanitha mothe mundu anyita muthegi uyu ndakorwo bishop wa kanitha umwe nikio ndakira handa mureka inyuothe tondu muthegi uyu ugaga you are just a unity etagwata a pillar of unity and a symbol of oneness hatire undu ungi ni kurehe thayo na kunyitithania andu koguo nie wendi wakwa munyitane waigua kesha kuoyo thie waigua githomo kuoyo thie na neighbors acio Dickson Reverend thank you ti andu aingi mangika uguo even those classmates tumuthomana mundu no roka igongona riake I really salute you men of God
thiai na mbere with the unity, mũgũteithia cibũ wĩra, mũteithie MCA wĩra, mũteithie OCS wĩra, mũteithie thirikari wĩra, na mũtũme aciari mahũthĩrwo nĩ wĩra, ciana ciao itekũnyua njohi cia ibango na citekwĩitanga. Wĩra ũyũ kuma kĩgongona-inĩ no kũhũthĩra kanitha, na ũngĩhũthĩra kanitha andũ mangĩruta na wendo. Thank you the office of bishop Muthee, mũrutĩte wĩra mwega mwena mweni. Thank you. O ũguo mwerwo nĩ Dickson, hata mimi nasema asante kwa ofisi yangu, ofisi ya charity, ofisi ya body, na washukuru sana. Thank you clergy, thank you praise team, thank you. Hiyo mipango mmefanya yote, na mama wangu, my girls, my ladies, thank you so much. Mweka makokona maitu mtuke mathaka. Twerega musafara gukona ne njugire tugithi mathiko ma mutumia wa Kinyanjui Reverend Murongai, na ne twacoka ringi gutari mathiko, na ne tuguka ringi gutari mathiko. Tuguka ne wendani wanyu no nyitaniri na gukiraniriria. Neguo Ngai amurathime, amumenyerere na amuiguire tha. Rugamai mwe moko manyu na iguru ndimuhe kirathimo nigetha ona nie ngeinuke. Gwitũ no haraya na hiti cia kunene riu ti mahende itahinyagia nego kuwa ikuaga. Hiti cia kunene riu ithiaga namo cikathugunira mbere. Gutira ati itikuaga itininaga nego kuwa ikuaga. Riu koguo reke turiki uhoro nigetha hiti yoe mayo igakirire mbere. O hiti ya mayo. Ngai witũ aramũiguagĩra tha na aroiyũria moko manyu na kĩndũ, arotũma mũtikanararĩre, aromũheaga kĩndũ kĩngĩhumbĩra njaga cianyu, arogitagĩra ciana cianyu. Ithe witũ arorathimaga arĩa anyu me hakuhĩ na arĩa marĩ kũnene. Ithe witũ arorathima makanitha mothe marĩa marũgamĩrĩirwo haha, arorathima itũũra rĩrĩ na matũũra marĩa mumire. Magũrũ manyu marotũũra maumagaragia ndeto njega. Mũrorathimĩrwo ũciari wa nda cianyu, ng'ũndũ cianyu, wonjoria wanyu, thũgũrĩ cianyu, makũmbĩ manyu. Aromũiguithagia wega ngoro. Mũtikanaigue ũru ngoro nĩ ũtungata ũrĩa mwanatungata. Ngai aromũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Wĩra wateire na mahinda nĩ ũndũ wake, arokũrĩha wĩ muoyo-inĩ ũyũ na akũiguagĩre tha. Arorathimĩrwo andũ anyu arĩa me haraihu ona arĩa marĩ hakuhĩ. Naguo thayũ ũiyũre bũrũri wanyu, mwĩonagĩre kĩmera na magetha nĩ ũndũ wa wendi wake Ngai nĩ rĩu na tene na tene. Thĩinĩ wa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Naguo wega garũrũkĩra mũndũ ũmwe mũnyite na guoko tondũ tũrĩ a wendi mwega na kanitha witũ nĩ wothe njeri. Ũrore mũndũ ũcio tu ũmwĩre ti itherũ wega na ũtugi nĩ irũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku, nawe nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Ũcoke uge amen. Thank you, may God bless you. Thayũ wa Kristo, thayũ wa Ngai.